gwita kiruta kindu ni tondu riri by the way he handu turerwo ati kamagweri ijogo mugakuriria rithia yako ni mumwe kamaga akamaga agatwaragwa kana agakamira kanwa ndiga tuithe ni tugaga ng'ombe tugakama uguo rigikingira kanwa MP twara Ikipia West ri acira karani ri kou ndirakwira kurahanditwo kiria ri ni namba imwe thiini wa thirikari anyita ni namba imwe thiini wa thirikari no rumuhandite mitore bara aya ndirakwira oguo ndirari kou ni njiriga bebe cirarutwo kuria cirutagwo thiini no urutire na itinga anyita ndungihota guthii gwika yani kundu ona ndiu anyway tukuga atiriri Ngai atuteithie muno nigetha atutigie urimu wa Kenya tuthuragie atongoria mena uigiriki mekota gututungatira ni tondu kiunu kio turabatara muno tondu turutaga magoti na muthia muno makiria ri Nairobi barabara ti njega Nairobi town itire ciagira takwa stretch ya Kirinyaga road ndu gira ni kona ndo mana hau ori uto hindi ne guguthukite na hau ndiakwira barabara icio no urikie ngari kugurwe tigwo icuhite na matatu muno watu kile ni design ndo cina dimples kone sawa oroce ne twanina uthikiriria ni ngatho ni ndo gutindani na ithuku mahinde twambiririe tabarira yake nginya riu twamitiriha ni ngatho tumana athuri ya bata Hussein Dida ni muteti kuria Subukia Ramadha giturwa gia ubunge kuria Subukia na tumana Sami Onyango nake ni muteti kuria Roiro Ramadha giturwa kia ubunge ku Roiro ni athuri macira wega na ni turikara tukimetaga nigetha tutigirire ni twathambia urimu uyu andu makoragwo naguo profiling na ukabiro tari na njira ni tondu tuona kuri na andu mauma kuna magathie kure kungi magathurwo makagacira magateithia andu akou ni tondu mundu ateithagia andu aria mariganitie na ti aria muciaranirwo na tondu mahata uko me kuraihu mundu ucio muriganitie nake agikorwo ari na utongoria mwega na ti wa rurire rwanyu kana ti wa kuma mbari cianyu ni aheo mweke atongoria ni tondu kwiragwo mugeni njo mwenyeji apone. Haya ugeno tuko mwega Ngai wa moyo akwende na akumenyerera muno ni njitagwo Jeff Muga wa Waithera o nginyagia muthenya ungi rito rekwo ni Gordon wa Mwangi tuko mwega mayedenda nyati maja luo boreka eluongo rabono ni waru tonyoyo girigito luongo ni githeri toko poktuye dai anya kwara demu anokano maranda ahero werne pinya hero werno ganda kendo kaja tero kaja juok alanga akelo bere pinya kelo ber edala anyola chikiti anyola ya una pachi parapanda yuak pinyoru dimage doera wero lumja ber kanyako ori omogiti kona we go dance together do the train we go round ori omogiti kona now you see something now you don't see nothing why you wondering why you feeling cornered you know what goes around comes around my brother what is going up must come down my sister together we will stand divided we shall fall my land my treasure my people are my culture tabenganya titi chakacha dance oh hangla are you feeling free are you feeling aire ero thumja ber kanyako ori omogiti kona we go dance together do the train we go round ori omogiti kona yeah weko ndoto mlea vio ndivo akuavyo kipanda njugu mavuno ni karanga ule hapo chuki malipo matanga palipo na huba tamu kurambaramba wakati umefika siku za songa tujirushe na kusakata rumba ero thumja ber kanyako ori omogiti kona we go dance together do the train we go round ori omogiti kona ero thumja ber kanyako ori omogiti kona we go dance together do the train we go round ori omogiti kona yeah
nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kuamũkĩra rwĩmbo Karibu Aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *447#. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamũkĩra rwĩmbo Karibu Aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 *447#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *280#. Kuamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *280#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetio mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩkuo tũthiĩte Ngai ũgatũma
muturire wakwa thakare wondorete ikinya gwa ikinya gionganagia mawoira ciama na moriro gwaku nikoima undu uria wothe ungituma ritwa riaku rigocagwo ninde athika wira njukiragia tene ngawike undu uria wothe ungituma ritwa riaku ritiagwo ninde athika wira njukiragia tene ngawike njukiragia tene gananeirie mekuru yothe na irongori ngai ugatuma njĩra yakwa yagĩo tendero rĩu thiaga na ndinoge ngomboka gũtanderie rĩo njiguĩrĩire tha ngai gũkũ nĩ guoko gwaku ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma bendera yaku yambarare ũcio nĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma wĩra waku ũgĩe na mũira nĩndĩandĩka wĩra njũkĩragia tene ngawĩke njũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie njũkĩragia tene nĩguo thiĩ ngawĩke njarahũra tene nĩguo ngaũhingie njarahũra tene nĩguo thiĩ ngawĩke nĩũhinyĩirie marĩa manangĩtĩra hinya baba ũgatũma thũ ciakwa cikagegea rĩu tirĩrĩa moranagia ngai wakĩarĩko ũhoti waku ũhotithagia gwĩka manene ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma ũnene waku wonekane nĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma mahinya maku monekane nĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke njũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie njũkĩragia tene nĩguo thiĩ ngawĩke njarahũra tene nĩguo ngaũhingie njarahũra tene nĩguo thiĩ ngawĩke njũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie njũkĩragia tene nĩguo thiĩ ngawĩke njarahũra tene nĩguo ngaũhingie njarahũra tene nĩguo thiĩ ngawĩke. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno hau nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Mbuthia rwĩtagwo njũkĩragia tene nĩgetha ngahingie wĩra waku Ngai. Oh yes, rũgĩtwambĩrĩria wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Racoria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tarĩki 2 mweri nĩ wetandatũ mwaka nĩ wa 2026. Yes, na kuo gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro na mũciĩ wa Ũtugi Otana niĩ na niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebethi twatwarana wega na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Ithera tumeenda vizuri kabisa na maũndũ makĩrĩ mega ndehoka ũrarĩ na weekend thaka ndehoka maũndũ maku mararĩ mega na maũndũ marakĩrĩ mathaka karibu sana mũciĩ ũyũ wa Ũtugi Otana na nĩ ngenete nĩ tondũ waku we gwĩtĩkĩra tũtwarithanie wega. Karibu sana ndehoka nawe mũthenya waku na wa Madaraka nĩ ũrakĩrĩ mũthenya mwega wako naguo ũrakĩrĩ mũthenya mwega wa ira na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwambĩrĩria fresh twende vizuri kabisa.
Karibuni sana mushiono watu ginotana na thank you muno nego korwo shagurite inoro ni doka nigetha tutwarithanio mothe twitaga Fresh Tuesday. No mothe ndirio koragwo wina kamweke ga kuigwa nyimbo iria nyingi iria wiguaga nyimbo thaka gihanda kindu thaa kenda uguo tuguikorwo twina mutungatiri ugwitwo Reverend Grace nigetha tukorwo o tugikiarangia 1 2 3. Oh yes, karibu sana. Gikunyita ogeni ni wega nguririkanie ndoka na kimanjika kiega kia besha dina ngiri 10. I have 10,000 Kenyan shillings. Adeda tukorwo tukinegera na ngiri 10 thiini wa tabarire no muthenya wa umuthe na ni ukiuria njikaga ndigagirira ndahurira o mundu ndamunengera yake ngima nigetha rucio hihi ugiukira uge ni guthie kuri urathie maundu maku namo makorwo me maundu mega ndenda ngunengererie besha ndina ciringi ngiri 10 na ndenda ngorwo ngikunengereria bia ici haria *779#. Yes, kou ni gwacheza *779# kou ungitikira kuingira oro riu bia iria gukorwo winacio ni besha njega ni tondu ndenda uthie ucagure cheza box. Cheza box ina box ciaku inya ndenda ucagure ka box kamwe karia kuonaga gigukeni hari icio inyari hena box igire ciina besha na hari icio igire no korwo kigwira uhotanire mwena uria ungi wa cheza box na ni mwena uyu ndina bonus. Yes, bonus ni weno ndia uraigwa gikwira uhoro wayo ya ciringi ngiri 1 ngiri 10. Ikani turanyitana uguthie kuria uhinye *779#. Wana wahinya *779#. Ukorwo gicagura option 2 agikone hindi yaku ya mbere kuingira nigetha igutware kwa inoro na wona waingira oguo ni ukuingira haria ha cheza box na ni ukumiona hau ucagure box yaku. Wona wakora box yaku hau ucagure box iria igugukenia wigirire na utigirire ni weterera ni tondu uhotani ni muingi muno ni ndenda ngiambiriria oguo ngoro nginengereria muhotani wa mbere. In fact tukunengereria muhotani witu wa mbere oro riu ndenda tunengereria muhotani witu wa mbere wa ciringi ngiri 1 oro riu haria *779# *779# ndenda wigira gwa cheza oro riu nigetha besha ici tukorwo tugishineana besha ici ndenda tukorwo tugishineana oro riu kuria gwa cheza na dina maundu ni megwikorwo me sawa koguo itikira kuingira oro riu no anyita itikira kuingira oro riu *779# gukorwo gika draw o thaa ici kiuga ni kwihanda thaa thita na ndagika 50 yatigaria ndagika cigana yatigaria ndagika 7 koguo ndenda gukorwo ngihe muhotani witu thaa thita na ndagika 50 tuhe muhotani witu wa mbere the first winner wa ciringi ngiri 1 ndakwira ndina ciringi ngiri 10 koguo o ndagika ngakunengereria ni kuria gwa cheza hotana mwena uria ungi wa cheza box no hotana mwena uyu ungi wa cheza Idi na bonus ndinayo mwena uyu na ndagikwira ka box no kamurathi ugacagura haria ha cheza box ungikorwo wingirite ku na ndurona njira oneriko we tigirira ni wagwa ku o maita maingi *779# *779# ndenda twambiririe besha ici gukinyira oro riu. By the way nona ikiuga ni gukinya thaa 7 reke tukorwo tunengerete andu eri ikiuga ni gukinya thaa 7 reke tukorwo tunengerete andu eri tukorwo tumahurire thimu hana tukamane indo ciao koguo rwimbo ruru ngwiraga ni rwambia *779# ndikani uracienda ngiri no iguteithie rucio guthie wira kuria utindaga ngiri no igwikire kaundu ngiri no igutwarithie no muthi. By the way ndenda wikirire angikorwo ndwiriga guthaka angikorwo ndwiriga guthaka we ni we ndirenda wikirire. Yes, because today might just be your day. Dena ciringi ngiri 10 roro githira roro ni rwimbo rwa bia. In fact tukuhe andu eri hamwe tukuhe 2 people pamoja *779# abiriria kuhinya oro riu na reke guonie uria ngwika tathikiriria. By the way ngiko nduri wathaka cheza thikiriria we ni we ndirenda wigue ni tondu ndenda ngwariria we utari wathaka cheza urahinya *779# wamiandika *779#
hash na handera mundu utari wathaka ukahinya okay wahinya okay ri akorwo ni rita ria kuria mbere ri igugutware hari handu kuona ma station ni ukuona Citizen niyo ya mbere Inoro niyo ya keri so we kuhinya hau ha Inoro number 2 no wanyita wekira number 2 usend ikuhingurire poto ya kindu gigwitwo kana dashboard ya cheza handu gukora cheza box iri ya mbere handu hena cheza aviator ya keri na cheza sports iri ya gatatu ni ndendo thi ha cheza box uhihinye eti number 1 wikire 1 usend igukuhingurira cheza box ikwire pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings ruri ni gukora box 1 box 2 box 3 box 4 gwire hitho haha hari box ici urona inya hena box igire cina bia makiria ma 100,000 na hena box igire itari ona ndururu riu we kuringana na kibahati giaku ndendo cagure box kuringana na bahati yaku wahinya box iri urendera kura enter M-Pesa pin to open box 1 and win ugekira okay igakurutira handu rorio do you want to pay 99 to cheza account and win in box 1 ugakiro enter your pin riu how top pin yaku gugikira na pin igikoragwo siri yako ndakwira thie kou nuona hau wende ukwihotanira mwena ucio na ni mwena uyu nengeretwo ngiri nengere andu 10 ngiri nengere andu 10 na wa mbere amunengera thutha wa rwimbo ruru. Hii ni wakati yako ya kujaribu. Angĩkorwo ndũrĩ wageria geria ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ wageria geria rĩngĩ star 779 hash tucarie mũhotani. Ona moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nĩmehangagia makeyũmia mũno magetungumania ndoka ngũririkania wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai mwiritu weciragia ati nĩũgwĩka ũhiki wa kanitha agũtigania ngĩũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda rĩu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ wĩ mũcong'i atĩ ndũngĩendwo menyanyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatungũha kana ũgacekea ure mweru na kana moiro wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai tugawe muhari wa rũa maitũ wanyuaragia ũkahikania rĩ na rĩ ũkĩmũtuo thirĩ wa gũciarwo ũtanatuĩka gĩbogoyo we nĩ ũkũgĩa na mũndũ ona we ũtuĩke ithe wa ciana nyingĩ hallelujah wĩ mũraihu kana mũkuhĩ sheke ule mweru na kana moiro wewe kandidati ya irathimo wewe kandidati ya irathimo cia Ngai
biashara yukire ndiro ciatumirwo ta iria ciatumirwo Ayubu magioka magigutaha magigucokia zero iriro noge tukonoro cineni okuga ngemi kwina inge maimite marima mataramenyeka onawe uri candidate ya irathimo cia Ngai korwo wi muraihu kana mokuhe we ugatungua kana ugacekea uri mwero ona kana moiro wewe candidate ya irathimo cia Ngai wewe candidate ya irathimo cia Ngai ona korwo ari mutinga ndwaraga kendo wewe candidate ya irathimo cia Ngai kogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe candidate ya irathimo cia Ngai rĩrĩ ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge mbura wewe candidate ya irathimo cia Ngai yotarehete nyumba urorete kuhingia nawe ndukamake candidate ya irathimo cia Ngai rwarete murimo moru utare na dawa Ngai aroka candidate ya irathimo cia Ngai uremereirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia wewe candidate onawe ndũgatũgũga rĩngĩ. Yes, ona we uremereirwo nĩ mathire we uremereirwo nĩ mũtũrĩre we ũrarigwo kũrora nako wewe candidate ya irathimo cia Ngai na no ko nĩ we ndenda kũhũrĩra oro rĩu. Yes, ndenda kũhũra thimũ rĩu angĩkorwo wewe ũmwe wa arĩa manjĩraga mendaga gũkorwo makĩingĩra kwa cheza rĩrĩa ndauga nĩ hĩndĩ ndĩreka draw rĩu no wĩke o ũguo ni amu ndenda gũkorwo ngĩka draw. Mimi nataka kufanya draw tupate muwina star 779 hash ndauga tũrahe andũ erĩ koguo na tũkĩhũrĩra wa mbere we no ũkorwo ũkĩingĩra harĩ ũrĩa ũgĩthiĩ ũkĩrorage nĩ atĩ ndakwĩra ndenda tũcarie ahotani erĩ hamwe nataka tutafute wawili pamoja si ndio zitakuwa sawa. Good. Yes, ndakwĩra ndenda tũcarie ahotani erĩ hamwe wa mbere nĩ ũyũ aretwo Mĩrĩ wa Ngarĩ wa Nyambura Mĩrĩ wa Ngarĩ Nyambura nĩwe ndĩracaria tũcoke tũcarie ũngĩ. Yes, nginya tũngĩhe andũ 10. Halo. Yes, Mĩrĩ wa Ngarĩ wa Nyambura. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ ona niĩ ndĩ mwega mũno njĩtagwo Cohi na gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza? Nĩ ngũingĩrĩte. Tikĩo ndĩragĩkũhũrĩra oro rĩu tondũ o tũkĩaragia ũguo rĩ. Nĩ ndagũikĩria 1,000 maitũ. 1,000? Yes, ndirakũhe ita bonus ya gũkorwo wĩingĩrĩte gwa cheza. Yes, wĩ mwena ũrĩkũ Mĩrĩ? Mwena wa Kosovo wa Muthaiga. Kosovo Muthaiga oro gũkũ Nairobi. Nairobi. Good. Rĩu we niĩ ngwenda gũkwĩra ũthiĩ na mbere na gũthaka biũ. Nĩgetha ũhotani ona mũnene makĩria ũke mwena waku nĩguo? Nĩ ndauga nĩ wega tondũ hena ĩrĩa ndathaka mwanjikĩria rĩu ĩno ti ya maheni kwĩna iria thakaga cia maheni. Ĩno ti ya maheni gũkũ tũtiĩkaga maũndũ. Ti ya maheni. Good. Gũkũ tũtiĩkaga maũndũ ma maheni. Tũkoragwo tũrĩ andũ ehokeku na andũ mehokete Ngai. Amen. Thank you mũno asante sana. Ona inyuĩ. Na nĩ ndakena. Aya. Thank you. Etagwo Mĩrĩ wa Ngarĩ wa Nyambura. Mĩrĩ wa Ngarĩ wa Nyambura rĩ ciake nĩ aciamũkĩra. Aya ĩka ũguo reke nguonie. Ndia kwĩra reke ngũhe ndagĩka ĩmwe. 1 minute. Na ndirekĩra rwĩmbo rũu. 1 minute tũcarie ũcio ũngĩ. Star 779 hash. Cia mbere kana mũndũ ũrĩa watũhingũrĩra mweri ũyũ
ni Mary Wangari Nyambura ena Giringima ekuria mwena wa Kosovo ya Muthaiga niguo atwira aya reke tuone kana niwe turanengera star 779 hash ugathi ha cheza box ugacagura box yaku ukehotanira mwena ucio na nie ngakunengera kindu gigwitwo ngakunengera kindu gigwitwo bonus enda riu tucarie wa keri muhotani niwe jetereire ndakuhe ndagika imwe hena aria mathakaga hindi ria wauga ni draw rek na ndanakorwo na amwe mararia so ndo korwo na bebe umwe waria mararia so reke nguhe ndagika just 1 minute tondu tha ici ni tha thita ina ndagika 55 reke twitane ina 57 star 779 hash star 779 hash tineane mbeca icio rori na ngwira guthaka rwimbo ruru rukiinaga ni kuri kibahati niguo nganyonete guthaka rwimbo ruru rukiinaga ri ni kuri kibahati we ore candidate irathimo cia Ngai we ore candidate irathimo cia Ngai Wesiragia ati ni ogweko hiki wa kanitha agotigani ngiokihenio ni ongi na ukigianda riu othe moigaga weteire ogituika single mother no waigire ati we musongi ati ndungiendwo menyanyarari na nyoko ciothe ni Ngai uthakaragia itikia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korowe muraihu kana mokuhe we ugatungua kana ugacekera uri mweru na kana moiro wewe candidate ya irathimo cia Ngai nenda gwika draw ya irathimo cia Ngai yeah. Wewe candidate ya irathimo cia Ngai tiga kuhenio ni ngoro tiga kwirwo ati uri ukugwa pana you never know ndakora ndenda tucarie muhotani witu wa keri naona nimepewa namba hapa na umuthi atumia anga mwina bahati atumia mwe hatari umuthi muragea kana wa mburu atumia aya ketucarie Veronica Njoroge Veronica Njoroge niwe twanengerwo ari wa keri okay aya no ririkana mawatho na sorry we cannot complete the mawatho na mitaratara marauga atiriri ingikuhurira wage kuoya thimu no kuhe nguhe mundu ucio nge actually ndiciheanaga riria uraigua tukiaria na mundu aya Veronica Njoroge niwe ndiracaria Veronica Njoroge yeye natafuta niwe nderwo niwe muhotani witu reke tuone kana ikuingira Veronica sorry we cannot complete the call as asha uguo muranjira ndirakena tugerie o ringi ndiramenya nikira uga uguo ndeciria ndirekira namba na njira iria yagiriire yathi ya Veronica Njoroge tuigwe kana ekuoya agakuoya tucari Veronica hello Veronica kwerwo atia Musina kauru. Ni njitagwo Cohi na guku ni kwa Inoroi. Ni wega. Ndero njarie Veronica Njoroge ni ukuingirite gwa cheza. Wega muno. Good nikio riu tukiaria uguo ri. Ndagikia kanyamu thimu-ini yaku ndaikia Giringima. Ngai akurathime na Inoro riture. Amen. Veronica wi mwena uriku? Mwena wa Nyahururu. Haya, ya ndo Nyahururu mwirutanĩirie atia? Aya Nyahururu ko? Mwena wa Tabo Hill. Tabo Hill.
Thank you muno kigeithanie Tabo Hill. Ni wega muno. Na igiguteithie no thie na mbere na gwakiriria vyu kuria gwa cheza niguo. Niguo. Good, asante sana Veronica asante sana. Thank you. Oshitagwo Veronica Njoroge niwe twanengera ngiri iyo enge. So utare tuhete andu igana andu eri. Thaa mugwanja ni ehanda amenya kiria ndirenda. Ndenda turugie ithaa oguo. Turugie ithaa githemba kiu. Wona twarikia kurugia ithaa oguo. Muhotani ungi wa mbere wa ithaa riu ria thaa mugwanja. Fata no ukorwo ni wingirite gwa cheza kuria gwa *779#. Muthe ngwirie ngumunengera mbeca nginya mumake. Yes. Omothe ti ati niki ni mbia ndiramunengera mbeca nginya mumake. Leo napea nyinyi pesa mpaka mshtuke. *779#. Kuu ni gwa cheza gwa kuu oro riu. Ogwe kundu kuriku. Ogwe kundu kuu oro riu. Ni tondu mbia iria ngoigeire, mbia iria cie haha ndungenina. No uregire *779#. Nini njui na atumia omothe anga mena bahati koguo giko wi mutumia hau anga ugerie makiria. Atumia omothe marauma wa blue. Kwa mkerebo karibu aboard King Jesus Rwan Extra izidhimwini ya kutasikiza tune. Hora *811*447#. Welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Welcome on now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Kwa mkerebo karibu aboard King Jesus Rwan Extra izidhimwini ya kutasikiza tune. Hora *811*447#. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off the bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Silega chio kendeawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia du. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na uge uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku. Ni muthenya mweru, muthenya munene. Tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitaterio ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwa mkerebo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hora *860*280#. Kwa mkerebo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku tasikiza tune. Hora *860*280#.
Muturire-ini uyu maundu ni maingĩ matarĩ marĩngĩthie. Muturire wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Getige gwitigera tagetige gwitanga mundu ya wendete weke nakeo owihokete Ngai usoke weterere utakwirigithania ihinda rĩa Ngai narĩo rĩkinye wĩgĩre kĩndũ gĩaku oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona ringa oingorero kahinda rĩrũiru nyoni tiremaga ona itiandaga na itirĩ ciana kĩndũ gĩa kũrĩa wĩbata kwĩ nyoni Ngai arĩ njĩra nyingĩ akĩrathima andũ ake tũmĩire Jakubu thengece igũrũ conorithie Labani nowe wateithirie mũrũ wa Jonathani Mephibosheth wakĩrutwo Lodiba ĩage na thamaki oya nĩũkũheo mathawe nĩũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo kahinda rĩrũiru nyoni itiremaga ona itiandaga na itirĩ ciana kĩndũ gĩa kũrĩa wĩbata kwĩ nyoni getige gwĩtaka wĩbata kwĩ nyoni meubĩte ciatake iratone cia kwanzu wĩhumbe cia gĩkomba na wĩtĩkio mũthĩ waku nĩũroka tawĩhake maguta Ngai akũhumbe
ucokio gĩbĩbata esiteri mamenye wĩ wa Ngai hoya nĩ ũkũheo mathawe nĩ ũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo Ngai ndarĩ nyonitire maga ona itiandaga naitire ciana kĩndũ ya kũrĩa wĩbata kwĩ nyoni ng'aragu ndĩrĩ mwago andũ aitũ na mwamĩona yatũmirie atumia marĩ mwana mũi matarĩ thithi ihoya rĩakwa mothe nĩ Ngai atũrathime tũtikae gũtuĩka njararũĩ Ngai witũ gĩtũigue hoya nĩ ũkũheo mathawe nĩ ũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo Ngai ndarĩ gũiru nyonitire maga ona itiandaga naitire ciana kĩndũ ya kũrĩa wĩbata kwĩ nyoni hoya nĩ ũkũheo mathawe nĩ ũkuona taringaringa ũhingũrĩrwo Ngai ndarĩ gũiru nyonitire maga ona itiandaga naitire ciana kĩndũ ya kũrĩa wĩbata kwĩ nyoni so kuona ũguo tu ũrabatara kũmenya nyoni itiremaga na ningĩ itiraragĩra ona irĩaga mbere yaku we ũtũraga wĩhang'agia no kĩrĩ bata gũkĩra nyoni wĩ bata gũkĩra nyoni koguo ndũganakinye handũ wĩyage kana ũrigwo nĩkĩ na nĩ atĩ ũgwĩka kana ũrigwo ciũria icio ciothe ũreyũria Ngai he has a plan ena mũbango na mũbango nĩ ũkwĩgie koguo ndũkanaiguo no hanini ũmakĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩ kana kĩ abana Ngai nawe na nĩ akwendete na nĩ akũĩ na nĩ oĩ biũ nĩ ũrabatara kĩrĩa mũhoyaga rĩu he mũndũ ũranyandĩkĩra akanjĩra cohi na arĩkorwo wahe mbeca icio atĩ anga kĩndĩ na ciana irabataraga anga gũkorwo igĩcoka thukuru rũciũ na arĩko no njĩke ũguo no niĩ ndingĩkĩhota gwĩka ũguo nĩ tondũ wa mawatho na mĩtaratara then mbeca ici ndĩraheana ona ti niĩ ndĩraikia atĩ ngakũikĩria direct kuma namba-inĩ yakwa aca nĩ app ndĩ nayo haha ĩrĩa aranyonia nũ ũrathaka na nũ weka atĩa nũ wacagũrwo nĩ macini ngakorwo ngĩkũnengereria sawa koguo by the way ũndũ ũcio wa gũikara mũndũ ageciria atĩ no tũikare tũgĩe na kamũbango kega atĩ anga ndĩmũheage ũndũ ũcio nĩ wa magendo ũndũ ũcio ndũngĩhoteka no wega ngakwĩraga ma ũndũ ũcio nĩ mũgirio na ndũngĩhotekeka tondũ maũndũ maya magĩkĩkaga thĩinĩ wa app sawa ndakorwo ndona SMS o cigana ona cia andũ kũrĩa gwa 22989 magĩkĩnjĩra ũrĩa marenda twarie nĩgetha ndĩmahe mbeca icio atĩ nĩ moĩ nĩ niĩ ndĩraheana ici irauma gwa cheza ici tamaka ona ingĩendera kũ ici ndingĩkũhe ici ndingĩhota gũkũhe ici irauma gwa cheza direct na nĩ harĩa ha star 779 hash star 779 hash atĩ ndauga nĩ harĩa ha star 779 hash hau niho irauma na ndũngĩcihota wona wathiĩ hau wathiĩ kũrĩa gwa cheza box wacagũra ka box gaku wekĩra pin yaku kũu ona nĩ ũrehotanĩra nona ici ndĩraheana haha ici akĩrĩ o kĩndũ gĩgwĩtwo ka bonus kanini ta rĩu thaa ici tũraria nawe rĩ thaa ici tũraria nawe mũndũ ũgwĩtwo Peter Kimani King'ori nĩ akorwo athaka na ehotanĩra magana make mũgwanja ma 75 Mĩrĩ wa Ngarĩ wa Nyamburarĩ nĩ ehotanĩra 2498 otha ici tũraria nawe oro rĩu thaa thita kwanja Mĩrĩ wa Ngarĩ Nyambura ehotanĩra thaa thita na ndagĩka 12 Peter Kimani King'ori ehotanĩra thaa mũgwanja na ndagĩka 3 rĩu rĩ mũndũ ndagakwĩre atĩ he kaũndũ tũngĩka nawe na gũkũ aca kaũndũ karĩa tũngĩka nawe no kamwe gakuingĩre kũrĩa gwa cheza box wona wathiĩ harĩa ha star 779 hash harĩa ha star 779 hash wona wathiĩ hau uthake nayo macini ĩkũnengereria kĩrĩa ĩrakũnengereria ũcoke nengerwo mwena ũyũ njĩrwo ngũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo ka bonus
ni gutiri undu itangika ngukuhurira uri hari uri. In fact ndenda rwimbo ruru rwa mundu gwitwo Tony Young rugithira oguo thaici ti thaa 7 na ndagika 15 rwimbo ruru ni njwire guthira na ndagika 5 koguo ina 20 tuhe mundu ungi ciringi 1000 already nituhete andu eri nitwanengera Veronica Njoroge na tukunengerete Miri wa Ngari wa Nyambura. Yes, acio andu eri nitwamanengera. Riu kiria ni ndirenda rwimbo ruru rwa mundu gwitwo Tony Young rwitagwo Teresia rukiuga ni guthira oguo tucarie muhotani witu wa gatatu *779# ndukioe ndagika icio 5 ndakuhe ucihuthire na njira iria njega utuike muhotani *779# ndenda kunengererie mbeca na ici na no cioneke ciĩ nini no harĩ ingĩkũruta 1000 nĩyo ndenda gũkũne. Teresia uyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi. Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi. Geke keondo keoru keondo kia ngoma geke kewendo keoru kewendo kewendo geke keondo keoru keondo kia ngoma geke kewendo keoru kewendo kia ngoma. Teresia uyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tutwarane. Teresia uyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie. Geke keondo keoru keondo kia ngoma kewendo keoru kewendo kia ngoma geke keondo keoru keondo kia ngoma kewendo keoru kewendo kia ngoma. Teresia uyere meciria makwa uikarage namo ndige gugwiciragia. Teresia uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukuinira. Geke keondo keondo kia ngoma geke kewendo keoru kewendo kia ngoma geke keondo keoru keondo kia ngoma geke kewendo keoru kewendo kia ngoma geke keondo keoru kewendo kia ngoma. Teresia uyere thimu eno yakwa uikarage nayo ndikanywe nguhurire. Teresia uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gukuonaga. Geke keondo keoru keondo kia ngoma geke kewendo keoru kewendo kia ngoma geke keondo keoru keondo kia ngoma geke kewendo keoru kewendo kia ngoma.
Yes, rwimbo ne rwega ruhuritwo kibongole ni mundu gwitwo Tony Young rwitagwo kiwendo kia ngoma kiwendo kiuru gitangimenyeka kiumanaga nako kiwendo gia gutinda giciria mundu kiwendo utangimenya kiambiriirie ku kana gikakirikiriria ko rwimbo rwega muno rwatukinyiria thaa ici ri thaa 7 na ndagika 20 reke nyambe ndambure andu eri nyambe ndambure andu eri kana twike atia kana twambe tuneane mbeca asa reke tutambure andu eri kuria gwa 22989 ngunengererie mbia ni njura iguo hikikite ma ni njura iguo hikikite ta igathimo yaku agikoni ukuinge agikoni uguthakite gwa cheza igathimo yaku handu hena kaneti waki munene meigirire handu hena kaneti waki nwe ndenda gwitoro riu ni ndona mundu gwitoma wa Manchester wa Mountain View thegio muno Solomon Kimani wanyi na Addition thegio view aya by the way kigwa mageithia umenye ni wende ha ndagika ingi igire ukorwo wakiingira gwa cheza agikondo kuingirite agiko umanaga shughuli ukorwo waingira ku star 779 hash Solomon Kimani wanyi na Addition yeru wanyambo kinango thegio muno rajira thitima ni ciorire thiku 8 thiru you can imagine kangari kundu gwitagwo ikombe turamuigwa loud and clear etagwo thuna wa mutua nene ari kuria karinga gatata hana thegio muno good morning shohi tuima hamwe muno kuma kuria thubukia jetagwo Deacon kanyi wa mwenja thegio muno good morning and happy new month na twi hamwe muno etagwo Gaishuru thegio Gaishuru witu asante sana giwacorai wanya kinywa ni ndamuone mitambo-ini vio arauga ni kwega thegio muno mwaura wa Manchester nigo kuonete mundu gwitwo hekada itagwo Boruti Kawaya kuma kuria Gituge onake ni ndona ni aingira aranjira mitambo-ini muno generali jetagwo wa Gikonyo aka Sonko hamwe muno ukiambiriria show tuko ndani na tuko sawa riu ni mwetikira ngoro ngiheana mbeca ici ni mwanjitikiria riu ni tuiguithania kogwo jarie muhotani sasa nitafute mwenye ameshinda aya shine ngiri ege riu ni ya gatatu ino ndenda tuneane ino riu ni ya gatatu yes ino ni ya gatatu ndenda tuheane ena mundu kunjirite ndaguthaka aigua ndakia thimu ati ndakia thimu uguo ri nirio aiguaga riu no ahotane ni sawa o haria weiguaga no uhotanire ri nie ndingikwira ati ndugathakire hau aca thakira oro hau nona hau iguagira no uhotanire hau noho ingikwira uthakire aya ne mwetikira tumwite etagwo Paulo Waweru Ndongo Paulo Waweru wa Ndongo cio ni wendenda gwetha tuigue kanie gutu yes niki riu Paulo Waweru wa Ndongo niki Paul Waweru Ndongo gari tuguthie kuri ungi tondu tugika atia Paulo Waweru wa Ndongo arega kuoya ari tutafanyaje Oi Paulo kwerwo atia haya tiko baba kai ukunjetereire munene ndage kuigua good ni ukuingirite gwa cheza muno baba riu Paulo ni ndaikia ngiri niguo iyo ni ndaguikiria ni njui winayo mwena ucio riu no nginya ko ni nginyu riu ri wewe Paulo witu ndigundu itaga tundu South Africa Ituramiro haria Ituramiro good riu ni ndaguikiria icio nigetha uthie na mbere na gwika atia gwakiriria biu niguo baba kau no gagukuhura boost oro hanini niguo nigetha riu wakiririe gwakiriria niguo niguo baba indo ni nyingi biu niguo kogwo itikira o gwakiriria niguo kabisa ndugitugeithanirie Ituramiro muno nigugeithania good thank you for all thank you so much thank you shani Paulo by the way ni egwetereire Paulo ciake auma nacio ni egwetere auma na uhoro ni ekuiguite Paulo ni mundu muge haya tutiheane ici ingi ingihanda thaa 7 na ndagika 30 uthigwirire mbia iria ndina cio ndungenina thaa 7 riu na ndagika 25 nguhe ndagika 5 tuhe mundu ungi umwe star 779
779 hash star 779 hash. Reke tuciheane ina ndagika 35 nguhe ndagika 10 nigetha ndukauge ati ndineka atia ndukauge ati ndina kunengera indo ndagika ciaku akiri ukuhinya. In fact by the way na nikio ndirarigwo atiriri andu amwe maranjira ati twike kamubango ka nja ati ka na hau agatwaria bana akiri ukuoya thimo yaku ruta ru thaa ici ri no kuoya uhinye star 779 hash. Wahinya uguo wahinya kau gakuhura ako ni rita riaku ria mbere iragutwara handu hena stations ukona Citizen ukona Inoro ni number 2 ugacagura number 2 nigethe igagutwara riu thiini wa dashboard ni ya cheza hau ugukora cheza box ukore cheza aviator ukore cheza sport ni ndienda uthie hari icio ingi ndienda uthie he cheza box. Wahinya cheza box ni 1 ugekira 1 uguo ndirekira nona ndekira uguo ikadutira tu box tuna hena box 1 box 2 box 3 box 4 hari niho munyaka waku na ngai waku irokanira ugucagura ka box gatagati kemwe na ka box ka mbere na ga kana na umenye hari icio inya box igire ciena mbia na igire itire koguo munyaka waku ri ni wi hau so gakicagura taru ndacagura box 2 ndekira uguo ikadwara ikanjira enter your M-Pesa pin to open box 2 and win ikadutira haria ndirekira M-Pesa pin riu ri gwikira M-Pesa pin ri akirithiri yakwa ngekira oguo ri immediately ikadutira haria ndirabatara ikadutira message yakwa na ni ri kuria mwena uria ni wahotana ka box gaku ni wahotana ka box gaku wahotana ri indo ciaku gaikirio mwena uyu ungiri na ni ri macini ikanjagurira mundu uria ngunengera kindu gigwitwo ka bonus kai mutarenda ka bonus gakwa andu angai star 779 hash oro riu ndenda tunengerane mbeca icio oro riu cinjeherere nirajikia mageri-ini ndiraigua si nyingi muno tugitigiti ciringi ngiri tuhete andu igana tuhete reke ngwire tuhete Vauru wa Weru wa Ndongo Veronica Njoroge na Miri wa na Miri wa Ngari wa Nyambura niguo acio nio tuhete ni andu atatu so ndina ngiri 7 cianyu ndina ngiri 7,000 cianyu 7,000 Kenyan shillings iria ndiabatara gukorwo ngineana ndienda mutungatiri agikinya ri akore ndina kindu aca ndienda mutungatiri agikinya akore ndirio nake star 779 hash oro riu tunengerane mbeca oro riu Mirere we moro arue ndio nagatoro ni ihoya na ndidio ingikwira ati ni uria maunyitirire areye onde toi ni aratanie njokie ngatho ona korwo ni kuria angi matona gatanga gya kindu ona korwo ni kuria angi matona gatanga gya kindu warucio no ngai oi noraragio ni magoto ukana menere thina igutire uitangai warucio no ngai oi noraragio ni magoto ukana menere thina igutire uitangai kaithe no nunca gate ainda gukuereria uru na karugano gathitu igatikuma rurimi iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti waruruka mahanda matiganaine season yakwa no ĩroka mahanda matiganaine season yakwa no ĩroka warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ukana menere thina igutire uita ngai uikaragia aratathi ukamera uria twari thina kaituko kanjorota ino kaheana cia gwitu
irikanaga Jambezi uria wacenjeirio ritwa irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku warucio no Ngai noraragio nĩ magoto ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai noraragio nĩ magoto ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai Tuciaranĩirwo tũrĩ aingĩ mbĩria mũrũ wa baba na Teretha tae guoko tũhingie wendi wa baba ririkana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ warucio no Ngai noraragio nĩ magoto ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai noraragio nĩ magoto ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai Ngenaga mũno ngagoca na mũrate na kĩndũ ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ na kũrigia ti gũtĩra ndũgateng'eranie naniĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ warucio no Ngai noraragio nĩ magoto ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai noraragio nĩ magoto ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai Rũtoraga mũthambĩri ndathererio nyitĩrĩra oro nawe watherera wa mathani ngakũnyita gĩtũmi thegera igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra warucio no Ngai noraragio nĩ magoto ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai noraragio nĩ magoto ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai noraragio nĩ magoto ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai warucio no Ngai noraragio nĩ magoto ndũkana menere thĩna gũtirĩ ũĩta Ngai Yes, gũtirĩ ũĩta Ngai Ngai nĩwe ũkoragwo maũndũ mothe Yes, Ngai nĩwe ũkoragwo maũndũ mothe na andũ kana ũrĩa maugaga matikana kũinainie ona hanini ndũkanaikare ũguo omake by the way sometimes nĩ wega gũikaraga na ũrĩa wĩtĩkĩtie ũrĩa ũkoragwo ũĩ na ũrĩa ngoro yaku ĩrakwĩra ũhana tondũ wathikĩrĩria andũ aya ti andũ ega ona hanini andũ aya ti ega ona hanini koguo nĩ wega ũgaikaraga hĩndĩ ciothe wĩ mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ andũ othe makwendete gũtirĩ mũndũ ũkwendete tareke ngwĩrage ma gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akwendete mũndũ ũrĩa ũngĩrwo genuinely akoragwo akwendete no mamu wanyu ona mamu wanyu ũcio nowe ũkoragwo akwendete 100%. Andũ aya angĩ andũ aya angĩ no andũ akĩrĩa meigĩrĩra aciari aku no mendaga in fact by the way mamu wanyu nĩ akwendete mũno tondũ aumire nda yake na baba wanyu rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkwĩriragĩria you become better kũmũkĩra maita 10 kana maita ona 1000 mũndũ ũrĩa wendaga ũga succeed nĩ baba wanyu nĩ akwendagĩra mũno harĩ andũ othe arĩa baba wanyu endaga maikare maica mega we nĩwe nendaga ũkorwo wĩna maica mathaka mũno ona kũmũkĩra maita 40 kana maita 80 are we together rĩu rĩ nĩ thaa 7:35 ndenda gũcaria mũhotani aya arĩa metagĩrĩra njuge ũguo nĩgetha mũndũ athiĩ kũrĩa gwa cheza gwa *779# rĩu ndenda gũcaria mũhotani *779#
9 hash mutihinyange kamwira njaritie muhotani kamwira njikite draw mutihinyange star 779 hash tucarie muhotani ira kigongo naine oyaga kaya nina kira kinyumaga thayo ndamoragia baba ine nginyare guturande thikeire ni mathina garuta magongo. Haya, ndakwira nigucaria turacaria muhotani nimekuambia hivyo. Good. Kathacaria uyu haha na riu thaa ici by the way no uthie na mbere nigetha riri ona beri tugicaria ucio ngiri riu to turacaria retwo Nathaniel Njuguna Kimani. Nathaniel Njuguna Kimani, wacha tusikie. Watho witu ugite wahurirwo wage kuoya tukahe ucio nge. Koguo nikio ndamwira no wega guikara ukigeragia tondu wi kana nguthie mundu de kuoya. Star 779 hash. Nathaniel. Hello. Aya, cio moigwa ni gutinia. Ucio ni arenga thimo. Njitikiria itucaria nge. Njitikiria itucaria nge. Uyu ni arega. Atumia ni ndimwirire umuthi mwina kibahati gitaramenyeka. Atumia umuthi mwina kibahati kingi itangihota gutariria. Atumia aria marathaka umuthi aya Cecilia Wanjiru wa Kariuki ndahoya ukorwo ni ugukira Cecilia. Reke tuone kana Cecilia ni ekuoya. Niwe yacagura ari wa keri. Cecilia Wanjiru Kariuki. Hello Cecilia. Yeah. Kwerwo atia wi mwega? Ni kwega. Niyo na nie ndi mwega njitagwo Cohi wa ithe Fethi. Ndiraguthikiriria. Good. Riu ri. Ni wingirite gwa cheza? Eni. Good. Riu nikio ndeka atiriri tukiaragia uguo. Ni ndaikia gikingi. Thank you. 1000 ndaguikiria. Nigetha ugithie na mbere na gwakiririo rofi uratuthikiriria wiko na mbere ura ati wi mala good. Thank you muno. I'll keep on trying. Good. We ndukaigua makite we icio haria cia kuruta ri no sawa ni ndakena. Thank you, I'll keep on. Good. Thank you. Etagwo Cecilia na ndakwira umuthi atumia nginya ni urarigwo ni ati atumia umuthi murakiuma wa blue reke inde mwire na gutiri mutumia ndiretira agakorwe toro arumeni acio ndirahurira mundu agathimira thimo. Aya ni sawa twitanira icio ingi twitanire ngiri ino ngiri ina ndagika 38 tumitanira ina ndagika 50 nigetha we ukorwo waingira gwa star 779 hash star 779 hash gwa cheza ni ndenda wingire kugoro riu gwa cheza ndenda twitanire ngiri ino ngi so far tunengeranite ngiri 4 Cecilia Paulo wa Weru Ndungu Veronica Njoroge na Mary wa Ngari niguo. Aya reke twitanire wa gatano in the next dakika 11 no kuhinya star 779 hash star 779 hash ukaigira gwa cheza box ugacagura ka box gaku ni tu box tuna twiri twina bia twiri tutire cagura karia karagukenia cagura karia ukuigwa wi sawa nigetha maundu makome fiti. Toire kigongo naine oyaga kaya nina kira kinyumaga thayo ndamoragia baba ine nginyare guturande thikeire ni mathina garuta magongo na nyonekana kaino aringo ni theke kaundu anjerire ndingikorwo ni mbeca jeterere nyonie inya nimenyete Jehova ndo akagwo atenego weke ciana ciaku wega nihindare kinyaga ugakirie kiria kiuga
njũkĩte wega nĩ kuona igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩ kũnio kene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu champion aria moe thina waku ukoria Ngai nĩ meia maũrĩaga na rĩu tumĩte tũnua twa thũ ciakwa ũkandĩha kũrĩa ndanonera ruo itua rĩa gũkwĩhoka ndingĩrira rĩũkaga kũrĩa rĩothe magwetagĩrĩra nĩmenyete Jehova ndũakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũraga mũndũ ndageteithie ona ningĩ kanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai apana kuona ndire kĩndũ ingĩ kũnio kene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu Jehova ndũakagwo ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnuaga mũndũ ndageteithie ndũngĩkiria kayũka mũndũ mũkenu thutha wa kuona marĩa Ngai amwĩkĩire akaneo kĩhoto gĩũtũũro wake mũrurumo wa wega ũgakĩiguĩka Mefiboshethu nĩ mũira wa ũhoro ũyũ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩteithia nja-inĩ ciaku nĩho niĩ ngũgĩtũũra njĩrage andũ ũhoro wa ũhotani waku nĩmenyete Jehova ndũakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnuaga mũndũ kanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩakwa ona kuona ndire kĩndũ ingĩ kũnio kene amũkĩra nogoci ndĩ mũkenu kukona tacie werũ-inĩ wendo menye Ngai ndarĩthomia toe ndonũhaga mũndũ wothe ũmwendete kirĩrĩria gwake nĩ kũrĩ umithio mĩaka 10 harĩwe nĩ mũthenya ũmwe hinya wake nĩ mũnene gũkĩra marĩa wonaga maritũ harĩ mũndũ nĩmenyete Jehova ndũakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnuaga mũndũ ndageteithie ona ningĩ ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩ kũnio kene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu nĩmenyete Jehova ndũakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnuaga mũndũ ndageteithie ona ningĩ ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩ kũnio kene amũkĩra ngatho nogoci Oh yes,
yes, rwĩmbo rwĩtagwo ndũhakagwo na nĩ mandũhakagwo nĩ tondũ Ngai ndahakagwo na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa kĩega rĩ nĩ ũkaruta wĩra ũrĩa ũrĩ waku ũgatigĩra Ngai wake, nĩ tondũ maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ, no ningĩ wega nĩ gũikara ũgakĩhokaga Ngai hĩndĩ ciothe. Oh yes, asante sana. Thaa mũgwanja ina ndagĩka 45, koguo nĩ kuga ciatigaria ndagĩka 5. Wĩna ndagĩka 5 kũrĩa gwa cheza, wĩna ndagĩka 5 kũrĩa gwa cheza ngũnengererie ngiri ĩngĩ. Yes, na ndĩakwĩra wathaka ũkaiga gathimũ gaku handũ hena network, nĩgetha tũgagĩtiga gũtinda tũkĩgiana, tũgatiga gũtinda tũgĩka atĩa, tũgĩkĩgiana mũno. Very nice. Thaa mũgwanja na ndagĩka 46. Rĩu rĩ ngũhe ndagĩka 5, just 5 more minutes. Tũke tũcarie mũhotani ũcio ũngĩ, nĩ tondũ ndĩrenda wega ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8. O mũndũ akorwo arĩ na mbia ciake, kila mtu akuwe na pesa yake, na gũtirĩ atĩ gũtirĩ kũgerera gaka kana karĩa kana kĩ, abana nĩo mũndũ agakorwo nĩoete mbia iria cirĩ ciake. Wewe wĩna ciaku, niĩ ndĩna ciakwa, maũndũ macio mangĩ nĩ mega. Nĩguo twarĩkanĩra nĩ *779# *779# kau nĩ gwa cheza ũgacagũra cheza box, ũgakorwo kĩoya ka box kamwe harĩ icio 4 na ũgakorwo wĩ mbere ndagĩka ingĩ 5. Kulia biaga, diga goro, kumonjega.
Yes, etagwo Wambui wa Mwangirubo rwitagwo maundu matwagirire. Oh yes, maundu matwagirire. Riu thaa ici ni thaa cigana? Thaa mugwanja ina ndagika 52 ngukwirite ina ndagika 50 tucarie muhotani. Wacha sasa tutafute our winner. Oh yes, Derwa Jaria Modogo to Nicholas Githinji Jenga. Tusaria Nicholas Githinji Jenga, how are you? Nicholas Githinji Jenga. Ndahitia namba. Nicholas Githinji Jenga. Wedira sharia. Nicholas Githinji Jenga. Wacha tuone kama atachukua Nicholas. Nicholas Githinji Jenga. Katumwete. Nicholas yagikorwo thakire wa koma. Hello Nicholas. Kwero atia wi mwega? Mwega. Niĩ naniĩ ndĩ mwega biũ njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Cheza Cheza? Nĩ ngai. Ũkũingĩrĩte thaa cigana? Okay. Good. Rĩu rĩ? He kanyamũ kaingĩra thimũ-inĩ yaku? Okay, sawa rora tondũ ndakorwo ndaikia. Nemo. Nigetha ũgĩthiĩ na mbere na gũtindĩka kũrĩa gwa Cheza Cheza nĩguo? Amen. Yes, ngiri ĩmwe. Wĩ mwena ũrĩkũ Nicholas? Isiri. Atĩ wĩkũ? Isiri. Aya, good. Thiĩ na mbere na gũthaka o makĩria. Maũndũ makorwo me sawa. Ĩtiguo? Amen. Asante. Same to you. Aya, so tũmwĩtaga Nicholas. Nicholas. Tuone Nicholas Jenga. Good. Okay. Sawa. Tukione namna gani. Haya. Ndenda kamũira ĩhandĩte thaa cigana ĩhandĩte thaa 8. Ngorwo ngĩcaria mũhotani ũngĩ. Yes, ngorwo ngĩcaria mũhotani ũngĩ oro rĩu. Yes, kamũira ĩhandĩte thaa 8. Ngorwo ngĩcaria mũhotani ũngĩ oro rĩu. Alright, ni *779 hash. *779 hash. Kuria gwa Cheza Cheza *779 hash. Ndenda thaa 8 ndigakinyia ũtarĩ ũrathiĩ kũu. Thaa 8 ndigakinyia ũtaingĩrĩte gwa Cheza Cheza. Nĩ ciringi 1000 na ici ndĩrakũnengereria nĩgetha maũndũ maku magaikara wega. *779 hash.
yes mwene ndume ore nie ne demo ekoguo wethie thie kuria o ekwa nduma no menyage mwene ndume yo nie ne ndirimu etagwo Ngai na ni woheanaga indo ciothe etagwo Ngai na woheanaga indo ciothe ndenda tuheane mbeca ndenda tunengerane mbia oro riu very nice by the way tareke ndi uria atiriri mundu na githi mundu itwahotane maita meri ndiona ta ritwa riria rioka haha ndiona tari mundu nguhete mbeca kai kungihotekana uguo tareke nyone ikorwo mundu uyu ngumuhete wacha goja tuone wacha nione kama hii ni ukweli tuona make muno aikorwo viu mundu uyu ndacagura no weri wacha kwanza nione Cecilia Wanjiru wa Kariuki tutiahe Cecilia kai mundu angihotana maita meri. Hello Cecilia kwerwo atia Kuru ni njitagwo cohi wa ithe Fethi ndi ukuhure ive na ndari ngiri ni ukurite ndikurite nie ni wari ngiri ingi ndakwitira niguo ati ndari ngi he ngi ndagwitira thank you nigu kana tiwe tukwaritie nawe ni tukwaritie nawe na wanjuria njikaraga kundakura njikaraga mala na ndakunengera ngiri ngiri ndi nayo good riu ri witikie kana uregeri yage gucagura oringi thank you yes na ni ndaikia ngiri iyo engi koguo we waria maita meri thiini wa bonus yakwa ni ndakena ucio Ngai urahoya ni ugubatara gutwira ni uriku ucio we ndumuhoyaga muno ngiri igiri na igutha rimwe ona ndagika ngacigana itithirite imagine ona rucio no ngageria tagira riu rucio ngageria rucio good thank you muno Cecilia thank you ni ndakena tamaka ni ndona tondu cibuatanite nowe ndakonda hurira mbere na nowe acagura ria keri. Okay, thank you. Good, thank you. Haya. Ikai kuthiaga atia? Nona maajabu ma Ngai. Cecilia ri ekuhotete ya mbere. Actually tareke ngwire Cecilia yake ya mbere ri ekuhotete thaa 7 na ndagika 37 na twamunengereria. Thaa 7 na no thaa 8 na ndagika 2 ri yacagura Cecilia ringi system. Mukiugaga atia ati gutire Ngai ucio mutumia ore kunaendaga aje by the way. Haya ndina ingi by the way ndina ingi ndatigia ngiri tuhete riu andu igana tuhete andu kendare aria tuhete andu ingi tumepea watu wengi sana si ndio? Cecilia Kariuki ntwahe Nicholas Cecilia Kariuki rigecio ni 3 Paulo Waweru na Veronica Njoroge 5 na Miri wa Ngari wa Nyambura acio ni andu 6 ni ndigitie ngiri 4 na no menya ngiri icio 4 ndenda atia ndenda gukorwo ngicineana ithaa riri nirio ndenda ngorwo nginengera na mbeca ici wega ciothe. In fact ciothe ngukorwo ngicineana ithaa riri kiria tu jetereire o we wingire kuria gwa *779# no igwa nginya mundu ni arahotana maita meri. Uri waigwa kindu ta kiu geka draw igacagura o mundu uri gucagurite ni tondu iyo niyo itagwo draw ni random nduri na hinya wa gucenjia uge sadiko muhe tondu ni acagurwo ni macini. Are we together? Koguo we no ukorwo geretie na no ko ndurite riu tha ici ni wambiriria kuga riu ngwika atia toko ni we nguhurira wana twacoka immediately ni ngukorwo ngikunengereria no ndugathie haraihu ndendo hinyage *779# *779#
Kwa mkerebo karibu aboard King Jesus Run Extra izidhumuini ya kutasikiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Welcome on now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Kwa mkerebo karibu aboard King Jesus Run Extra izidhumuini ya kutasikiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwa mkerebo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ ya kutasikiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Kwa mkerebo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ ya kutasikiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ekorato nekuraya kwa ita nane kwa tachukereke emenyata atno wonyata fa ekaita rege ekorato nekuraya kwa ita nane kwa tachukereke nemenyata atno wonyata
kuona wendo horia wanyendete nawo Tera twaturaga nawe Wachiraga deneka iko wakwigoro Fa heka hida rege Fa heka hida rege Naodwe tadugaza yaku Nederirete na nedoka harewe ohonokia Fa heka hida rege Fa heka hida rege Naodwe tadugaza yaku Nederirete na nedoka harewe ohonokia Fa heka hida rege Yakameke chikarete tawanyomba yaku Nenyo natadena moige Nenyo nate waku wake na vima aige Nanye heka hida rege Yakameke chikarete tawanyomba yaku Nenyo natadena moige Nenyo nate waku wake na vima aige Nanye heka hida rege Fa heka hida rege Naodwe tadugaza yaku Nederirete na nedoka harewe ohonokia Fa heka hida rege Fa heka hida rege Naodwe tadugaza yaku Nederirete na nedoka harewe ohonokia Fa heka hida rege Oh yes, rwimbo rwitagwo Fa heka hida rege rwinitwo ni Dr. Jeffrey Wachira. No rĩu ũyũ kana ĩno nĩ reggae cover ĩinĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Ikenye Kamjoro. Rwĩmbo rũthaka mũno mũno ũkĩrũthikĩrĩria, rwĩmbo very nice. Yes, rũgĩtwambĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa kuma thaa 8 rĩu ĩna ndagĩka 14 na ndĩna ngiri 4 iria ndenda gũkorwo ngĩheana ithaa rĩrĩ nĩgetha ciki ciothe ikorwo igĩkinya ngiri 6 ndĩna cikorwo igĩkinya ngiri 10 ndĩna ngiri 4 iria ndenda gũkorwo ngĩneana ithaa rĩrĩ kũrĩa gwa cheza kwĩ mũndũ wothe wĩingĩrĩte kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash kũrĩa no kũingĩra kuo ũgathiĩ ũgacagũra ũgathiĩ harĩa ha cheza box ũgacagũra box yaku ugacoka ugagĩkĩra pin yaku. Wona wacagũra box yaku wekĩra pin yaku na niĩ mwena ũyũ kũu nĩ ũrehotanĩra thĩinĩ wa box ĩrĩa ũcagũrĩte yakorwo ĩna mbia ũgakorwo ũkĩnengerwo mbeca, nayo ĩno ndĩ nayo mwena ũyũ ngagĩkorwo ngĩkũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo bonus. Good. Ndika nĩ wanaririkana last week ngĩkwĩra ũhoro wa andũ arĩa makoragwo kũrĩa majuu mekaga extraordinary things, maũndũ ma kishua. Hena mũtumia ndakwĩrire ũhoro wake wĩtagwo Mary Mash kana Mary Macharia, na ngĩkwĩra Mary Macharia rĩ nĩ ũmwe wa atumia arĩa makũrĩkanĩte rĩu kũrĩa Amerika, ta mũtumia ũmwe wa arĩa mangĩtwo Supermom. Nĩ kĩhĩtahĩtano gĩkoragwo kũu Supermom nĩ kĩa Amerika, na gĩkoragwo kĩrĩ kĩa gũcaria mũtumia ũrĩa wĩkũranĩire harĩ ũreri na maũndũ marĩa mangĩ, na ona kũigua Mũkenya acagũrĩtwo it's a big achievement. Kũigua Mũkenya acagũrĩtwo nĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa itherũ, it's a big achievement. Weekend yo nĩ ndĩrageririe gũcaria view nĩ ndĩramuona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo diaspora, gĩbindi kĩngĩ gĩũkaga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Citizen TV, itagwo Diaspora Connect. Ndĩramuona kũu
na ndiramenya atirire ke njarie namba yake tuoka hato no ahote kwaria Gikuyu ri tumpigie tusikie kuliendaje kukwaji giki ni kihitahitano kiriko na ndenda kumucaria na thimo mundu gwitwo Mirimash na ndiu kana ni gituko munyita reke tumucarie na ino ya kindu gigwitwo WhatsApp call tusikie kama tutampata, tusikie itakuwaje ama atakuwa area itakuwa Mirimasharia Miri. Hello. Hello. Kwero atia Miri? Kwega fio. Yes, nije tago cohi wa ithe Fethi. Okay. Na guku ni kwa Inoro Miri. Oh. Yes, Inoro FM. Riu ri. Tabe twire witagwo ni ndaheo nderwo ni mwiritu witagwo Joyce Ivania ni umwe. Joyce Ivania akoragwo kuria Switzerland ni murata wako muno. Yes, ucio no uratuheire namba yaku. Okay. Nera twirite heki hitahitano giki tuonaga ithu twanakeigua gigitwo Supermam. Na regiona mundu hena muthuri witagwo Peter Gacau ku nderite horo ucio na uiguire ha aracuria akijuria what do you mean mutumia mu Kenya ni acaguritwo Supermam? No ambiririe na kwamba gutwira witagwo atia to ni ndirakuhe ndeto ndreciria ni ukura wakigwa wi radio-ino. Digiora na ni gatho muno. Yeah, I'm so humbled gukorwo ati demitambo-ini ya Inoro racuria. Niguo. Na niĩ ngetwo Mary Wairimu Macharia. Mary Wairimu Macharia. Yes, no ungenye ndaguku ng'enda-ini no unyone na Mirimash ukithie Facebook, ukithie X, ukithie TikTok, YouTube. No ungetype tu Mirimash ni ukunyona hau. Yes, so kwanyu ni kuguku Kenya, kwanyu mucie ni mwena gani? Wito ni Nyeri watetu. No tutikiura ya thuri. Ungeonya mundu akigwa mwete tetu no kurakiura. Tetu itura ririko kwi matura maingi tetu. Kwi matura nyumete handu hetagwo Kia Waithanje. Gaki. Yeah. Okay. Na America ni kumove na family kani namna gani? Ndina family yakwa guku America. Okay. Ndi mutumia wa ciana 6. Aha. 3 cia kwirerera na 3 cia kurera. Okay. Yes, so so you are na family nene. Ndo aigwikana ni kirathimo kiega kiu. Riu ri tatwire atiriri hakinyire ati ugicagurwo guku gwa kindu gigwitwo Supermam na Supermam ni ndu by the way he mu Kenya wi kuria gakite turi mundu ngienda kumenya riu tatha ici maramaka ngai ucio ni mundu wi America uraria Gikuyu na ni ucaguritwo retwo Supermam ni ndu riu ri Supermam ni kihitahitano o mwaka ni mokaga ha ku appreciate atumia tondu atumia ni marutaga wira munene. Yes. Na especially atumia aria mena ciana, especially bururi wa America. Tita Kenya ati kwina andu anyu kana kwina iritu wa wira kana kiru mundu ureri wa ciana ikoragwo full time. Yes. So ni mokaga ku appreciate atumia aria mareraga ciana, atumia aria mararuta wira, atumia aria mareka undu society-ini na ginya aria maratungata ginya community. So ni ngiona kihitahitano kiu mostly ni athuku maingiraga na andu a bururi cingi na ni ngiuga ni kugeria na ngingira na riu kurari na round 5 na riu ngikinyete quarter finals. Okay. Na riu Supermam ni no riu ma appreciate aga mutumia uria ugushindana no umwe tu. Riu uria ugushinda akuheo $20 cia dollar, $20,000 which is ni kindu ta 2.6 million cia Kenya. Afu wena family yake matwarwo handu you know vacation, family vacation mekenere.
and then ukorwo ugikirwo magazine-inĩ iretwo new beauty magazine. So to get that title, it's really a big thing. To do not you are featured in the magazine. It's a big title. I don't know. Ni to kinyatwe quarter finals. Reu quarter finals igathira Thursday. Thursday no. Ya tarikinya. Thursday no. Na no mundu umwe ugathie semi-finals. Aya, no mundu umwe ugathie semi-finals. Yeah, reu ni aria matigarite ni andu igana. Aria matigarite ni tuge ni andu ngiri 4,600 ni andu aingi biu tondu tukiambiriria andu aria maigirite kihitano mari 240,000 no na tuthiete uguo tugithie uguo round 5 quarter final riu tutigarite andu 4,600. Yes, because there were 4,600 groups. Yes. Na the top person or group ni oregira quarter finals, so we are 4,600 people. Ona wokinya quarter finals, it's really a milestone. Tika undu kanini oro uguo. Tika undu kanini no ni gwituma alafu akenya ni ndiramacokiria ngatho ni kuributira. Nimanyitire na njira nene muno tondu I think I'm the only Kenyan right now. Riu tariu tatha ici to ni njui kuri marakuigwa meguku na mena kuu bururi ucio wanyu wa America ri mundu angienda guguikiria kura iraikio atia? Riu mundu angienda guikia kura ni kaundu kahuthu muno. Ona gatioyaga sekendi ithano. Uguthi haria bio-inĩ yakwa ndamwira mtandao-inĩ ndireita Mary Marsh, especially Facebook ni very easy to vote tondu Facebook yaku iretwo Mary Marsh. Mary Marsh, yeah, Mary Marsh na gabica ka mutumia urugamite ka tiko ndironete. Niko gucia gabica ni ndirakonete ni ngumirorete na my account is verified koguo ni ukumenya ni tondu it's verified koguo ndungicanganyikirwo no. So it has a blue tick ni ukunyona hau bio-inĩ yakwa hena link, voting link iyo. Wahihinya hau link-inĩ iyo igagutwara vote now. Yes. Uka verify na Facebook tondu marenda kumenya we mundu ni mundu ra vote ti robot no na. Wahihinya hau verify no na Facebook ndegugwitia maundu maingi ma password. Within like less than 5 seconds igagutwara kwina one vote o muthenya uraheo one vote for free within 24 hours. Koguo o muthenya no wingire haria unjikirie kura kana ungigwa ni urathimitwo na ni urenda kuni support kura imwe ni dora imwe. Ni ukugura kura na cia kugura no ugure anytime no ino ya one free vote no ginya wetere mathaa 24 nigetha uheo one free vote again. No ino ya kugura no ugure anytime any day how many you want. And then undu mwega ati ni mbeca icira support ciana iretwo Children Miracle Network ni thibitari iria iteithagia ciana aria matangihota kuriha bills. So you are doing a worthy cause no rateithia mwana na ni ukudeithia ginya gikiro kiu kingi. Koguo andu ngimoria maguikirie kura off you na to andu America tu ni andu othe ginya Kenya othe handu ya ruma we Kenya we America we UK we Switzerland as long as no access Facebook. No ona korwo nduri Facebook okorwo nduri Facebook ni makuheaga kanya ugure kura no menya kwi andu matakorwo Facebook oga click ni kau ni uguthi ugure kura o iria ungienda niguo. Good. Koguo to hope Ngai ni eguguteithia semi finals no akenya ni manyitire na njira nene. And then undu ungienda o mundu athii na mbere na gushare information ino nigetha ikinyire akenya ingi o ria tungihota. Tondu nona akenya undu umwe
tukoragwo naguo nĩ kũnyitanĩra na ũndũ ũcio ndũrĩ bũrũri no rĩu andũ a gũkũ ũrĩa mareka nĩ kũgũra maragũra kura tondũ gũtirĩ atĩ no uge atĩ nĩ wetwo radio-inĩ atĩ wĩre andũ makũvotire gũtirĩ ũguo no mũndũ ikaragia maisha make no Kenyans tũngĩũka hamwe ndona mauga Kenyans for Kenyans ona mũndũ aigue kwĩna mũkenya ũreka atĩ no ona ndagũtindanĩra no gũthiĩ kũvote so kũnyitĩrĩra let's show the world atĩ akenya nĩtũnyitanagĩra and ona ndatuĩka atĩ nĩ ndahotana kĩhĩtano-inĩ gĩkĩ I'm raising the Kenyan flag high nona yes tondu ona gutire mukenya uri wa ona ndiwe kuna kwe mundu muiru uri wa aria Kenya mugike mostly bakoragwo ni athuku na andu aya kabira icigi so ndahoya a Kenya othe haria mari just share this information share with your village okorwo wina ka base handle okorwo wina ka WhatsApp group on your statuses let's show these people that Kenya we are one and we have solidarity. Good. Ithuĩ twakũ wish all the best Mary. Thank you muno. Na first of all twambe tukwire congratulations gukinya hau ti theru. Gukinya hau ni wira. No uria postaga mundu uria oni folaga my social media neonaga uria kiria dida geposti ti theru ni. So ni wega na tumaririkanie Facebook wetagwo Mary Mash ti haria ni ukunyona ni follow ni page ni page I think it's a page. Yeah, it's a page. It's a page. Good. Follow me. Link iko tu hapo kwa bio. No click within less than 5 seconds. Good. Ujikirie kura na tudie na mbere. Good. Na nijue next week no ukajeta haha semi-finals rĩu gwĩre semi-finals next week jetereire oguo aramithi ya kinya ri gũkinya Friday tugucarie kana Monday. Yes. Oh the Friday kana Monday. Friday ukora una mugithi. Friday ni ya mugithi, maybe we can do on Monday. Yeah, Monday ni hega. Yes. He muthuri we haha orori ukoragwo state iriku? Okay, ni ngoragwo Texas. City etagwo Houston. Okay. Yes. Good. Thank you muno Mary. Thank you muno na nginya athikiriria Inoro ndakena muno na muthie na mbere na kunjikiria kura. Okay. Na ona nginya kuheo kanya gaka gaku kaha Inoro it's no undu wa bata muno koguo thank you na nginya mafans othe aku ndamacokeria ngatho na mathie na mbere kunjikiria kura. Asante sana ni ugucinda Ngai ni aguteithia. Amen. Thank you Mary. Karibu. Asante. Ase tuma nake etagwo Mary Mash na Mary Mash acaguritwo kihitahitano-ini kiu kia America. I think Kenyans maundu maria tukoragwo twina uhoti wa gwika ni maundu maingi muno. Imagine ucio ni mundu wi bururi ungi mundu wi bururi ungi athiete kou akahota gukorwo agikonka kou you know we need to be proud of people. Na page yake atwira itagwo Mary Mash tarekende ngororere haha no wega kunyitirira na no ugithie no korwo ni wagika atia ni wakorwo ni yes page yake by the way no ngithie hau ni ukumiona itagwo Mary Mash. Wona wathi hau ha Mary Mash you go and you follow. Then hena kanyamo ke hau kandikitwo the super mom uthie hau nigetha ukorwo wikete utigirire ni wa vote. Yes, tariu tha ici ni da vote by the way. Ni ndage vote, mimi nimevote na imeverify. Yes, me have voted na ni huthu muno. Mimi nimevote, free vote. Thank you for your confirming you have vote. Very nice. Rĩu atiri ati undu ungi kiria kiega ni gukorwo ati ni uguthie na uteithiririe. Taririkana uyu no Mukenya, she is a mom. Let's make Kenya happy. Hallelujah. Oh yes, bado dena bia dede kihanda thaa 8:40 tunegerane ngiri ingi ndinayo haha thaa 9:40 no thaa 8:40 tupatiane 1000 niko nayo hapa.
Hallelujah. Elijah John. Hallelujah. Hey. Next song. Itiga kuga baba newega todo neojo hey bere oriango hey nenda sokia gado bere agu yuga newega tora Danielore, que so cagiagado, goro ikente. Danielore, que so cagiagado, goro ikente. Ne waire, maro amavata, makonyo nerelia, jera igoro. Ingerigo ekugane wega todo ne waduire idaga diagora dogoragia diage nauge que será fururi dogoragia diage nauge que será na umeru na okeje radona madena kore made kiwita papa adonewa onire nivega kireke kwarerie adonewa onire nivega kireke kwarerie atakwa ni muidosyo todo mosharitwa natira yaoge mwathi anyue na munene wanyu natura yathinwa tura igoro ikaraga imumenyereire wathore mwairwo ikaraga imumenyereire wathore mwairwo. Oya sero baro rwetagwo nditiga kuga ni wega baba
Oh yes, ditiga kuga ni wega baba. Hallelujah. Oh yeah, so tumwetaga mundu gitwa Elijah John. Rwimbo rugitukinyiria ri wega thaa ici ni thaa 8 ndagika ni 36 ndende kinya ina vote ngoroge negera muhotani witu wa mbere ithaa riri bia ciake ndende munegererie ciringi 1000 nigetha ucio ngi oke ndimunegererie ngi no ngi ndina ngiri nyandigetie ni tondu thaa kende kiuga ni kwihanda twina Reverend Grace Kero. Direda ukorwo wi kuraihu ndenda ukorwo uri oro hau no ukiririkane atiriri bia ici ni ciaku ici ti cia mundu ona omwe ici ni ciaku ni zako wewe peke yako ale *779 kuria ni gwa cheza *779 kou ni kudeda tufanye mambo. Mugiristi ni dakuona good morning. Mora wa Manchester dakuona good morning. Thank you very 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 much. Haya manajira mariketie kuigira kuria kwa 22989. Oh yes, 22989. Kai mutareda besa ici cheza nidi akenda ndimunegererie ririkana ni kuhinya *779 *779 na sofa ni tunegerete andu 6 o mundu ngiri ndina angi anandigetie ndina andu igana anandigetie na wewe umwe na ndenda tunegere aya ana kamuira cihandite thaa 9 *779 ugacagura cheza box ugathie ugacagura box yaku hau no gakorwo wona ni wacagura ari maundu maku magoka magikara oro wega cheza kuria gwa cheza box. Gainyokaga kuria gutare na njira gukagia njira ngukwira gainyokaga kuria gutare na njira gukagia njira kuma ndamenya Jehova ni ngai munene ngoro eno yakwa ni yagi na kihuruko githerera maitho mamwe matara mwana operation yeraleka dirinenenene tangainyokaga kuria gutare na njira gukagia njira ngukwira ngainyokaga kuria gutare na njira gukagia njira hawo kuigwatiririo ugakinya mwisho ye yanduga kwengoro ndugate mwihoko menya Jehova ni aragia gukagia na njira turekeire Isiraeli iria-ini tune tangainyokaga kuria gutare na njira gukagia njira ngukwira ngainyokaga kuria gutare na njira gukagia njira Shaidu agereire ruwa ginya hende mwakeringi thania na nguwingu norere atavokire ushotare magukyote yambararerio akehumbwariri tangainyokaga kuria gutare na njira gukagia njira ngukwira ngainyokaga kuria gutare na njira gukagia njira no kaire dwatheno marege gukuigwe no menya gutukwa ngai gutikiriji kairu teikinya na wige dara mario waini kona rwiboro maithori rukirie guthira tangainyokaga
kuria gutare na njira ukagia njira ngukwira Ngai nyokaga kuria gutare na njira ukagia njira murata Ngai nyokaga kuria gutare na njira ukagia njira ngukwira Ngai nyokaga kuria gutare na njira ukagia njira. Oh yes, murata Ngai ni okaga. Ni kavoga ikaraga omwitikitie ati Ngai ni okaga. Nende ndenda gwika draw ya muhotani witu thaa ici. Ngwirire kihanda na ndagika 40 tupatie mmoja, kihanda na 50 tuheoge. Okay, ninaona nimepata mshindi hapa, Aha. Nikatusalia muhotani yoyo. Aha. Areto Jared Wanyoike Njoroge. Jared Wanyoike Njoroge niwe turetha. Ya hope ni okuoya, ya hope nduri toro. Jared Wanyoike Njoroge na Jared yake ni Gerard, ti Jared. Ni Gerard. Gerard yake ni ajaiti aji. Gerard Wanyoike Njoroge. Acha tuone waga kuoya. Gerard. Kwero atia wi mwega? Ndikoga. Ndiracaria Gerard Wanyoike wa Njoroge. No cio. Njitagwo Cohi wa ithe Fethi na guku ni kwa Inoro Nderwo ni ukuingirite gwa cheza. Ni guingirite. Gerard nikio tukiario ro uguo nawe ri. Ndiage guikiria ngiri imwe nigetha ukiyumie biu. Niguo. Nigetha maundu magikorwo mesa. Wi mwena uriku Gerard? Ni ndi mwena wa Keno guku Murang'a. Wi haha Keno riumiriro. Good. Riu ni ndirenda uthie na mbere na gwakiriria biu. Niguo. Nigetha ukihotanire kuria gwa cheza niguo. Niguo gukuthie. Yes, thank you very much. Ni twakena Gerard. Ni ndakena na mugie no tukumwega na ki. Asante. Thank you. Etagwo Gerard Wanyoike Njoroge ekuria kundu gugwitwo Keno. Kuu ndikuo ari mundu gwitwo Gerard ekuria Keno. Ni ndenda twitire acio ngi ina ndagika 50. Yes, thaa 8 na ndagika 50 tupatie mwingine bia itirathira. Riu tutigetie tatu ndenda ikihanda na ndagika 50 tutafute another winner. Star 779 hash. Star 779 hash. Wikarite oro hau na no uroria ni atia kurathia ngago ikarite kurathie. Star 779 hash. Star 779 hash. Odire
Ekinyeria wega kumwathani nyone otugi waku igakwĩithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Erirĩirie kuona ũtheri wa gĩthithi gĩaku Mwathani na kũhoya ndũkae kũnyingata nyume mbere yaku ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku Mũtheru we Mwathani wakwa ningĩ ndũkae gũthekeria Roho waku Ekinyeria wega waku Mwathani nyone otugi waku igakwĩithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Aba wĩ mũthingu ti magongona we magũkenagia ona ingĩũka na njoe ngiri cia maguta ndũngĩcienda no ĩnĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩra no ĩnĩ ngoro ĩrĩa njekete mũno Ngai wakwa ndũngĩmĩra. Ekinyeria wega waku Mwathani nyone ũtugi waku igakwĩithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩkoronete kĩrĩkanĩwe ũkĩndũria harĩwe Oro itho-inĩ waku harĩa niĩ itangĩkinyĩrĩka na ndũkanahe gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene na ndũkanahe gũthengia rũirigo rwaku harĩ niĩ tene nginya tene. Ekinyeria wega waku Mwathani nyone ũtugi waku igakwĩithĩra ũthiũ waku Ngai rĩrĩa ngũbataire kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha kĩnyamũkĩrĩrie ũndirĩre gĩthithi gĩaku Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Oh yes, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jose wa Bideni rwĩtagwo nginyeria wega waku, rwĩmbo rwega mũno
Rwimbo ruthaka vio ndenda kuheana mbeca ici cia cheza ciringi 1,000 na ndarigwo kuheana atia tondu ni ndona ta mutaraingira kuria gwa cheza na ni ngwendaga mukiingira nigetha ndicineane kamwira tuthiete kana kamwira ngitite Reverend Grace ngwendaga tucineane oro tha ici tafadhali ngwendaga tucineane oro riu ikai kaundu nigetha tunengerane mbeca icio oro riu *779 hash *779 hash kai mutarenda mbeca ici andu angai kai murenda atia inyue hamtaki hizi pesa ama mnatakaje ni ndirakienda muoe mbeca ici aya reke tucietanire na 55 nigetha bwe ukorwo ni wakiingira kuria gwa cheza *779 hash when we jetereire tamaka jetereire we wingire hau wona waingira hau riu nani no guka gwika jike draw yakwa na maudo magikorwo mesa wagikorwo wi hau vio na no gukirokirite nduri urahinya *779 hash nidi na ngiri ithatu ndigaru I have 3 more thousand na riu ndenda heana eno nigetha ndigo na ngiri twarikania na Reverend Grace ngoro ngicineana hau uguo ndenda turikanie nawe oro riu *779 hash kai uragwa gwa mundu wa ngai *779 hash niwe njetereire oro riu *779 hash ndianengera na ngiri ino ingi cikihanda thaa kenda yes no nginya inginengera neno nigetha riri ndenda nengera neno nigetha at least we ukorwo wina kamweke ne waingira kou noya kanyamo ukwira andu kiria umire nakio niki mundu wa ngai *779 hash thi hatches a box cagura ka box gaku hau kari urona kena munyaka kuringana nawe no ririkana tu box tu ni tuna na twiri ni tu twina mbia twiri tutire we ni urenda kuhotana wacheza box *779 hash ndio kagwitana oro riu sahi
yes, rwimbo wega mũno rũrũ-inĩ nĩ Lucy Ng'ang'a nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rwimbo rwega mũno ndakwĩra ũmũthĩ ndakwĩra atumia merutanĩirie atumia merutanĩirie mũno ũyũ nderwo njarie etagwo Veronica ũmũthĩ atumia wamefanya kazi extra. Veronica Wanjiko Wanjiro, Veronica Wanjiko wa Wanjiro rĩu twahe ũyũ tũgũkorwo tũtigĩtie ahotani angĩ Sorry, we cannot na bacha hiyo maneno yako wewe. Reke twĩtane o rĩngĩ. Tũracaria Veronica Wanjiko Wanjiro nĩguo. Veronica Wanjiko wa Wanjiro ucio niwe nderwo njarie ndĩmũnengere ciringi 1,000 ngohope nĩ kũingĩra. Veronica waga gũkĩoya tũhe mũndũ ũngĩ. Veronica Wanjiko Wanjiro yaga kuoyo rĩ atiri ati ũndũ ũngĩ tũkũne mũndũ ũngĩ. The person you have called is not reachable. Veronica nĩ akomire. Veronica nĩ akomire. Twakĩheo ũngĩ wathaka rita rĩake rĩa mbere. Ũyũ nĩ rita rĩake rĩa mbere. Nderwo njĩte Peter Wanyoike Mwangi. Na ũyũ nderwo nĩ rita rĩake rĩa mbere nĩ gũthaka. Kwarĩa gwa cheza na ariko no ikĩingire. Peter Wanyoike Mwangi. Wacha tuone kama tutampata. Waga kuoya wathaugĩte he mũndũ ũcio ũngĩ. Peter Wanyoike wa Mwangi niwe tũracaria. Chukua simu. Aya. Vita. Aro. Kwerwo atia Vita? Otinoro. Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Bethi na gũkũ nĩ kwa Inoro. Ona nĩ ngũthikagĩrĩria. Good. Rĩu Vita nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza? Nĩ ngũingĩraga. Good. Rĩu o tũkĩaragia ũguo ndiagĩka maũndũ. Wetha maũndũ? Ndakũnengereria 1,000. Thengiũ mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ Vita witũ ũratũiguĩra kũ? Nĩ ndĩragũthikĩrĩria ndĩ mwena wa Subukia. Aya, Thubukia kũ? Subukia town. Taũni? Rĩu rĩ. Nĩ ũhoro mwega. Rĩu ũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩria nĩ wakĩingĩra oro harĩa. Mbia nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Nĩ cianyu. Nĩguo. Yes, sawa. Tũgeithanĩrie Thubukia. Ngoithania mũno. Asante kiongozi. Asante sana. Thank you. Ucio Vita Wanyoike wa Mwangi. Tumempatia pesa ameenda nazo. Rĩu ithaa rĩrĩ to nĩ rĩambĩrĩria rĩ thaa 9 nginya thaa 10 rĩ. Ndĩrenda wona twarĩkania na Reverend Grace. Negere mũndũ ũrĩa mbeca iria igũkorwo citigarĩte. Nĩ ndigĩtie 2,000 koguo ngũkorwo ngĩnengera mũndũ ũmwe mbeca icio ciothe. Ngũkorwo ngĩnengera mũndũ ũmwe ciringi iria igũkorwo citigarĩte ti 2,000. Ngũkorwo ngĩnengera mũndũ ũrĩa ũgũkorwo aithiĩte ũrĩa ũgũcagũrwo nĩ macini ngũmũnengera ciothe. Sawa. So ni *779#. *779#. Koguo wĩtĩkĩre kũingĩra kũu *779#. Kũu nĩ gwa cheza. Nĩ njũĩ wĩ mwathĩki, nĩ njũĩ nĩ ũrenda mbia, nĩ njũĩ harĩ o ũrĩa gũikarĩte. Koguo nĩ ndagũthaitha *779#. Tũgĩcokereria tũroka na mũtungatĩri. Kuomokera
Rwebo karibu aboard King Jesus Rwan Extra izidhumuini ya kutasikiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamukira Rwebo karibu aboard King Jesus Rwan Extra izidhumuini ya kutasikiza tune. Hora star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na uge uria wa makuma iguru nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira Rwebo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ ya kutasikiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Kuamukira Rwebo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ ya kutasikiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Rabani kĩroko kĩmwe yeririe thenge ciake ciothe ĩrĩonire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra rathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wa
Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo karũthanju ka mwanya rũinĩtwo nĩ Apostle Sammy K. Rwĩmbo rwega mũno rũgĩtwambĩrĩria kĩroko gĩkĩ. Ndenda kũnyita ũgeni Reverend Grace Kero nĩwe twĩnake na nowe tũgĩkoretwo twĩnake tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno twĩnake raini-inĩ. Ndenda ndĩmũnyite ũgeni no kamũira ndĩmũnyitĩte ũgeni tafadhali ririkana ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũico ndĩna ciringi 2,000 ndenda kũhe mũhotani ũrĩa ũgũkorwo ahotanĩte tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria twĩna Reverend arĩa thaa 10 na ndagĩka thaa 9 na ndagĩka 50 hau niho tukuneana ciringi 2,000 kwĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ingĩrĩte kũrĩa gwa *779# angĩkorwo nĩwe we nĩwe ngwĩtĩra angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũthiĩte kũu gwa *779# kũrĩa gwa cheza box ũgacagũra ka box gaku maũndũ maku megwĩkorwo makĩrĩ mega. Ndiramenya nĩkĩ thimũ ĩno ĩragĩka maũndũ maya. Nĩ ũranjigua? Rĩu nĩ ndakũigua wega biũcũi. Ĩrathiĩ gatinĩka ndiramenya nĩkĩ. Na kaũndũ iragamba na ngwĩciria nĩyo yaku. Yes, nĩno yanagũkũ ndeciria nĩ network ĩna thĩna. No tũgũpambana nayo. Karibu sana Reverend. Thengiũ mũno cohi witũ. Mwathani agocwo ũrĩ okuo. Niĩ ndĩ okuo wega ndirĩ na ũru. Mwathani no amenyereire na agakĩnjĩka wega. We ũhana atĩa? Niĩ ndĩ sawa ndirĩ na kaũru nĩ nyambĩrĩirie mweri ũyũ wa 6 wega. Na nĩ kĩrathimo kwĩ Ngai kuma kwĩ Ngai tondũ wa gũkorwo atũhete hinya wa gũkorwo twĩ haha. Na tũgacokia ngatho mũno. Nĩguo. No mũrahunjia kũrĩa New KAG kũrĩa Nyahururu? No tũrahunjia gũkũ nĩ Nyahururu KAG na Mwathani no areka wega. In fact na kinya iki twina mũcemanio mũnene mũno rũciũ mũthenya wa Wednesday. Nĩguo. Na andũ othe a KAG nĩ tũramũnyita ũgeni district-inĩ ya Nyahururu. Tũketwarĩrio nĩ anene aitũ. Good. Karibu sana. Rĩu geithia mũthikĩrĩria ũcoke warĩkia ngeithi ũtũhoithie nĩgetha tũkĩingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kiugo kĩa ũmũthĩ. Nĩguo cohi witũ. Karibu sana. Nĩngwĩra kanya gaka kega mũno mũthikĩrĩria wakwa nĩgetha ngũgeithie harĩa hothe ũrĩ. Nĩguo. Ngeithie mũthuri wĩtagwo ithe wa mũba, ngeithie nyina wa Njambi. Na ngeithie mũthuri ũgwĩtwo Ikua arĩ o harĩa Tandarĩ. Na njoke ngeithie mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na ũraigua kayũ gaka gakwa rũcinĩ rũrũ. Nĩguo. Na ngeithie mũtumia wĩtagwo nyina wa Mũthoni. Njoke ndĩmũnyite ũgeni wothe kũrĩ kiugo kĩa Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwarĩria na nĩ egũgĩtwĩka wega. Nĩguo nĩma. Rĩu ngũkĩhoya ũcio mũriganĩtie nake ũkĩmwĩre kĩarahũke tũigue kiugo. Yes. Na nĩgetha tũkĩhoe nĩgetha twambĩrĩrie kiugo kĩa Mwathani. Reke tũhoe cohi witũ. Nĩguo karibu. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno na nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa ũhoti wa hinya wa guoko gwaku na nĩ tũraraha ngoga ya tha ciaku rũcinĩ rũrũ. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai nĩ mũrata mwega na mũrata wa hakuhĩ. Ngai witũ watuhungũria ũtukũ ũcio wa ũmũthĩ na wetĩkĩranie na mũthikĩrĩria wakwa tuone rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai nĩ twagũtĩa mũno na nĩ twakwambararia. Rũcinĩ rũrũ Ngai twathiĩ kũigua kiugo gĩaku nĩ tũkwenda gũgwĩta na nĩgetha we mwene ihaka ũtwake ihaka rĩaku niĩ na cohi. Na nĩgetha Ngai witũ tũhũthĩre rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũkinyĩrĩrie mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa Ngai ũngĩenda aigue na ũrĩa Ngai ũngĩenda nĩgetha atũre mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na nĩ tondũ Ngai witũ ti mũtũrĩre wa gũtũrwo mũno. Nĩ twahoya tha ciaku na ũtugi waku nĩgetha itũrugute nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩithia maroho maitũ no tũrathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Cohi witũ. Karibu sana. Thengiũ mũno. Nĩ ngwenda gũkĩririkania mũthikĩrĩria wakwa ciugo iria twamwĩraga mũthenya ũcio ũngĩ wa Jumaine twĩrĩgaine. Yes. Na nĩ twaragia ũhoro wa kĩrĩa gĩtũmaga ihiko citũ ithire.
tondu cohi witũ nĩ tuonaga kĩhiko nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ kĩndũ Ngai akenagĩrĩra. Nĩguo nĩma. Na ta ũrĩa twathomire tũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria matukũ magĩthiangĩte tũkĩona kĩhiko nĩ Ngai wakĩambĩrĩirie. Rĩonire Adamu ti wega agĩtũũre arĩ na ihũru na ti wega atũũre arĩ wika. Na Bibilia ikiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria akiuga nĩ ekũmũmbĩra mũteithia ũrĩa mahanaine nake. Nĩma, nĩguo. Rĩu tũtikĩrĩ na nganja tũkiuga kĩndũ gĩkĩ ti kĩa mũndũ. Aca. Ũhoro wĩgiĩ kũhika na kũhikania mati wa mũndũ. Avana. Ũyũ waumĩte meciria-inĩ ma Ngai. Nĩguo, nĩma. Na nĩkĩo twaririe mũthenya ũcio tũkiuga Ngai nĩ athaga kĩrathimo kũrĩa kũiyũrĩte ngwatanĩro. Tondũ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa endete mũndũ na ũrĩa endaga matũũre mena ngwatanĩro Adamu atanehia. Ũguo noguo Ngai endire mũthuri na mũtumia matũũre me ngwatanĩro na matũũre me kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Na nĩ tondũ wa mahinda maitũ no tũkĩenda kũririkania mũthikĩrĩria hanini mũno. Twaririe ũhoro wa maũndũ merĩ na tũkĩaga kwaria ũhoro wa ũndũ wa kerĩ tũkiuga ũndũ wa kerĩ tũkũwaria ũmũthĩ. Na tũkiuga kĩhiko kĩninagwo nĩ kĩndũ kĩtagwo kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte. Na tũkĩaria mũno na ũriku mũno na tũkiuga mũndũ akinyaga handũ akaga thogora wa mũndũ ũcio. Akaga bata wake, kĩnyararo gĩkaingĩra, rũmena rũkaingĩra. Na mũciĩ ũcio rĩngĩ onakorwo andũ acio matinatigana mũndũ acoka athiĩ na njĩra ciake. Ũgakorerera andũ acio me nyũmba na cohi witũ na kaba andũ arĩa matiganĩte ũkaigua mũndũ akoragwo na kuna. Nĩguo. Gũkĩra andũ aya me thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe no matirĩ na wendo. Matiendanĩte, matiguanĩte. Nĩguo. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Na nĩ twaririe ũhoro ũcio tũkiuga mũndũ biũ angĩriganĩrwo. Tũkĩaria ũhoro wa Isiraeli. Na tũkĩgweta thĩinĩ wa ibuku rĩa Tirĩthi bũrũri 6 na mũhari wa 1. Ũrĩa mariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa Ngai amekire na ũrĩa mathire magĩkorwo me moko-inĩ ma Midiani. Na tũgakĩona Bibilia gwĩkĩria nginya mũndũ ta Gideon. Ũrĩa ena kũu irĩma-inĩ na kũu rungu ngurunga-inĩ makũrĩa athĩagĩra. Na tũgakora tũkĩona andũ acio matũũraga bũrũri wa kĩĩranĩro. Kwĩna kĩrathimo kĩa Ngai no matirakenerera o maraikara ta me ngombo. Nĩguo, nĩma. Maraikara na guoya. Na tũkĩona nĩ kĩndũ gĩtagwo kũriganĩrwo. Nĩguo. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ naguo ngwendaga twarie ũhoro wa kwaga kũrekanĩra. Tondũ nĩ twagwetire no tũtiathire na mbere. Tũkiuga ũhoro wa kwaga kũrekanĩra nakuo tũgũthiĩ na mbere nakuo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo, nĩma. Na cohi witũ akorwo gwĩ kĩndũ ningĩ kĩninaga ihiko na gĩtũmĩte ihiko nyingĩ ithire. Nĩ tondũ wa kĩronda gĩkĩ gĩa kwaga kũrekanĩra. Nĩguo. Ũgakorera mũndũ atũraga akuĩte maruo ngoro-inĩ yake nĩ tondũ wa kĩũndũ ekirwo. Agĩkuanĩtie akĩigĩte hau. Akĩigĩte akĩohereire handũ ngoro-inĩ nĩ kanyamũ ahotaga kũgitĩra mũno. Nĩguo, nĩma. Ũndũ ũrĩa akinyire handũ agĩkwo. Na ũgakorerera mũndũ ũcio tondũ wa kĩndũ kĩu ohereire ngoro-inĩ yake. Ndarekagĩra ũguo ndatũraga na gĩkeno atũraga yũrĩtwo nĩ kĩeha. Nĩguo. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere nginya tuone maciaro marĩa maciaragwo nĩ kwaga kũrekanĩra. Na tuone thĩna ũrĩa wĩkagĩra andũ maga kũrekanĩra. Na no wega tũtanakinya hau tũririkanie athikĩrĩria aitũ cohi. Andũ aya harĩa manjanĩrĩirie ma ũmenye ũmũthĩ cohi witũ. Ũngĩte mũtumia waku kwĩ maũndũ maingĩ unifestĩte harĩwe. Nĩguo. Gwĩ thogora mũingĩ mũno ũrĩhĩte. Na andũ nĩ kũrĩ ũndũ tũriganagĩrwo. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ mũthuri wakwa ngĩnde na ndegũkĩte nĩ mũhonoku. Nĩ mũthuri mwega. Na nĩ aratũigua cohi witũ. Na ageithĩke mũno nĩ tũmwendete. Na ageithĩke nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ angĩnde. Na thiĩ na rĩngĩ thiĩ hikio nĩ mũthuri ũngĩ. Ingĩthiĩ gũtũra na mũthuri ũcio ndĩna experience nene mũno.
tondu ndiahikite hau kabere niguo uguo niwe wari muthuri wa kuria wahikirie na hau tuikarite nake ni atutite maundu maingi muno ma gutura na muthuri niguo nima uguo ni kirathi athomithitie na githungu no tuge ni upgradete na njira nene na no taguo guthiaga nginya kwi mutumia hema muthuri kuri muthuri ucio waku ni upgradete na in fact wona athuri makiriririo matiriragĩrio tondu wa kindu kingi ni tondu kwi mundu wa mathondekire magikinya hau niguo mutumia eriragĩrio no ni tondu kwi muthuri wa muthondekire agikinya hau na no wega riria andu tukugia na kumenana tondu wona twaga kurekanira tuijagiria kindu gitagwo rumena mundu akaririkana maundu maria inifestite kwi mutumia ucio niguo ona ungiaga maundu maingi umenye gwi githomo muthomithitie na ni wega muthikiriria gigaguturaga niguo nima ukaiguaga no jitikire kuonaga ni shaitani mundu no urehaga nyamukano no urehaga rumena niguo no urehaga kwaga kurekera akienda gutuma kihiko giki githire tondu ucio gikoragwo kiri mubango wa shaitani niguo na so hivi tondu ni ndutite uhoro wa kwaragia kiugo kia Mwathani ngwenda tuthome thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Jona 4 Jona 4 Jona 4 turutie imwe ni Johana kana ni Jona Jona 4 ugithie kurikia na guku kiria Jona 4 Jona 4 no muhari we mutwabe tukinie ithatu Jona 4 okay Jona 4 muhari wake muhari we mwe nginya ithatu Jona 4 muhari we mwe nginya ithatu Jona 4 1 to 3 1 to 3 yes ikauga atiriri ikauga Jona 4 ikauga atiriri no riri uhoro ucio ni waiguithirie Jona uru muno nake akirakara akihoya Jehova akiuga atiri ndakuhoya atiri we Jehova githe to uguo ndoigire githe to ndakuhoya atiriri we Jehova githe to uguo ndoigire o riria itoimite gwitu na nikio ndahiuhire kurira Tarashishi amuri ni ndoi ati we uri Murungu o uria muma andu na uri wa matha maingi na nduhiuhaga kurakara ona uri wa utugi muingi ukericukagwo ugatiga gwika andu uru ithatu tondu ucio riu Jehova nguguthaitha ukindute muoyo tondu ni kwagiriire ngue kuri ndure muoyo amen kiugo kiu no kio kwenda gituhe muthingi wa kiugo niguo ona korwo ni tugwithie tukigwetaga kuu kungi ni tondu wa mahinda maitu uyu ni Jona sohi witu niguo ni Ngai wa mwita na ni turaririkana Jona rita ria mbere tondu Ngai ni amwita ni tondu Ngai ni areciria kuiguira nine fedha mundu gwitwo Jona ndarenda guthie Ninefe na ni Ngai urenda kumutuma arenda guthie Tarishishi niguo na ni turakiona rugano rwa Jona uria thia kinya handu a milioni kiukuyu na uria Ngai agicoka akimuhonokia riri ni rita ria keri Ngai akimutuma nigetha athie Ninefe na haya nio turakora Jona ni tondu mawakwaga kurekera niguo umenye Ngai witu ni araigua ni egukinyia tha ciake kuri Ninefe no Jona ndaraigua tangirekera andu aya
na kũrĩ arĩa athomi tũiguaga rũgano rwa Jona tũkamenya Jona kĩrĩa gĩatũmaga aigue ũũru nĩ tondũ andũ a Nineve kwaria mamarĩa ti makĩrĩa andũ maiyũrĩtwo nĩ mehia maingĩ na nĩ andũ makĩrĩaganu na maũndũ maingĩ mekaga nĩguo nĩ ciĩko nyingĩ na cirĩ magigi mekaga no Ngai atũma Jona nĩ tũigua haha basi yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩo ndaugaga tondũ we nĩ ndoĩ Jehova ũiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ na wĩ Mũrungu ũrĩa mũtugi na ndũhiũhaga kũrakara oiga nginya ũkaihũrwo nĩ wendo nĩguo na nĩ wĩricũkagwo nginya gwĩka ũũru inisoti nĩ kuga atĩrĩrĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũtatũragia ũũru we wĩ Ngai ũrĩa ũĩ kũrekereria nĩguo na wĩ Ngai ũrĩa ũĩ kũhonia na kũrekera ũguo Jona ena ũũru mũno nĩ tondũ ũrĩa andũ a Nineve mekaga no Bibilia rĩuga rĩrĩa Jona atũmirwo nĩ Ngai athire na akĩhunjĩria itũũra rĩrĩ rĩa Nineve na andũ aya makĩigua mũgambo wa Ngai na makĩnyihia mũno makĩhinga no Jona rĩu ningĩ ndarenda andũ aya Ngai amarekere nĩguo nĩ meririre nĩ metĩkĩrire gwĩka ũrĩa Ngai arenda nĩguo nĩ maiguire Ngai no Jona ena ũiru ndarenda kũrekera andũ aya no Ngai we mwenyewe nĩ amarekeire na reke ngwĩre cohi witũ kwaga makũrekera kũrehaga kĩndũ gĩtagwo marakara nĩguo nĩma tondũ we watũthomera basi 3 watwĩra atĩrĩrĩ atĩ Jona akiuga atĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũtũũra muoyo ndiagĩrĩirwo nĩ gũkua nĩguo na kĩrĩa kĩarakaria Jona nĩ tondũ Ngai nĩ arekera Nineve rĩu ũkona kwaga kũrekera gũkũ kũrehaga marakara nĩguo na marakara maya kwĩ hĩndĩ makoragwo na atumia ũgakorerera marakara maya maciara kĩndũ gĩtagwo ũiru na rũmena nĩguo na rĩrĩa kwanza maciara kĩndũ gĩtagwo rũmena ũgakorerera biũ mũtumia amena mũthuri ũyũ maikarĩte nake mĩaka mĩingĩ na manjanĩrĩirie rũgendo rũnene na rũmena rũrũ rũgacamba nginya kũrĩ ciana nĩguo na hau njarĩrie mũtumia ũranjigua ndĩmwĩre mũtumia nĩ wĩkaga ũũru mũno rũmena rwaku rũrĩa wamenire mũthuri kũrehera ciana nĩguo na we ndũrĩ na kĩrathimo gĩa ciana ici mũthuri ũyũ nĩ wa bata kũrĩ ciana ici na nĩwe wĩna kĩrathimo gĩa ciana na rĩrĩa we wakua ngiraji ciaku rũmena rũrũ ũgathiĩ gũtwarithĩria gwĩ ciana akorwo ndũĩ mũtumia ũyũ nĩ ciana ciaku ũrehithagĩria kĩrumi na maya nĩmo maciaro ma kwaga kũrekera nĩguo mathiaga magaciarithĩria ciana citũ nginya kĩrumi na cohi nĩ njaragia kaingĩ ngoiga atumia ũtonga witũ ũrĩa Ngai atũhete nĩguo magũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga ciana onakorwo nĩ ngĩthiaga ngakiuga na ngũkũ tondũ mũtumia no agũthĩnjire ngũkũ no ndangĩgũthĩnjĩra mbũri ngũkũ nĩcio tondũ mbũri ĩkĩrĩ ya mũthuri ndanyita hau nĩ wanyita nzuri nĩguo no ũkĩona mũthuri atarĩ kuo ndeng'ere kĩaga na ngũthĩnjĩre ngũkũ nĩma no ndingĩgĩra mbũri kiugo njũke ngũthĩnjĩre nĩguo tondũ na nĩ tũĩ nĩ cia thuri ũguo tonga witũ mũnene atumia ũkoragwo wĩ ngũkũ na kĩ na ciana nĩguo na ciana ici warumithia kũrĩ baba wao ũgeciria we nĩ kũrĩ kĩndũ kũngĩ ũgeciria ciana ciaku nĩ igũkwenda ũgeciria ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mũthuri ũyũ nĩ ũgatũra wega nĩ tondũ wa ciana ici ciana nene itigagũkenia na gũtirĩ hĩndĩ igakũrehera kĩrathimo na mathaa maitũ cohi nĩ marateng'era ndĩigua ũhoro ũyũ nĩ ũkĩrĩ mwega mũno nĩma no nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo rũmena na rĩrĩa mũthuri na mũtumia itanauma hau twarie tu cohi witũ mamena na ciana nĩcio ciumiaga
ciana nicio igiaga thina tondu mwana uyu akarigwo ni naku akarigwo ni thie mwena wa mami kana ni thie mwena wa baba ni njurire ku tondu ni kwagire thayo tondu ni kwagire atia niguo uno gakorera ciana ici Ngai amuheire iri kiheo na iri kirathimo nigetha mucirere nima na mugatuma iroto ciao igakinyanira no ciana ici itinakinyanira by the way na sorry to say ona ciana iria ituikite rebellious iria ciagite kuigua ciari aingĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya manjĩrĩirie kĩhiko-inĩ nĩguo no reke tũgĩthiĩ na mbere cohi witũ nĩma ũngĩthoma kiugo kĩa Mwathani Jona hau kĩanda arathiĩ na mbere Ngai agathiĩ akoria Jona nĩkĩ ũngĩthoma mwarĩ yeroiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai yeroria Jona wĩna kĩhoto kĩrĩkũ gĩa gũtũma ũrakare na ndĩmĩthome ĩkauga nake Jehova akĩũria atĩrĩrĩ nĩ wega weka warakara nĩ wega weka warakara yakweroria na wĩna kĩhoto kĩrĩkũ gĩa kũrakara Jona tondũ niĩ nĩ niĩ ndaiguanĩra tha niĩ nĩ niĩ njĩkĩtwo ũru nĩ niĩ ngĩrakara mũno niĩ nĩ niĩ ngĩaga kũrekera nĩguo no we nĩ warakara tondũ nĩ ndeciria kũiguĩra Nineveh na in fact reke ngwĩre ũngĩthoma hau ũngĩthiĩ na mbere na Biblia although nĩ kĩrĩ na mĩhari mĩingĩ nĩguo uthome ithano Biblia irauga Jona agĩthiĩ handũ na agĩthondekera gĩthaku gĩa gũikara na rĩrĩa ethondekeire hau rĩ Biblia ĩroiga Ngai agĩtũma ũngĩthoma ningĩ ithatũ ĩkauga Ngai agĩtũma hagĩe na karũngũ gakũrire gagĩkũra igũrũ rĩa Jona nĩguo na Ngai areka maũndũ maya mothe nĩgetha onie Jona ũngĩthoma mũhari wa mũgwanja no nĩguo tũthomere mũhari wa mũgwanja na inyanya mũhari wa mũgwanja na inyanya ikauga atĩrĩrĩ wa mũgwanja ikauga no rĩrĩ kwaroka gũkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ Ngai agĩathĩrĩria kĩgunyũ nakĩo gĩkĩrĩa rũngũ rũu rũgĩkĩhoha na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ riũa rĩaratha Ngai agĩathĩrĩria rũhuho rume na irathĩro rũrĩ na ũrugarĩ mũnene nake Jona agĩatio nĩ riũa mũtwe kinya akĩringĩka akĩhoera etĩkĩrio akue akiuga atĩrĩrĩ nĩ kwagĩrĩire ngue kũrĩ ndũre muoyo haya tathoma kĩenda tũrĩkie nao nĩ tondũ wa ihinda nake Ngai akĩũria Jona atĩrĩ nĩ weka wega warakara nĩ ũndũ wa rũngũ nĩ weka wega warakara nĩ ũndũ wa rũngũ rũu nake agĩcokia ĩni nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrakara o kinya nyende gũkua igue rĩu no igue ciugo iria Jona aroiga arakara nĩ tondũ wa rũngũ rũu tondũ nĩ rwahoha na nĩ rũkũmũheaga kĩĩruru nĩguo nĩma na Ngai nĩ arekereria tũma rũhohe akarakara nginya akerirĩria gũkua nĩguo na reke ngwĩre nginya ihiko-inĩ citũ ũguo nĩguo andũ aingĩ mahana mũndũ ararakara nĩ tondũ wa kwaga kũrekera akerirĩria gũkua nĩguo ũngĩthoma verse 10 ĩroiga atĩ ĩraria ũhoro wa Ngai rĩu akĩarĩria Jona akamwĩra we warakario nĩ rũngũ rũu na tuwe watũmire rũkũre ona gũtirĩ wĩra warũrutĩire nĩguo no nĩ ũrarakara ũguo arenda kũmũcokia kwĩ Nineve ũrĩa we Ngai arĩ wa tha nyingĩ na verse 10 ĩkauga nĩ kũrĩ andũ matoĩ guoko kuorio kana kuomotho nĩguo nĩ Nineve na nĩo ndĩrenda kũiguĩra tha na reke ngwĩre rĩrĩa Ngai endaga tũrekanĩre bamĩrĩ-inĩ Ngai nĩ atũcũthagĩrĩria twana tũu nĩguo tondũ nĩruo rũcio rwitũ
na nikio kayendaga family citũ igie na kuhona tondu kurekanira cohi witũ kurehaga kuhona niguo tondu kuhona hĩndĩ ĩrĩa kwaingĩra thĩinĩ wa family kĩhiko kĩu mũbango wa caitani wa gũkĩnina nĩ wagaga na nĩ tondũ ihinda ritũ cohi witũ no rĩrateng'era niguo njĩtĩkĩra njarie maũndũ merĩ marĩa caitani atũmaga kana marĩa caitani arehaga rĩrĩa kwaga kũrekanĩrwo niguo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 34 tũheane kamũhano gaka kuma mũhari wa 13 kĩambĩrĩria 34 kuma mũhari wa 13 kĩambĩrĩria 34 mũhari wa 13 13 ikauga atĩrĩrĩ nao ariũ a Jakubu magĩcokeria Shekemu na Hamoru ithe Hamoru ithe ũhoro na ũhinga nĩ ũndũ wa ũrĩa athũkĩtie Dina mwarĩ wa nyina wao magĩkĩaria makĩmera ũũ atĩrĩ ithuĩ tũtingĩhota gwĩka ũndũ ũcio wa kũhe mwarĩ wa nyina witũ mũndũ ũtarĩ mũruu nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ wa gũtũmenithia kũrĩ andũ no rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũma tũgwĩtĩkĩrie ũndũ ũcio rĩ no ũyũ wika wa atĩ mũngĩkara o ta ũrĩa ithuĩ tũtariĩ mũngĩikara o ta ũrĩa ithuĩ tũtariĩ arũme othe anyu maruithagio hĩndĩ ĩyo twakĩhota kũmũhikithanagia na airĩtu aitũ na ithuĩ tũhikagie anyu ona tũtũranie na inyuĩ na tũtuĩke ta andũ a rũrĩrĩ rũmwe. Aya taruga cohi witũ thome mwari wa rĩ wa 25 wa 25 kauga na gũgĩkinya atĩrĩ gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya wa ĩtatũ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maturagwo andũ erĩ thĩinĩ wa ariũ a Jakubu Simeoni na Lawi ariũ a nyina na Dina makĩoya o mũndũ rũhiũ rwake rwa njora magĩthiĩ itũũra-inĩ rĩu materĩgĩrĩirwo makĩũraga arũme othe 26 magĩkĩũraga Hamoru na Shekemu mũriũ na rũhiũ rwa njora magĩkĩruta Dina nyũmba ya Shekemu makĩmuoya magĩthiĩra. Rĩu tengio mũno kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa ciana cia Jakubu na gĩkaria ũhoro wa kairĩtu ka Jakubu getagwo Dina. Na ũngĩthoma hau ĩmwe Bibilia ĩroiga kairĩtu gaka gagĩthiĩ gũcera itũũra-inĩ na mũriũ wa Hamori wetagwo Shekemu agĩkona agĩkerirĩria na agĩkoma nako. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Shekemu agĩkenio nĩ kairĩtu gaka mũno na akĩigua nĩ egũkahikia. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga Shekemu agĩtũma ithe kũrĩ ithe wa Dina nĩgetha anengerwo aheo kairĩtu gaka gatuĩke mũtumia wako. Kiugo gĩkauga mũthuri ũyũ rĩrĩa athire kũrĩ Jakubu akĩmwĩra nĩ ngwĩtĩkĩra kũruta rũracio ruothe nĩgetha mũriũ wakwa egire na mũtumia ũyũ. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga rĩrĩa Jakubu arakarire akĩiga ũndũ ũcio ngoro agĩeterera tondũ matiarĩ kuo marĩ rũũru. Aya twaigua Simeoni na Levi rĩrĩa mokire akĩmahe karũgano korĩa Shekemu ekĩte mwarĩ wao gwĩtwo Dina. Bibilia ĩyo ya andũ aya rĩ makĩhenereria Shekemu na makĩmwĩra nĩgetha tũkũhe mwarĩ witũ
no nginya we uhane ta ithui niguo na no nginya inyue mũrue na nĩguo handĩrenda tuonie mũthikĩrĩria witũ Cohi mathĩna wa kwaga kũrekera tondũ rĩrĩa mũndũ aga kũrekera nĩ kũrĩ ironda igĩaga kuo cia ngoro nĩguo nĩma na ironda ici irehagwo nĩ Saitani na Saitani nĩetagĩrĩra ironda ici rĩrĩa cikehĩrĩria nĩgetha Saitani ahote gũka kũnina kĩhiko gĩaku anine iroto ciaku cia mũtũrĩre nĩguo na anine ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoragwo ho kiugo kĩa Mwathani watũthomera kĩoiga atĩrĩrĩ tondũ wa Shekemu na ithe ũrĩa mendete kairĩtu gaka magĩtĩkĩra na magĩthiĩ itũũra-inĩ nĩguo na tondũ atĩ nĩ mahetwo gĩtĩo mũno arũme arĩa angĩ othe magĩtĩkĩra kũrua nĩguo nĩgetha Shekemu eyoere kĩu kairĩtu gaka gegwĩtwo Dina nĩguo no watũthomera verse 25 watwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa andũ aya makorirwo mena ironda nĩ marua na nĩ iru rĩu cia thikũ ithatũ nĩguo nĩma gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka gũtirĩ kwĩgitĩra mangĩhota kwĩgitĩra Bibilia ĩkauga mũndũ ũgwĩtwo Simeoni na mũrũ wa nyina Levi magĩũka nĩguo makiũraga arũme aya othe tondũ mena kĩ mena ironda nĩguo ũguo rĩrĩa waga kũrekera gũciaragwo kĩronda na Saitani nĩguo akenaga mũno nĩguo rĩrĩa wĩyũrĩtie rũmena ngoro-inĩ yaku wagĩte kũrekera mũthuri ũcio kaga kũrekera mũtumia ũcio Saitani ekagĩra kĩronda tondũ nĩ aramenya wĩna kĩronda ma ndũrĩ na mahoya nĩguo wĩna kĩronda ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ndũngĩhota kũrĩmĩra ciana ndũngĩhota gwaka mũciĩ waku nĩguo ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na Saitani arehaga kĩronda kĩu nĩgetha mũciĩ ũcio ũthire tondũ we Saitani akenagio nĩ ndigano na Bibilia ĩkauga Ngai witũ nĩ athũrĩte ndigano nĩguo nĩma rĩu anake tondũ wa kwaga kũrekera maingĩria kinya kĩndũ gĩtagwo maheni nĩguo mahenia Shekemu na ithe nĩguo namera tũtirĩ na thĩna ithuĩ nĩ tũkwenda gũtũrania na inyuĩ na nĩgetha tũhikanagie na inyuĩ ĩtĩkĩrai mũrue ta ithuĩ nĩgetha tũhote kũmũnengera kairĩtu gaitũ nĩguo no Bibilia yoiga mathire magĩkua Dina wao no nĩ rĩrĩa mahotire kũũraga arũme aya tondũ mena ironda matingĩhota kwĩyũrĩria tarorai Saitani mũthikĩrĩria wakwa nĩguo ironda irekagĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩu kĩanyu ũgatũra wohete ruo ũgatũra ngoro-inĩ yaku na kwaga kũrekera makũrehaga guoya ũkomaga mogĩthirimũkagwo ũkona mũndũ ũtangĩgarũrũka kũũrage mwatiganwo na ndũngĩenda mũcemanie nake njĩra nĩ tondũ wa guoya nĩguo guoya ũyũ ũgaciara kĩndũ kĩu twarire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa gũtuĩka ngombo we wĩkombo tondũ rĩu we ndũrakenerera kĩhiko gĩkĩ tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo kũrekanĩra kĩagĩrĩ ũtũraga na guoya ũguo wĩ ngombo kĩhiko-inĩ kĩu ndũgakena ndũkagĩa thayũ Ngai nĩwe mũkũhe kĩhiko kĩu na akwĩire na gĩtũmi na mũbango wake kĩũmbe no ndũgĩkenagĩrĩra tondũ Saitani nĩekĩrire kĩronda nĩguo netereire kĩronda gĩkĩ gĩkũrĩrĩre mũno ũrĩa ariũ a Jakubu mekire nĩgetha ũke makũnine kĩhiko-inĩ kĩu gĩaku nĩguo gĩthire nĩgetha iroto cia ciana ciaku ihuke na mũthikĩrĩria wakwa we ũrathikĩrĩria gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũrekera nĩ wega rĩmwe kũrekagĩrĩria maũndũ mathiĩ
na njĩra ĩmwe ya kũrekera nĩ gwĩtĩkĩra kũhona ũndũ ũcio wekirwo ũgetĩkia nĩ kĩronda no rĩu nĩ warekereria nĩgetha kĩhone tondũ tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jobu no tũtigũgĩthoma tondũ thaa citũ na nĩ ciathira nĩguo ũngĩthoma thĩinĩ wa Job 42 mũhari wa 10 Job 42 mũhari wa 10 kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Jobu ahoeire aratake akimarekera akimahoera kĩrathimo Biblia ĩrauga nĩguo Ngai okire akĩmũrĩha akĩmũcokeria kĩndũ na kĩngĩ nĩguo mũthuri wa mwathani mũtumia wa mwathani hoera mũthuri ũcio reke tũtige kuonaga mũndũ wa kũhĩtĩria reke tuonage Saitani na tũngĩona Saitani ithuothe tũkeheragia Saitani ũkeheria Saitani ũkarehe mũthuri hakuhĩ nawe mũthuri ũkeheria Saitani ũkarehe mũtumia hakuhĩ nawe nĩguo na gwĩ kiugo kĩhotaga mũndũ ũkenda mũndũ ũcio ũkamenya nĩ mwahĩtanĩire mũhĩtwa mũgatigithakanio nĩ gĩkuũ ũkamwĩraga ngũkwenda nginya gũkua hĩndĩ ĩyo mwarehe ngwatanĩro muona Saitani kĩhiko kĩu nĩ gĩtũraga nĩguo tondũ mũtirarũa mũndũ na mũndũ mũrarũa na Saitani na mũkamenya nĩ harĩ handũ mũthiaga na mũkamenya nĩ mũkenagia Ngai rĩrĩa mwĩ ngwatanĩro nĩguo na mũngĩmenya ũguo mũciĩ wanyu nĩ watũra Biblia ĩkauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 8 mweri wa 32 nĩ mũkamenya ma nayo ma nĩ ikamũkũra ũkombo-inĩ nĩguo na kũmenya ma nĩ kũmenya ndigano nĩ ya Saitani kwaga kũrekera nĩ gwa Saitani nĩguo na Ngai witũ endaga tũgĩe na wendo tondũ kiugo gĩatwĩra harĩa hena wendo na ngwatanĩro Ngai nĩ athaga kĩrathimo na no wega kwaga kwĩrĩhanĩria nĩguo na nĩguo Roma 12 mweri wa 19 ĩroiga atĩ kũrĩhanĩria ti gwitũ nĩ kwa Ngai cori witũ nĩguo kũrĩhanĩria ti gwitũ nĩ kwa Ngai nĩ kwa Ngai witũ na tondũ kũrĩhanĩria nĩ kwa Ngai witũ rĩu eterera Ngai witũ akũrĩhĩrie na nĩtũkoragĩra andũ mendaga nginya kwĩrĩhĩria nĩguo ũgakora mũtumia ũrimũ wa Saitani atĩ mũthuri nĩ aratharithia thia gatari nĩgetha amũiguithie ruo nĩgetha amũturithie ũrĩa aturirwo ruo igũrũ rwa rũngĩ rũtirehaga kĩhonia kũrĩhanĩria nĩ kwa Ngai witũ nĩguo nĩma no wega kuonaga Saitani ũkaga kuona mũndũ mũhĩtia na kwĩ mũthuri ũcio wahĩtĩirio nĩ mũtumia na kwĩ mũtumia ũcio wahĩtĩirio nĩ mũthuri rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrekanĩra rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrekereria maũndũ nĩguo ona ũngĩkĩaga kuona maũndũ maingĩ ma mũthuri ũcio ma mũtumia ũyũ we watiganirie mũthuri mabiũ ndũkĩone ciana icio akũheire nĩguo nĩma icohi witũ na nĩguo tonga witũ nĩma nĩguo rĩu ngĩkĩaga gũkĩona bata wa mũthuri ũcio rĩ ũkĩone kĩrathimo kĩrĩa akũheire gĩa ciana ndũngĩheire ciana nĩguo nĩma nawe mũthuri ũyũ ũkĩone biũ no ũmenye kĩrĩa wĩte nakĩo ũgĩte tondũ wa mũtumia ũcio rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩega rĩa kũrekanĩra na kũrekereria maũndũ mathiĩ nĩguo maũru macio me ngoro reke tũrekererie mehere nĩgetha Ngai acoke kĩhiko-inĩ gitũ nĩguo na nĩgetha kĩhiko gitũ gĩthiĩ na mbere nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkaria hĩndĩ ĩngĩ tondũ twawanjĩrĩirie cohi witũ tũtiũrĩkia ũmũthĩ no tũkĩrĩ na ihinda na no tũgũthiĩ na mbere nginya harĩa mwathani akĩenda nĩguo nĩma na nĩho tũkarĩkĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo no twarĩrie mũthikĩrĩria tũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũrekera na kũriganĩrwo nĩgetha ngwatanĩro ĩcoke nĩguo twana twaku nĩ tũrakũbatara na tondũ nĩ tũrakũbatara na tondũ twana twaku nĩwe tũrenda nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo mũthuri ũkahe ciana ciaku kĩrathimo nĩguo ũtirĩrĩria Ngai atarekagia angĩkorwo nĩ akĩrekeire Nineve ona kwa mũtumia waku nĩ atharirie mũrekere akwa mũthuri waku nĩ atharirie mũrekere nĩguo
nigetha Ngai witũ athe kĩrathimo. Thengiũ mũno kama watawa Sako Ngai arokũrathima rũciũ nĩ ndona nĩ ũranjigua. Rĩu ngwendaga kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ. Nĩguo nĩma. Ngai witũ etĩkĩre gũcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Na Ngai witũ atwakĩre mĩciĩ. Na twĩtĩkĩre kũrekera na kũrekereria ũũru ũcio. Na mũthuri waku mũtumia ũcio wathire thiĩ mwethe nĩgetha mũcokie ngwatanĩro. Mũtumia ndũngĩhota gũtũũra ũtarĩ na mũthuri ũcio. Nĩguo nĩma. Na kwĩrathimo ciaku hingĩrĩirie. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkaria ũhoro wa kwaga kũrekera maciaro marĩa marehaga. Marĩa maumanaga na kwaga kũrekera. Na kwaga kũrekera. Na ikundo iria twakundĩkire cia irathimo citũ itatũkinyagĩra nĩ kwaga kũrekera. Nĩguo. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa mũthenya tondũ inyuĩ ndĩnjĩtĩkĩria no tũhoere mũthikĩrĩria. Nĩguo. Na thengiũ mũno nĩ tondũ wa mũndũ ũreĩta Njoroge aranjĩre mĩtambo-inĩ. Asante sana. Kũrĩa Cawĩra thengiũ nĩ twacokia ngatho. Ũguo ngwenda tũhoe na tũhoere ihiko citũ. Nĩguo. Na twĩtĩkie Ngai nĩ tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ. Nĩ twauga nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ watwarĩria ũhoro wa kũrekera. Tondũ Ngai nĩ kũrĩ iroto cia mĩtũrĩre itũ ũrenda igakinyanĩra. Nĩ kũrĩ iroto cia ciana citũ Mwathani ũrenda igakinyanĩra. Ngai witũ nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ kĩrĩa kĩaingĩrire gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Nĩ twagĩkũma na nĩ twakĩeheria. Na nĩ tuga ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia Mwathani nĩ gũtũũra na mĩciĩ ĩno Ngai tondũ we nĩwe wambĩrĩirie. Ngai wĩtĩkĩre kũmĩhanda na kũmĩrũgamia wega na wĩtĩkĩre ĩhande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twarĩria mũciĩ ũrĩa ũrayumbayumba ndũgũthira no nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkwĩhanda. Ngai nĩ twarĩria kũrĩa ngwatanĩro yathirire nĩ tweta ngwatanĩro ĩyo Ngai na nĩ twamĩhũndũra. Na nĩ twaga mũthuri ũcio na mũtumia ũcio Ngai manjĩrĩrie gũcarania nĩgetha mũciĩ wakĩke na mũciĩ ũtũũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ Ngai tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka mũthikĩrĩria wega na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhonia ihiko na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũcirũgamia tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na nĩ twĩtĩkia. Amen. Thank you very much. Nĩ twakena mũno Reverend. Thengiũ mũno cũcũ witũ. Nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ hihi ũngĩenda kwaria nawe kũhoya nawe kana ona gũka kanitha-inĩ hihi angĩgũkinyĩra atĩa? Mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 40 64 79. Mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gũcokera namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ tũkoragwo kanitha-inĩ ya Nyahururu tũhunjagia haha Jaus Corner. Nĩguo. Na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Twĩtaga New Nyahururu opposite Starehe. Ũngĩũka hau nĩ ũkũngora. Nĩguo. Nĩho tũkĩhunjagia nda Bishop Kĩero na nĩ tũkĩgocaga Ngai. Nĩguo nĩma. Namba wauga nĩ 0727 40 64 79. Good. Rĩu ithuĩ nĩ twakena. Thengiũ mũno cũcũ witũ no rathimwo nĩ Mwathani na Ngai witũ agũtũũrie. Amen. Onawe taguo na agũtũũrĩrie kĩhiko cũcũ witũ ana tũigana ndĩtũhoyagĩre. Ndĩ wa Njirũ na wa Mbũi. Thengiũ mũno cũcũ witũ. Nĩguo. Ngai arogĩtũũria wa Njirũ na wa Mbũi na Ngai agĩkũhe kahĩĩ. Nĩgegũka ihinda rĩa kinya rĩa Ngai no karĩũka. Nĩgegũka. Thengiũ rathimwo mũno cũcũ witũ. God bless you. Tũgeithĩrie Bishop. Nĩngũmũgeithia thengiũ mũno mũkĩgĩa na mũthenya mwega mũthikĩrĩria. Ũiyũrĩtwo nĩ kĩrathimo na ũtugi wa Ngai. Thank you. Thengiũ nĩ ndagĩtia Pastor God. Nĩguo. Asante. Ũcio tuma nake etagwo Reverend Grace Kĩero na nĩ mũhunjia ũkoragwo arĩ mwega mũno ndakena ena ihoya rĩega biũ kahĩĩ kenjera nĩ karĩũka ihinda rĩa kinya rĩa Ngai. Yes, rĩu thaa ici nĩ thaa 9 na ndagĩka 52. Thaa 9 na ndagĩka 52. Ndiĩka no mũraingĩra kũrĩa gwa star 779 hash no kuo ndĩrarora nyone kana nĩ mũingĩrĩte menye kana nĩ ngũneana
star 779 hash kwa geko mutikiingirite rigo guthii ate hoya kurekerwo niwe wi watha nyingi ndugatunine tuitiririe maguta mero niamugotiaga matigari Kane mwaki ugitumine Okareke bado tudere Okareke bado tudere Onakuru nitugodere Tugoderera Tumwana wa Gairito Onakuru tugoderera tumwana waku tatanayo nawe twigwerera utwere tuberere nawe Omuthenya wakiumia moko maitũ makoragwo igũrũ atwaima kĩgongo na-inĩ gĩaku tũruragio nĩ waganu witũ ndũkareke watho tũthere ndũkareke watho nitugutherera hoya tutherere twi mwena waku mwena wa tutherere mwena wa Jehova rwimbo rwega muno ndirwendete muno ni rwa mundu gwitwo Njoroge James rugitukinyiria riu thaa ici etigitie o ndagika cigana o ndagika 4 o ndagika 4 nigetha ihande thaa 10 etho kingire guku nigetha withie na mbere na gwithereruka tuthie na mbere na guthereruka na happy new month asante by the way twirigaine mweri mukuru no ria mweri mwaka ucio uragithie o guthie mwaka uyu ndurenda riri ndurenda jokes
nake Ngai ri no guthia gigitwikaga wega guthia turathimite na gwikorwo tukinyite hau. By the way, it's not a joke. Ngai ni aturorete wega na ni aturorete na njira njega ya magegania. Riu katari ugicokia ngatho ni tukamwira thengiu Ngai tondu ri mwaka uyu wina maundu maria urari namo urari na maundu maingi no ningi tutigukoma guthie na mbere na gucokeria Ngai ngatho niguo cohi. Riu indu kiu muthe ni muthenya uria itendaga guikari na niguo gukiri na mbevo kwina mbevo itari njega ndirenda no riu ni kwiyumia na kuria wega na gukoma wega waja ha gukoma wega no nginya itwarane riu ni njitikiria ngutige. Thengiu muno cohi utindike hau hangi ndu kiri na mbia cia andu aya ndina mbeca na ni kuria gwa cheza ni ni wa mahe ndona inukana cio twanengera andu riri andu 8 o mundu ngiri yake. By the way, tareke ngomakie umuthe nio ndamenya ati bonus ri no draw unengere Wanjiru uthie na mbere draw Cohi Mwangi aitha kado ucokere draw o Wanjiru o ringi ni he mutumia iriga ku draw 5k then thutha wa like thiko ithatu inyari ikimuhe 1000 ni umuthe ri twahe mutumia wetagwo Cecilia twaria nake twarikania icoka twathie twahe angiri twahurira Cecilia aya indu ahe ngioro riu no macini ya gucagura koguo neno no yaku koguo mundu fatani athi oro house *779 hash ugagicagura cheza box ugacoka ugacagura box yaku hau niguo maikorwo me maundu mega niguo riu ni tukionane rucio we utinde wega thengiu Cohi kurangire na wakiona mundu gwitwo Wangeci wewe say hi to Wangeshi nitamsalimia sana thank na ukigithirie all my girls aitwa ciothe ni nguge kuma karia kakuru nginya karia kanini aya asante sana muthikiriria ugie na muthenya mwega Ngai akwende na gwike wega tuonane kesho ni thaa 10 ihandite wega. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hura star 811 star 447 hash. Welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Welcome on now. Welcome on board now. Jesus. Karibu Yesu. Kuamukira rwimbo karibu aboard King Jesus Rwan Extra thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hura star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩayo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa Mĩrĩ Wangeshi thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hura star 860 star 280 hash.
mureni omarumanira Agua mureni omwani mwejaga Gainya igwaru one kirogona Gainya igwaru one kirogona Kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtwĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro redio nĩtũkenetie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Ceceni hakuhĩ nawe Inoro Mogene Motare Asante sana gatho cia mwanya muno makiria kuri Jehova ni undu wa kiroko kia umuthi makiria ona nginya kuri we muthikiriria wito ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithwe thiini wa mitambo wendete mitambo wicaguriire mitambo ya Inoro FM ni ndakugeithia thiini wa mwathani wito Jesu Kristo rucini rwega ngehoka ni warahuka wega mwathani akuringaringa na akurathimira akiroko giki gia tariki 2 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 agikwendithiria rucini rwa kirathimo na good morning turauga atiriri ati nima Jehova ni atwikite wega Jehova ni atukinyetie niwo tukinyetie haha kiroko kia umuthi mwathani agatwika wa gutwarahura na gutwika wega na nikio tuka muthikiriria nigetha muthenya ta wa umuthi ari thaa 10 riu ina ndagika 6 tabararia ritwa ria Ngai tuigue kiugo giake na makiria atugoshe ritwa riake tondu turauga atiriri ati oniguo muthenya uria Ngai atuhete na nitugukena na nitugucokia ngatho ni undu wa muthenya uyu mwega na ni undu wa kiheo gikiri tutiambararia ritwa ria Ngai kiheo giki kia magegania kiheo kia muoyo kiheo gia gukorwo turi na mihumu ati niturahihia tha ciake agatweruhiria rucini rwega tha ciake iria tweruhagiria o rucini tugakorwo tuciamukirite thiini wa ritwa riake ani gwenda kiroko kiega tukorwo turi kwinyerekia mbere ya Ngai tukorwo turi agwitiganiria moko-ini make na twambiririe na kwira mwathani atuterefe atutongorie atuonie njira iria twagiriire gukorwo tukigera tugaga na githungu guiding our steps makinya maitu Ngai atuike wa kumaterefa ati
meciria maitũ Ngai witũ atuĩke wa gũtereba meciria maitũ ona maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka ũmũthĩ tũrotuĩka agwĩka maũndũ marĩa makoretwo marĩ magwĩtĩkĩrĩka mbere yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩake ona marĩa tũkwaria marĩa tũkũigua marĩa tũgũthugunda na meciria maitũ marotuĩka maũndũ magwĩtĩkĩrĩka mbere ya Kristo na tũrahoya Mwathani atũhe ũũgĩ nigetha tukahota gutua matua nigetha muthikiriria wakwa akahota gutua matua mega ona ni nigetha ngahota gutua matua mega tutari agutongorio ni Mwathani tutingihota gutua matua mega Ngai witũ arotuiguĩra tha na ni ihoya turahoya rucini rwega Mwathani agituterebaga agikoragwo ari wa gutuhitha gutukinyeria wega wake rucini rwa ũmũthĩ Ngai witũ arotuĩka wa gũtũhe ũũgĩ nigetha tũhote gũkorwo tukiuga kweri na ma nĩtũgũtobora kweri na ma nĩtũkwamũkĩra nĩtũkuona nĩ ũndũ wa Mwathani na tũrahoya kũgitĩrwo niwe tondũ rĩrĩa wagitĩrwo nĩ Ngai mũthikĩrĩria wakwa rĩrĩa Ngai atuĩkĩte ngo mũtũrĩre-inĩ waku mũcukani ndangĩgũkinyĩra Ngai arotuĩka ngo arotugitira kumana na guoya wa maundu maria tukoragwo namo tondu tukoragwo na guoya wa maundu maingĩ itukoragwo na guoya wa kwaga taru ni mweri ungi na mweri ukiambiriria nitukoragwo na kuriha bills nyingi muno na nitukoragwo na guoya wa hihi nitugukuhota kuriha ciothe Ngai witũ arotuiguĩra tha itukoragwo na guoya wa kurwara itukoragwo na guoya wa kumagara tucemanie na mutino itukoragwo na guoya wa gucemania na morito ma muturire tumetaga challenges itukoragwo na guoya no riri gwenda uririkane muthenya wa umuthi ni njui warahuka uri na guoya ndiu ni guoya uriku wina guo kana ni undu uriku ucio uragwikira guoya kana ni undu uriku ucio urakwagithia thayo wa meciria o ndumwe na thayo wa ngoro no gwenda gukumiriria na gukwira nduri wiki you are not alone hauko peke yako nduri wiki muthikiriria wakwa na utugi wa Ngai ni utuonete tukigerera maingĩ tukihetukira maingĩ na tukahota gukorwo turi ahotani kwoguo utugi wa Ngai ni ugukuonekanira umuthi utugi wa Ngai urotuika wa gukuigana muthenya uyu mwega wa tariki 2 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 good morning gaithika haria hothe uri ikereka nĩ rĩa mbere rĩrĩ tabarĩra nĩ yathererũka Tuesday kũrĩa ndĩrehoya atĩ nĩ warahuka o wega na nĩ ũgũkorwo ũgĩtĩkĩra tũtwarane nginyagia thinacara cia rũcinĩ kũnjarĩria nĩ kũrĩa gwa 22989 kũnjarĩria nĩ kũrĩa Facebook Inooro FM gũtũma ndũmĩrĩri ya ngeithi ndũmĩrĩri ya mweri mwega wa kĩrathimo mweri no mwerũ ũyũ koguo ngeithi cia new month tũkĩrĩ onacio ona kũrĩa WhatsApp number itu ya 0722 200 720 Ngai arokũrathima na arokũhe thayũ na gĩkeno Ngai arokũhe thayũ aroiyũria ngoro yaku na thayũ mũtũrĩre waku Ngai aroiyũria na thayũ meciria maku Ngai aromahe thayũ ũrĩa uturaga tene na tene na gĩkeno ngoro arwekĩra gĩkeno ngoro-inĩ yaku arwekĩra rwĩmbo rwa gĩkeno kanua-inĩ gaku nigetha nginya ũgakorwo ũrĩ kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ amen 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 ati ciĩko citũ na ciugo citũ cigakorwo cirĩ cia kuonania unene wa Jehova na no nyende tuthome ibuku rĩa Thaburi 5 muhari wa 3 nigetha twambĩrĩrie Thaburi 5 muhari wa 3 Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ ũhoro wakwa ngũgũtandairia kĩroko na njikare o ndorereirie atĩ niĩ nĩ ngũtuĩka wa kwaragĩria Ngai o rũcinĩ ũcio nĩ Daudi atĩ niĩ nĩ ngwarĩria Ngai o rũcinĩ onawe warahuka ũmũthĩ reke twarĩrie Ngai o rũcinĩ tondũ nĩ atũhete
ni atuhete muthenya ungi na ni atuhete kiheo giki na agatuhe kirathimo giki na manama kwaraniria na Ngai ti undu wa kawaida aca ni kirathimo na ni gucagurwo tucaguritwo turi matigari make muthenya uyu mwega etagwo Liz Gushu tukwambiriria nake akiingira kiharo rwimbo agu na agu na ndukariganirwo kuria gwa cheza tugicokereria ngumenyithie mbeca iria ndoka nacio no hotani uria wa bonus wikuo kugerera star 779 hash You
Asante sana rwimbo rwega rucini rwa kwambiriria ikereka riri ritu ria mbere ria thereruka etagwo Liz Gushu rwimbo rugetwo agu na agu wagikorwo ni hindi waingira mitambo-ini turathereruka wega mathaa meri ni kuga ni ihinda ria kwinyerekia mbere ya Ngai ihinda ria kuigua kiugo kia Ngai ihinda ria kumenyithia Ngai maria mari ngoro-ini citu kumenyithia Ngai kiria we ungienda agwikire tondu ni njui ndwagite kiroto muthikiriria ni njui ndwagite uria ungienda Ngai agwikire rucini rwa umuthi ni njui ndwagite uria ungienda Ngai akuhingirie na Ngai witu eno hoti wa gutuhingiria maria mothe twiriragiria kuringana na wendi wake uria tutwagireire no kumwathikira na makiria kwenda muno kumurumirira na kwenda kiugo giake tondu ni tukoragwo no horo wigie guthethuka ni tukoragwo no horo wigie kunoga waje gweterera ni hakoragwo no ritu tondu rimwe ni twetagirira tugakiona tugugitura twetereire ni tuikaraga rimwe oguo tugakiona ta maundu matagakinya ta maundu maitu matagakinyaniria matagakorwo mari magukinyanira ta maundu maria twinamo kana iroto iria twinacio ta citagatuika cia gukinyanira no undu ni ati mucukani niwe urehaga nganja ya maundu mucukani niwe utumaga mundu agakorwo ari wa guthethuka agakorwo ari wa gwicokia agakorwo ari wa kuriganirwo ni uria Ngai ekite na uria Ngai ekaga no nyende muthenya wa umuthi twira mucukani ithuĩ tutigwetikira kuigua kuma kuri we ithuĩ tutigwetikira kuigua mugambo ucio wake to ni mugambo ukaga kunina ni mugambo ukaga kunanga ni mugambo ukaga wa gutuma mundu agatuika wa gwicokagia hindi ciothe na angikorwo kuri undu Ngai atikoragwo atari wa kwenda ni uhoro wigie gwicokagia hindi ciothe agakuhe muoyo na agakuhe kiroko kiega agakuhe muturire mweru agakuhe kiambiriria kieru agakorwo ari wa gukuhe ona korwo kiu wamukirite ti kiria ungienda ti haria kana hari ukinyite ti ho ungienda gugitura hari kiria kingi ukiri nakio hari unene ungi urarota naguo no angikorwo ona utari urakinya hau ni kwenda gukuririkania rucini rwa umuthi ati nie nawe turi arathime ona korwo we are in a storm he mundu ugaga ati we wi murathime ona riria uragerera morito-ini ona riria wagite ona thiini wa wagi witu ithue turi arathime ni undu waki tondu tutiriganeire Ngai ndariganirwo ni ithue na makumbi ma muturire maundu macio tutendete kana maundu macio tutangiririria gukorwo turi namo maundu macio mokaga makoraga mundu hinahi tondu kwi maundu makoraga mundu hinahi maundu maria matumaga ukaga thayo ukaga kuigua wiganeire na maundu macio rimwe ni makoragwo mari na guoya muingi maundu macio ni makoragwo rimwe mena kieha maundu macio ni matumaga atugakorwo turi akurigwo ikwerire no kweri no tugutovora aya ni arutwa Jesu maroria riu haha ri ni tugutovora ni tugutovora na niguo makumbi maya mahuranire guku ri tuiguaga guku gutire mundu hotaga kuona rucio waikara githemba giki gutire mundu wonaga rucio witikio wao gakorwo ri wa kunyihanyiha na nikio turerwo kiroko kia umuthi ati tukaugaga na tugetikagia turi arathime ona korwo ni turagerera makumbi ma muturire turi arathime arutwa Jesu mari arathime ona korwo mari thiini wa kiundu kiu thiini wa situation iyo ni arathime nie nawe muthikiriria wakwa turi arathime ona thiini wa wagi witu ona kunyihanyihirwo gwitu ona twina magerio matukora kana ni maciana kana ni mamucii kana ni mawira ona riria besha iria tuma nacio ciathira ona riria twacemania na ndwari kana ni ithue kana ni aria twendete twagereire kurora ku twagereire gutira maitho maitu hari Ngai na kaba utuike wa kurwa morito maku kana mirigo yaku gukuania mirigo yaku uri na Ngai gukira utari nake kaba uthine uri na Ngai gukira utari nake
tondu ni woheanaga ni worathimanaga na indo ciake na indo ciothe cikoragwo cirĩ ciake ati kaba ndware ndĩna Ngai gũkĩra ngorwo ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ itarĩ nake tondu ũrĩ mũrathime ona ũrĩ thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩu kana ũrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio Mwathani no agũkũrũĩrĩra Mwathani no arakũrũĩrĩra Mwathani no aragwĩka wega koguo rũcinĩ rwega no wĩyũrie nĩkĩ Ngai arekaga maũndũ mamwe matũhanĩkĩre mũndũ no orie nĩkĩ Ngai arekire Ayubu na nĩguo amwendete na nĩguo amũtungatagĩra areke maũndũ mamwe mamũhanĩkĩre na nĩguo arĩ ndungata yake nĩguo aragia wega wake nĩguo amwĩtĩkĩtie nĩkĩ akũreka maũndũ mamwe makorwo magũhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ Ngai akũreka maya mahoneke nĩ ũndũ wake ena hinya wa kũmagiria mbere ya mahanĩkĩte na nĩma ena hinya wa kũgiria maũndũ macio mahanĩke ona mbere ya mahanĩkĩte no rĩrĩ tũrerwo atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ mothe tũkoragwo tũkĩgera kana tũkĩona maguoya makũmakania makuona ta tũgũkua Ngai akoragwo ho na nĩoĩ kĩambĩrĩria kĩamo na kĩrĩkĩro kĩamo nĩ kuga Ngai arĩ in control ya maũndũ mothe nĩkĩ akũreka rĩmwe maũndũ moneke maũndũ mahanĩke ũnene wake ũgatuĩka wa kuoneka ũnene wake ũgatuĩka wa kũhunjio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩtĩkie Ngai witũ niwe ũratereba mothe akũreka maya mahanĩke nĩkĩ Kai atarona nĩ tũrathiĩka Kai atarona nĩ tũrahinyĩrĩrĩka Kai atarona nĩ tũrarĩra no ngwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ arona na nowe ũrĩ igũrũ na nowe wĩikarĩire gĩtĩ kĩonene na mbara ĩno nĩ arakũrũĩrĩra na nĩ arona marĩa mothe ũgereire na ũragerera na nĩ akũreka rĩmwe maũndũ ta maya mahanĩke nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ nĩgetha tũgĩe na gwĩtĩkia rĩngĩ nĩgetha tũgĩe na kũhingũrwo maitho nĩgetha tuone wega wake harĩa tũriganĩirwo nĩgetha tuone ũnene wake harĩa tũgĩte na nganja nĩgetha tuone ũrĩa Ngai ekaga na thutha wa Ngai gwĩka tũkaririkana na tũkona ũrĩa tũrĩ arathime rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ ũrĩa twĩkĩirwo nĩ Ngai nginya rĩrĩa ũndũ watũkora rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anatũrũĩrĩra tũkatuĩka akũriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anatũhatũra kũndũ kũnene irathimo iria Ngai anatũrathima nacio tũkahana ta tũkũriganĩrwo na sometimes nĩ gũtake ũndũ nĩgetha ũkaririkana sometimes Ngai nĩ akũreka ũndũ ũgoka nĩgetha ũkona no karirikanio atĩ kĩrathimo kiumaga kũrĩ Ngai na rĩmwe nĩ akũreka ũndũ ũhanĩke nĩgetha tũkahota kũgĩa nginya no camba ũkagĩa no camba wa kũhota kũrũgama rĩngĩ na kiugo gĩake ũndũ nĩ ũkũhanĩka nĩgetha tũkahota kũrũgama rĩngĩ ũndũ nĩ ũgũgũkora mũthikĩrĩria nĩgetha ũkahota kũrũgama rĩngĩ standing strong in your faith kwoguo rĩ ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai arenda kuonania thĩinĩ wa maũndũ maku no ũndũ nĩ atĩ Ngai nĩ ararũgama nawe na nĩ arakwĩra ũrũgame na kiugo gĩake ũrũgame na presence yake na ciĩranĩro ciake tũciĩtaga promises na kũririkanio atĩ ona mathĩna rĩmwe nĩ matũmaga tũgakũra nginya meciria tũgakũra nginya ũrĩa twĩkaga maũndũ tũkaririkanio atĩ rĩmwe iremithia iria ciũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ rĩrĩa ũraigua wĩ thĩ na ũrĩtwo nĩ hinya nĩ tũririkanagio atĩ ici iremithia Mwathani no aciũĩ na nĩ ũrĩa gũcieheria tugakorwo tũgĩthoma maingĩ Ayubu agereire maingĩ we na niĩ tũtagereire no ihoya rĩmwe rĩake rĩarĩ atĩ nĩ ndiramenya ũndũ ũyũ ndiragerera ndĩ nawe ndĩ na Mwathani onawe mũthĩ nĩ ngwenda ũrũgame na uge atĩ ndĩ mũrathime ona thengia ya mathĩna makwa ndĩ mũrathime ona thengia ya gũkorwo ndĩ kũndũ makũmbĩ marahũrana
niĩ nĩ njũĩ wega wa Ngai na nĩ nyonete wega wa Ngai na nĩ njũĩ nĩ akũndeithia nũgame rĩngĩ na ngũrũgama na ciĩranĩro ciake, ngũtũũra na ciĩranĩro ciake na ngũkũra nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciake thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tucokie ngatho na tuge amen and amen and amen. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 27. Thaa 10 ĩna ndagĩka 27. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai akareka ũndũ ũhanĩke mũtũrĩre-inĩ waku ũtuĩke nĩguo gakũraga. Koguo rĩ, tũtigũkĩrũgama o rĩngĩ na tuge ithuĩ nĩ tũhotanĩirwo na tũrĩ arathime ona thengia ya marĩa mothe tũragerera. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM, shesheni yaku we. Na nĩtũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa kwĩnyerekia mbere ya Ngai rũcinĩ rwega, no ndagĩka ici igĩrĩ citanehanda wega thaa 10 na ndagĩka 30 citanehanda wega thaa 10:30 nĩngwenda gũkorwo ngĩkwarĩria na twarie o hanini tu ũhoro mũthaka na ũhoro mwega wĩgiĩ cheza na ngĩgũtereba mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko kĩega na ngagĩkũgeithia o rĩngĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, nĩ gũthererũka tũragĩthererũka wega Tuesday ya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ mweri wa gatandatũ. Nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ mbeca cirĩ gũkũ mũciĩ wa cheza na niĩ ndoka na bonus, ndoka na ngeithi nyingĩ mũno cia kuma mũciĩ wa cheza na nderwo atĩrĩrĩ, manjĩra na mandũ makore we atĩ ũtigarĩre kũrĩa gwa *779# nĩ waingĩra. Nderwo atĩrĩrĩ, ngũririkanie wahũra namba ĩno *779# thĩinĩ wa thimũ yaku, wĩcagũrĩre Cheza Box, ucagũre nĩ ithandũkũ rĩrĩkũ ũkwenda rĩkũhotanĩre ũmũthĩ, nĩ ithandũkũ rĩrĩkũ ũrona tarĩ rĩna mbeca, nĩ ithandũkũ rĩrĩkũ thamiri yaku ĩrakwĩra ithandũkũ rĩrĩ box number 1 kana box number 2 kana number 3 number 4, mathandũkũ nĩ mana, merĩ mena mbeca, merĩ matirĩ. Ũgecagũrĩra ithandũkũ rĩrĩa rĩragũkenia. Warĩkia gwĩcagũrĩra ũgakorwo rĩu we nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra kũrĩa mũciĩ wa cheza na nderwo atĩrĩrĩ, mũhotani wa bonus nĩ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo akĩingĩra kũrĩa gwa Cheza Box. Koguo angĩkorwo wahihinya tu na warĩkia rũgano rũu ndũngĩamũkĩra bonus, no we wakorwo ũkĩingĩra kũrĩa na wacagũrĩra nginya box yaku na warĩkia na watuĩka wa gũkuonio kana nĩ wehotanĩra kana ndũnehotanĩra, haha nĩho Wanjirũ aroka. Ithaa rĩrĩ na ciringi 1000 kũrĩ ahotani atatũ. Koguo ngakorwo na ciringi 1000 ithaa rĩrĩ kũrĩ ahotani atatũ, nĩgetha ikereka ritũ rĩa kerĩ narĩo njũke na bonus ya ciringi 5000 na ciringi 1000 na ingĩ kũrĩ ahotani erĩ. Koguo ithaa rĩa kerĩ twĩna 7000 1k ithaa rĩrĩ 1000 harĩ ahotani ana o mũndũ 1000 yake. Ithe hau ti hega mũthikĩrĩria wakwa. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkĩnyitanĩra naniĩ. Na nĩngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra rũcinĩ na mũrata wĩ haha agwĩtwo Njerũ Thiga, nĩngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Njerũ Thiga ithaa rĩrĩ, na nĩtũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nginya na Roda Suleiman na rwĩmbo Mwene Nduma. No mbere ĩyo rĩ, nĩngwenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya na rwĩmbo Usinipite Mwokozi Unisikie. We ũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai ndagakũhetũke, akĩrathima arĩa angĩ, akĩhe arĩa angĩ atumia ega, atumia etigĩri Ngai, akĩheana athuri ega, athuri mena ũigĩrĩrĩki, athuri mendete Ngai, athuri mekĩo. Ngai ndagakũhetũke. We ũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai akũrathime na mwana, Ngai akũrathime na wĩra, Ngai akũrathime akĩheana mawĩra, akĩhonania. Asikupite asubuhi njema. Hari ũngĩ ũrahoya, Mwathani nĩ ngoretwo nĩ thiĩte embassy maingĩ, nĩ njethete no visa, nĩngwenda kumagara kĩroto gĩakwa, ũtwĩrĩte Mwathani tũkarota, Ngai tũgakũnengereria iroto citũ ũgatũhingĩria. Akĩhe arĩa angĩ visa, akĩmera yes, o nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arokũririkana,
akirathima na kiroko kiega na mĩciĩ ĩna thayũ, mĩciĩ ĩna gĩkeno, ciana ciena gwĩtigĩra Ngai, ciana ciena mũthingi mwega, tondũ no Ngai ũngĩhota kũrera mwana na kũmũhe mũthingi mwega. Ithuĩ tũrutaga ũrĩa Ngai atũhete, ithuĩ tũtingĩhota gũtereba mwana ũrĩa Ngai angĩmũtereba. Koguo nĩkĩo twĩragwo ti kwagĩra gwitũ mũno atĩ wĩna mwana mwathĩki, ti kwagĩra wagĩrĩte kana ti kũrera ũĩ kũrera mũno, ti kũhunjĩria ũĩ kũhunjĩria mwana ũcio. Aca nĩ mahoya Ngai akaigua na agacokia. Waikorwo rũcinĩ rwega wĩna mwana mwathĩki, wĩna mwana wĩtigĩrĩte Ngai, ririkana kwĩra Ngai nĩ thengio, na kũrĩ ũrahoya Ngai Mwathani na arĩkorwo ũronjenjeria mwana wakwa, na ingĩrĩte thĩiniĩ wa ndawa, na ingĩrĩte thĩiniĩ wa maũndũ matarĩ mega, na mĩthiĩre yake nĩ mĩthiĩre ĩna ciũria nyingĩ mũno. Ngai aroririkana mũciari ũyũ, tondũ Ngai nĩwe ũhotaga kũnyita mũndũ na kũmũgarũra na kũmũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Na no tũrathiĩ na mbere na kũhoera macukuru maitũ, no tũrathiĩ na mbere na kũhoera ciana citũ. Mũcukani nĩ okĩte na njĩra nene mũno, nĩ ageretie na mũrurumo mũritũ wa gũtwagithia thayũ, wa gũtwagithia gĩkeno, no tũkamenya mĩbango yothe nĩ mĩhote. Ngai nĩ ahurunjĩte mĩbango yothe ya mũcukani ya gũtwagithia gĩkeno kũgerera ciana citũ. Ngai arotwĩka wega, Ngai arotũrangĩra. Usinipite Mwokozi. Shesheni hakuwe nawe. Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu.
muciĩ wa tũgĩnotana. Amen, amen, and amen. Ngai arokũrathima agĩcerera arĩa angĩ onawe arogũcerera. Akĩgiria arĩa angĩ maithori onawe arogũcerera na akũgirie maithori. Akĩhe arĩa angĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na rũcinĩ rwega na mahinda mega. Akĩmarathimĩra iroto ciao. Akĩmahingĩria merirĩria ma ngoro ciao. Agĩcemania na mabataro mao. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ katika safari yako. Ngai arotuĩka wa kutembea na wewe. Thĩinĩ wa rũgendo rwaku rwa mũtũrĩre ũyũ. Ngai arotuĩka wa gũtwaranaga nawe. Na rĩrĩa Ngai atuĩka wa gũtwarana na mũndũ. Rĩrĩa Ngai atwarana nawe mũthikĩrĩria wakwa. Andũ nĩ monaga. Rĩrĩa Ngai anyitĩte mũndũ guoko. Andũ nĩ monaga. Na monaga atĩa Elizabeth Wangeci. Martin Gitonga wĩ kũrĩa Likoni. Andũ monaga atĩa kana andũ mamenyaga atĩa. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Mũndũ mũrathime nĩ Ngai nĩ tuonaga. Mũndũ Ngai okĩte agacera harĩ we nĩ tuonaga. Tondũ mũndũ ũyũ ona angĩmenwo atĩa. Tondũ mũndũ ũyũ ona angĩũkĩrĩrwo atĩa. Nĩ akoragwo na thayũ wa kũmenya atĩ nĩ nyitĩtwo guoko nĩ mũrata ũrĩa wa ma. Nĩ mandiganĩria othe nĩ njũĩ atĩ ndĩna ũrĩa ũkĩrĩte othe. Nĩ ndiramenya ndĩna ũrĩa ikũmbĩ rĩake gũtarĩ kĩndũ rĩagaga. Koguo reke twĩrirĩrie mũno mũno makĩria mũthikĩrĩria wakwa. Kũhana na andũ matuona makonaga Ngai. Ona ũrĩa twaragia, ona ũrĩa tũtuganaga, ona tha tũiguanagĩra. Ona rĩrĩa twekwo ũru, rĩrĩa twahinyĩrĩrio, tũtituĩkaga a kwĩrĩhĩria, tondũ nĩ tũramenya tũrĩ na ũrĩa ũtũrũagĩrĩra mbara citũ. Ngai arotuĩka wega. Na nĩngwenda tũnyitanĩre na mũthikĩrĩria ũmwe witũ. Nĩngenaga mũno mũno rĩrĩa tũgũkorwo nginya nawe mũthikĩrĩria. Tũgĩkorwo tũgĩthererũka nginya nawe. Ngakorwo ngĩmenya ona mwena ũrĩa ũngĩ. Ndũmĩrĩri ũtũmaga, thimũ ũhũraga nĩ gũkorwo nĩ ũtwendete. Koguo tũgakorwo tũkĩmenya wĩra ũyũ wa kwaria ũhoro wa Ngai. Wĩra ũyũ wa gũtungatĩra Ngai nĩ witũ ithuothe. Koguo tũgoka haha twĩna mĩtambo ya Inoro. Ngai agakũhotithia agakũhe kiugo onawe ũgacĩa na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai agekĩra ũndũ thĩinĩ waku. Ũgoka ũgatũtereba thĩinĩ wa mahoya. Ngai arokũrathimaga ũgĩtĩkĩra hĩndĩ ciothe gũtungatĩra Ngai. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũrata ũmwe witũ Lucy N. Wanjohi na nĩ wakuma kũrĩa mwena wa Magana Tetu na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtuĩka wa gũtũrathima. Na tũkũingĩra na rwĩmbo rũrũ rwa Paul Waiganjo. Na tũgĩcokereria nĩ ngwenda gũkũririkania ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩa gwa star 779#. Reke tũcemanie mwena ũrĩa wa star 779#. Uri muhotani wakwa wa bonus. Aiko nduhurite na beno. Nducirairwo tondu ahotani akwa a mbere ana. Ndirametha. Ndirera bonus kana machine ya bonus. Ihe muhotani. Koguo reke ritwa rĩaku rĩkorwo rĩrĩho. Ciringi 1,000 muthikĩrĩria ndĩnayo yaku muri andwana. O mundu yake. Nigetha ithaa rĩa kerĩ 5,000 na andũ erĩ o ngiri hau ti hega. Koguo reke tũthiĩ na mbere na kũingĩra gwa cheza ũndũ mũhũthũ star 779#. Na nĩ kũrĩ we ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Ngendaga gwĩkũririkania ũgĩthaka hĩndĩ ciothe ũgathakaga na ũigĩrĩrĩki na makĩria nĩ tũhetũkĩtio tũkaheo marũa nĩ BCLB. License number nĩ 0000856. Thaa 11 yatigaria dakika 18. Neho ndethuurĩire gũtũraho tene ona tene. Nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ. Ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru. Ndũrĩrĩ ciothe nĩgũthathayagia. Ndirenda yothe tiga we Mwathani.
cionde thuranĩre we Ngai norĩa woiga no nginya kũhinge ndwĩgũmagĩra njamba cia gũkũ thĩ icoka ciaku itithiraga hinya ndirenga yonge tigawe mwathani ndirenga yonge tigawe mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atagĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atagĩka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atagĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atagĩka. Nekero nyinge iria we wanangeria nderereka ngaiũkanirĩrĩra kwa iguithania na wende igai nene ndĩgaĩire ũmũtonga-inĩ waku rũbora rwaku rũthecete ngoro-inĩ rogatonya inyore inoro shesheni ya kwena ndirenga yonge tigawe mwathani ndirenga yonge tigawe mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atagĩka na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atagĩka. Amen, amen, amen. He ciugo cigenagia muno thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ atĩ kwĩiguithania nawe nĩ igai inene, kwĩiguithania na Ngai nĩ igai inene muno muno makĩria, na Ngai ena ũhoti wa gwĩka marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka, na tũtirĩ no gĩtiga Mwathani, na Ngai nĩekaga marĩa ithuĩ tũremetwo, marĩa ithuĩ tutangĩhota nginya gũtanya kana nginyagia kũhota kwambĩrĩria. Ngai no ahote. Thank you so much. Etagwo Paul Waiganjo, rwĩmbo rwega. Na tukiri na ndungata ya Ngai mitambo-inĩ. Karibu sana ndungata. Asante sana. Kuhana atĩa ũhoro wa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru Shiro. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo ndĩna thayũ wa Kristo. Ameni, ameni. No ũratungatĩra Ngai kũrĩa wa magana? No ndĩramũtungatĩra na ũhoro wa kũina, kũhunjia, kũgoca Ngai, maũndũ maingĩ mũno Shiro, nginya kũhoya. Tũkũbatara tũhoere nginya bũrũri witũ mũno. Nĩma na ciana citũ. Twĩna challenges nyingĩ, nĩ twana nĩ tũkuire, ĩyo nĩyo Ebola nayo nĩrenda kũrehwo, ũcio nĩ bũrũri wagire thayũ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũkũbatara Ngai. Karibu sana. Asante. Geithia mũthikĩrĩria, mwĩre kũrĩa ũthomaga, mũtungatĩri waku no tũcoke tũkaingĩre ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ wega mũno Shiro. Mũthikĩrĩria nĩ ndakũgeithia mũno. Marĩtwa makwa nĩ Lucy N. Wanjohi, na no niĩ Lucy wa Twana kuma wa Magana Tetũ Nyĩrĩ, na no niĩ Lucy mtarajiwa, mheshimiwa mtarajiwa wa ihinda rĩrĩ, MCA wa Magana. Yenda mũngĩgathura ngakĩmũrutĩra wĩra ndĩna ũngai thĩinĩ wakwa na makĩria njĩkĩre kĩo wĩra-inĩ wakwa. Rĩu nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Ngai kuma hau Psalm 37 o kamũhari kamwe tu kana twĩrĩ, karauga hau verses 5 na 6. Karauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa njĩra yaku rekagĩrĩria Jehova, mwĩhokage o we wiki, niwe ũrĩgũthondekagĩra ũthingu waku, nĩ akaumĩrĩria wareta ũtheri, kĩhoto gĩa cira waku gĩkĩare o ta mũthenya barigici. Mwathani arogocwo Shiro. Amen. Nĩ kiugo kĩega
rero turekagĩrĩrie njĩra citũ kũrĩ Jehova nakĩo kĩhoto gitũ nĩ gĩkaumĩrĩra kĩarĩ o mũthenya kwĩbariki rĩu koguo harĩa mũndũ agĩte kũheo kĩhoto gĩake harĩa araigua atĩ nĩahinyĩrĩrĩkĩire na rĩngĩ ona maũndũ make matirĩ maroka ũrĩa magĩrĩire mũndũ wothe nĩarekererie maũndũ make harĩ Jehova tondũ nĩwe ũtũheaga ihoto citũ ciothe na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhinyĩrĩrĩka tũrĩ mwena-inĩ wa Jehova ũguo kaba mwena wa Jehova mahinda mothe nĩtũkũhoya na njuge nyumĩte wa magana na mũtungatĩri wakwa nĩ Joseph Mwangi Gatia PCEA amagana gĩa Kanja Parish ya mũrathime tũkĩhoya na tũkĩũmanĩrĩria thabarĩ-inĩ ĩno nĩ wega Mwathani nĩtwakũgoca nĩtwagũtĩa thengiũ Baba nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩu ũtũhete kuma rĩrĩa twaciarirwo nginya ũmũthĩ Mwathani ũkoretwo ũrĩ o hamwe na ithuĩ ũtwaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya Baba na no tũkuonete nĩ umĩrĩirie ngoro citũ nginya ũmũthĩ Mwathani kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Mwathani tũcemanĩtie namo mũtũrĩre-inĩ ũyũ Baba na nĩ ũhotete Mwathani gũtwarana na ithuĩ Ngai Mwathani nginya tũgakinya hau tũkinyĩte monogoci nĩ ciaku Ngai na rĩu Mwathani no tũkũbataraga o mũthenya Ngai witũ kũrĩ maũndũ mangĩ Mwathani matũmaga ngoro citũ ihinyĩrĩrĩke ona rĩngĩ tũkorwo nĩ hinya Ngai wanatũmĩrĩria Mwathani wanatwĩkĩra hinya Mwathani wanekĩra magũrũ maitũ mbano Mwathani tũkahota gũthiĩ na mbere na thabarĩ nĩ thengiũ Baba tũtirĩ twaga gĩa kũrĩa ona tũtirĩ twaga gĩa kũnyua Mwathani ona ningĩ Mwathani nĩtũhotete gũtũiga muoyo Baba ũndũ ũrĩa Mwathani tũramenya atĩ ona hwaĩ tũrakomire tũrĩ aingĩ no mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twahota gũkĩra ona gũthikĩrĩria kiugo gĩaku na gũthikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai witũ na nĩgetha Mwathani tũhote gũtigithania mũtũrĩre ũyũ Mwathani wĩna mĩambato na mĩikũrũko Ngai nĩtũkuonete Baba monogoci nĩ ciaku Ngai na rĩu Mwathani bũrũri ũyũ witũ nĩtũraũhoera Ngai wĩna maũndũ maingĩ mũno Mwathani maratũma matũ maitũ mararake icio nĩ ciana Mwathani igacinana Ngai witũ ikaga gwĩcirania wega mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai witũ makahingĩrĩria arĩa angĩ ndomu makahĩra kuo Baba twakũmithia ngome ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani nĩtwauga Jehova ngome ĩyo ĩrotoma na Mwathani ciana citũ ciambĩrĩrie gwĩciria maũndũ marĩa mangĩkũgocithia Ngai witũ na ningĩ mamenya atĩ mathiĩte kũu nĩgetha mathome na nĩgetha makahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wao thutha ũyũ Ngai witũ nĩtũrahoera aciari aitũ Mwathani kũrĩa morĩtwo nĩ thayũ Baba kũrĩa ngoro ciao ihinyĩrĩrĩkĩire Mwathani nĩtwamahoera Ngai magirie maithori mao Mwathani na umĩrĩrie ngoro ciao ona bũrũri witũ no tũraũhoera Mwathani nĩũraririkana atĩ nĩ kũrĩ mũrimũ Baba ũrehetwo nĩ ngoma kĩng'ũki kĩũru Mwathani gĩtagwo Ebola na Mwathani maũndũ maya nĩtũmaiguaga rĩndiũ-inĩ tũkamaigua na kũu nja ya bũrũri witũ na rĩu Ngai atĩ nĩgũkinyĩte ihinda mũrimũ witũ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩtwaregana na ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwakũhoya Mwathani witũ ũrĩa wanagarũrania maũndũ ũgarũre ũndũ ũyũ rĩu ũtũremete na tũkarigwo nĩ atĩa Mwathani mbeca Mwathani itirĩ bata na nĩcio ciakwendirie Mwathani tũgĩkinya hau tũkinyĩte Ngai witũ ũgĩitwo thakame no kĩigua ruo rwarĩ rũingĩ mũno Ngai witũ nĩtwakũria atĩ mbeca itirakorwo nĩcio iratũtongoria na ithuĩ tũige mũtũrĩre witũ mogwati-inĩ Baba atĩ nĩ tondũ nĩtũrona kĩrĩa tũrona Ngai witũ nĩtwakũmithia ngome ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa othe mahinyĩrĩrĩkĩire Mwathani arĩa othe matarĩ na thayũ kũrĩa marĩ Mwathani twamaiga moko-inĩ maku Baba na nĩgetha Mwathani o ũguo kiugo gĩaku kĩauga atĩ ithuothe tũrekererie maũndũ maitũ harĩ we Jehova Ngai witũ ithuothe tũrekererie maũndũ maitũ na nĩnjũĩ nĩũgũtwĩka wega nĩtwaiga andũ othe Mwathani maratũthikĩrĩria moko-inĩ maku o mũndũ rita rĩake Ngai witũ mathĩna marĩa Mwathani marakora mũndũ ona mũtiko Mwathani tũkorwo nake wĩtagwo gĩthĩna Baba mũcerere rĩu Mwathani arĩ naruo na arĩa angĩ aingĩ Mwathani Baba makoretwo mahana o ũguo othe nĩtwamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtũrenda Mwathani ũtwarane na ithuĩ mũthenya ũyũ tũrathime ikĩro-inĩ citũ ciothe tũrathime biacara-inĩ citũ tũrathime maũndũ-inĩ mothe ciana iria hakuhĩ na irĩ kũraihu Baba makinyĩrie wega waku tũrenda kwĩrekereria moko-inĩ maku
tukimenyaga ati ona Shiro Ngai witũ no akũbataire hamwe na family yake Ngai onake Mwathani mũcerere ita rĩake Ngai witũ na nĩ wega nĩguo tũrathimaga thĩinĩ wa station ĩno arĩa othe memerekagia nao nĩ ndamaira moko-inĩ maku tũrahoyana macio Mwathani ona me manini kana maingĩ Ngai witũ tukimenyaga ati maya maingĩ Mwathani nĩ marĩa ũyũ na tũtakũrĩtie orĩtwo-inĩ rĩu rĩaku na rĩa mũrugu ũcio witũ Jesũ Kristo nĩtwahoya ona twetĩkia na twauga amen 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 and amen. Thank you muno Lucy Watwana ni twacokia ngatho ni gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Asante Shiro. Ngai witũ agwĩke wega. Amen. Na no ngeithia ndweri Shiro. Ciothe. No ngeithia ndweri. No ngeithia ndweri na nyambĩrĩrie na HSC OGW mũrĩithi wa Kang'ara. Mũrĩithi wa Njohi wa Kamanu. Mũgwa Bidan. Rachel Jega. Mũgwa Bidan. Na gĩthĩna o harĩa arĩ. Mugirisi original. Othe mageithĩke o harĩa marĩ na matinde wega. Aikari othe wa Magana nĩ ndamageithia na ndakĩmerĩra atĩ no ndĩrakĩrũgama gĩtĩ kĩa MCA. Ũguo rĩrĩa magathura nĩ ngamarutĩra wĩra na ũngai. Asante sana Lucy. Ngai mũrathime na mwĩke wega. Amen, amen and amen. Inoro Muge mutare. Nyatigaria o ndagĩka ithano tu nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ na mũikari wa Eldoret ndũkĩgeithĩke mũno. Kuma Timboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemishia Inoro FM. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much. Gũkũ kwa Inoro nĩ thererũka Tuesday. Nĩ ndirakena nĩ ndũmĩrĩri ciothe iria ciranginyĩra gũkũ studio citũ. Na rĩu nĩ ngũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũkorwo ngĩgwetha we ũrĩ mũhotani wakwa wa bonus wa ithaa rĩrĩ kuma mũciĩ wa Cheza Cheza. Tondũ nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra gwa Cheza Cheza ngakorwo ngĩkũhoera ũhotani na ngagĩkwĩra nĩ star 779 hash star 779 hash. Ndũkariganĩrwo kũingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza. Ndũrabatara gũkorwo na credit, ndũrabatara gũkorwo na internet, no kũhũra tu namba ino star 779 hash igagũtwara direct kũrĩa gwa Cheza Cheza. Igagĩkwĩra ũgĩcagũre ũkwenda gũkorwo shagura kana ukwenda gukorwo ukĩingĩra mwena wa Cheza Box, Cheza Aviator kana Cheza Sports. Na ũgagĩkiuga niĩ ngwenda gukorwo ngĩingĩra kũrĩa gwa Cheza Box. Ni tondũ maũndũ nĩ maingĩ rũcinĩ na kũrĩa kũingĩra gwa Cheza Box maũndũ mahũthĩte biũ na ngagĩkũririkania ũrĩa we box ĩrĩa gwĩcagũrĩra bahati yaku nĩyo ũrabatara mwena ũyũ tondũ kwĩna ciringi cigana, kwĩna nginya ciringi 100,000 no wĩcagũrĩre ithandũkũ na rĩkorwo nginya na ciringi 100,000. Koguo reke tũingĩre kũu wanjiru atanetha ahotani ana tondũ ndakorwo ndakwĩra ngũkorwo na ahotani 4 winners ũmũthĩ. Ithaa ritũ rĩa mbere gũkorwo na ahotani 3 akwĩhotanĩra mbeca kuma gũkũ kwa Cheza Cheza. Na ndĩna wa mbere agwĩtwo Harrison Waweru Munyori. Harrison Waweru Munyori nĩ ehotanĩra 1,000. Na gũkorwo agĩetha mũhotani ũngĩ wa kerĩ wa gũkorwo akĩinũka na ciringi 1,000 kana bonus ya ciringi 1,000. Ndĩna Consolata Wanja Mwangi. Ni ũcio nĩ mũhotani witũ wa kerĩ, Consolata Wanja Mwangi, nake agakorwo akĩinũka na 1,000 ithaa rĩrĩ rĩa mbere. Na ndũkariganĩrwo nĩ tũkwaranĩria nao na thimũ wona twarũgia ithaa. Ũndũ wa mbere tũgũkorwo tũgĩka nĩ wa kũhũrĩra ahotani aya aitũ thimũ kana atĩa. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Madam Mary na Stephen Kago wakomanyagi kuma kũranya Kiambi Elbagon. Tũkĩrĩ hamwe mũno mũndũ ũgwĩtwo wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ. Paul Mokorino wa M-Pesa kia Rutara, thank you.
na ngagikuhoera atha cia rugendo uranjira we werekeire mwena wa Thika niguo aramenyithia werekeire kuu mwena wa Thika tha cia rugendo we uratuthikiriria wi ngari-ini ngai akwende na gwike wega. Karibu sana Josephat Masharia. Jehova niwe wingatithagia maruo giconoko gatuma gikinye mwisho ningi wingai utendaga ngano nyingi atema mujugo nidionaga wakundikia mathina maria manyitaga ndomigwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagiriria andu aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ngĩteiria rĩangĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Asante sana Rachel Jenga wa Iraki Baghdad, Esther Karaja wa gwa Kairu mwena wa Ruiru, Panuel Wainaina wa Kirere. Asante sana mzee Mwangi Njogo. We karuo gaceke gathecaga ngoro mundu amenya gutiri ndu atageretie ngoro ekagire kaginya kainama otangeingirira gutingiagirira mathina maria manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Amen and amen and amen. Thank you so much Josephat Masharia rwĩmbo rwega rwagĩtũkinyithia rĩu thaa 11 yahĩtũkia o ndagĩka 2 tu yahĩtũkio ndagĩka 2 tu reke tũkũmenyithie mathaa tũcoke ona twacokereria nyamũkĩra thimũ yaku kũrĩa kwa 0722200720 tukĩhũragĩra ahotani aitũ a bonus ithaa rĩu rĩahĩtũka ikĩreka rĩu rĩa thaa 10 nginyagia thaa 11 na ngĩkũririkanagia mũciĩ wa star 779 hash pesa iko na ngĩgũtera fathererũka Tuesday jitagwo Wanjirũ wa Fausto. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kuma irĩma-inĩ na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthio nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera
kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Inoro. Aikaria gakoe. Nginya gĩkoe. Gatito. O nginya gĩtito. Othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp namba itũ nĩ 0722000720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Mũikari wa Kagio na matũra marĩa marigicĩirie. Inoro FM rũtwe na wabici kũu kwanyu Nyamwaguo building thutha wa Ndia Hardware office number 21 barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Kutus. Wakinya kũu aria na Johnson Mũrĩithi. Namba ciake nĩ 0722324944. Kagio twĩ kwanyu rĩu. Kumaire maini na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthio nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inoro. Mũciĩ wa tũginotana. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Thank you, asante sana. Tugacokereria arĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 7 ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ rĩikereka rĩa gũkorwo ngĩaranĩria nawe tũkĩamũkĩra thimũ na makĩria nginya tũgĩtiriha kiugo kĩrĩa tũkoretwo nakĩo kuma rĩrĩa tũingĩrire kana twambĩrĩirie tabarĩra itũ. Thank you so much mũrata witũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogo urauga kũra icaga ciruteto gũtikĩrĩ na ũru. Onawe JM Menge mushi wa Mlima Totari mukiri arathime Njoroge mtetezi wakora kia mutugo geithika gukumanyagi wanyakia Bay Elbagon wa mudogo wetu Merimeri wake aragana Kirinyaga. Ona Ben wakora Nyahururu uramenyithia we mitambo-ini na ndukiri na ũru. Reverend Father Patrick Waweru, thank you so much wa Charismatic Catholic na gakiona ona murata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Michael Jogu wakora Kĩbĩrĩgwe ni arathikĩrĩria Inoro. Ni ndona nginya mutungatĩri
Daktari Chaplain John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center arakinyitana na ithuĩ wega ta wega na nĩ ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra gũkũ mũciĩ mwega wa 22989 SMS ya 22989 na nĩngũkorwo ngĩhingũrĩra thimũ ciakwa ihinda rĩtarĩ haraya kuria kwa 0722 200 onayo kihota gukorwo ugituhurira thimu kana atia muthikiriria wakwa na Ngai witũ arokũrathima. Reverend Chaplain John Jage ni wira mwega ukoretwo ukiruta tondu nama ni ukoretwo ukiruta wira mwega wira wa Ngai. Mama Ken wa Varisho ona egeithika toni wa tuktuk wa Karatina Roshini Rwega ithe wa Grade ni wageithio ni JM Menge John Gethenya wa Kora Hill Timboroa ona ruga ni uranyitana na ithe Marimo Jagon asanti sana. Nduro wa Jogu ogakiuga Edward Shoba ekiaga kanyekine ageithike na korona muthenya mwega na kiumia ya kirathimo. Charles wa Gas wa Kora Kigumo County ya Murang'a ona Ngai witũ arokũrathima. Wanjiru wi mwega ndi mwega muno ndire na uru mutungatĩri kahora wa KAG Muruaki Ngai arogwĩka maũndũ mega. Ona murata witũ ũgwĩtwo etagwate murata ũyũ Ngugi wa Kĩhingo Mattress ona keni aracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩmwarahũra na kũmũhe rũcinĩ rwega. Kuma harĩa Huruma kwa Chief nĩ ndakona PK wa Msom. Wanjiru wi murathime ndi mwega ndi na uru John Kihiti wa Rugai na Ikuru na ngenda gukuhe pole ni undu wa gutigwo ni your first cousin etagwo Mwarimo Bogwa wa Kora Kitale Ngai aromuhoreria ngoro cianyu na aromugiria maithori na cousin ino itu iro Ngai aromuhe kihuruko gitathiraga. Kuma mwena ore wa Mwiki ni ndakona Mheshimiwa Maina wa Maguru Ngai arogwika wega Mwarimo Kimiti wa Mureu wa Bushana Primary and Junior School mwena ucio wa Gatundu North ubarikiwe sana. Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro Kuria Tetu Nyeri ona Ngai arogwika wega na arokuhe Tuesday ya kirathimo. Tutwaranite wega ta wega na ya thimu ni 0722 200 tugicokagiria Ngai ngatho ni undu wa mbura ĩrĩa thiĩte na mbere na gũgĩturĩria na tukiririkanaga atĩ mwathani witũ nĩoĩ mothe na nĩ aramenya mothe kwoguo rĩ tutireiki turi makiria ma ahotani nĩguo ngwenda gũkũmĩrĩria mũthenya ũyũ na ngwĩre atĩrĩrĩ kuria kwa star 779 hash gwirora guikaire na guikaire o muthikiriria wakwa turario horo wigie besha iria cie mwena uyu turario horo wigie uhotani uria ungihota gukorwo ukiamukira mwena uyu wa cheza no hotani urogi hotani na guku kwa cheza ni hotani wa magegania tondu ukuingira kugerera star 779 hash ukuhura namba ino ato ni join warikia kuhura namba ino ri ugacoka ugacemania na kiria ugufatara gukorwo we ugicagurira ukwenda guthaka cheza box cheza sports kana cheza aviator gagikwira ni rushini rwa tene reke tuigire kuria gwa cheza box thamiri shitu nisho cigutwira ni ithanduku ririku turona rina mbia tondu kuria gwa cheza box wacemania na mathanduku maya mana ndukagia na nganja kana kuhahuka urabatara tu o gwicagurira box imwe na yahota gukorwo ina besha igikorwo na besha congratulations kuriwe igikorwo tari ndukamake tondu riu onawe no wihotanire kugerera mubango uyu wa bonus nikio tukuhete miaka iri ya kuhota kwihotanira mwena ucio wa cheza box na mwena uyu wa bonus taru nina murata gukorwo ngihurira thimu kahinda gatari karaya etagwo Consolata wa Jamwagi na niguhurira Harrison wa Weru ona keni muhotani wa ciringi 1000 au mundu 1000 na nigukona muhotani wakwa wa gatatu wa ciringi 1000 nigukorwo ngikwira no tondu ikire kariri ona thano no uinuke nacio kuma kuria kwa cheza kugerera box 0722 hihi ni warahuka wega hihi rushini rwa kure rwina thayo goko ni thereruka Tuesday jitagwo Wanjiru wa Fausto na ikerekaria kere thaa 11 yaitokio ndagika 12 Umatimboroa Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4, huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, Ayameitaga, The Champions, no wathikiriria guothe ni Gemishia Inoro FM. Inoro FM, shesheni yaku we. Good morning Inoro. Hello. Hello, good morning. Morning to you too. Mwathani agoco rucini. Ameni. Ni njitagwo Pandoro ni na kire ni twara hukire thayo twi thayo biu. Kirere kuhana atia?
kirere nĩ kurĩte mbura tũgacokeria Ngai ngatho nĩ kĩrathimo ona nĩ ũndũ wa nginya kĩheo kĩa muoyo gũtwara hora ti ũndũ wa kawaida nĩ ũhoro wa ma ndũmũhecimu gwĩtwo Maina wa Magũrũ arĩ Kasarani Mwĩkirĩ na mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Ũnjina Rachel Njenga na Esther wa gwa Kairũrĩ hello nĩtũrakũigua Panuel othe nginya Esther wa gwa Kairũ na wa Kamano na wa Mũthoni wa Ũnjirĩ matiarahũke na matinde thayo nayo tinde thayo ngwĩraga wĩ wa bata. Asante sana Panuel. Mwarimu Maina Junior wa kũrĩa mwena wa Karatina nĩ ndona wĩ mitambo-inĩ na ũragĩkiuga mitambo nĩ loud and clear. Gakena nĩ ũndũ wa nginya we wĩ nja wa bũrũri ũtongoretio nĩ mũrata witũ Rachel Njenga wa Iraki Baghdad ũrĩ na mũndũ gwĩtwo Bakito kuma kũrĩa mwena wa UK na mũrata wake Sheshe yaithĩka kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jathiman na Titus wa Autoguard Kimotho Lefty Nancy Nancy's ũndũ mwena Gĩcuru wa Raini na Steve Church na Blessed Caro wa Jiko aya nĩ aria amwe matũmĩtwo kana tũtũmĩirwo kũgerera register ya thereruka ũmũthĩ nĩ Rachel. No gũthiĩ na mbere na kũmĩthoma. Good morning Inoro. Hi Shiro. Hi to JM Menge. JM Menge mlima totally moro ule kwa Shiro wa maitu. Ndio kuona mwathani? Eni. Ona ni ndio kuona Ngai no atumenyere na gatuikaria. Niguo. Nĩndaigua macambĩki makiuga atĩ nĩngirĩte mũno ndĩrĩa kũkũ tũthiĩ na ũru. Nĩgũkũmici na gũkwenda. Nĩma nĩ tondũ tũtarĩ hamwe mũndũ nĩarigagwo ũrĩa ũngĩ athiĩte kũ. Nĩguo. Nĩndakena mũno rĩu nĩmakĩnjigua ndĩrĩ o kuo. Otherwise reke njarahũre mũndũ gwĩtwo Ithe wa Ngirandi tayari moro na Pastor Isaac Monji me tayari. Nĩndaigua mũndũ gwĩtwo Panuel kijana yetu mũndũ gwĩtwo Riso wa ciana ndike mũiguire agĩtũtwara mbere ya Ngai na Ngai atũma tũrathimwo ngoro citũ twaigua wega nĩguo na andũ a mũrima Haraka Njogo othe nginya mũndũ gwĩtwo Wathuwanu MC Mtarajiwa na mũndũ gwĩtwo Gatheca meto tarĩ othe na Haraka matongoretio nĩ mũkundi marahũke. Asante sana JM, thank you so much kũrĩa mwena wa Molo. Tugagĩkũhoera ũhotani na mũikari wa mwena ũcio onawe Ngai arokũhotanĩra. Wanjirũ nĩ mũndũ gwĩtwo wa Kagori kuma Watuka. Wanjirũ njĩtagwo George Gĩcuru wa Kĩnyogori Rimuru na nĩndakũgeithia mũno rũcinĩ. Nĩndageithĩka. Dennis Waithaji na mami witũ mwena wa Karatina twana twakwa ni Sam Dan na Boniface na Sarafina kuma kũrĩa mwena wa Meru. Asante sana Sarafina. Nĩndĩrona mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Ngigĩ wa Rũkũ-inĩ onake arauga nĩ aratũthikĩrĩria wega. Ngai arokũrathima mũrata witũ Ngũgĩ kuma kũrĩa mwena wa Subukia onaye Mwangi Ndawa mahinda mega. Good morning Inoro. Good morning Wanjirũ. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru wĩ mwega. Nĩ mwega mũno nĩ Njũgũna mũkundi wa Mũndoro. Thengiũ mũno Njũgũna. Geithĩria Panuel Wainaina ndamũigua hau. Ndama wa Karato na JM Menge mlima Total Molo. Coke ũngeithie Paul Ngũgĩ andũ a Karamponi othe mageithĩke na andũ a Mũndoro othe ndĩmendete. Asante sana ndũgĩtinde wega. Na ũgĩe na mũthenya mwega. Hata wewe pia. 22989 ndũmĩra ndũmĩrĩri mwena ũcio. Karibu sana Beth Maina. Menor
Irathirika Gũcambio mũno na igenyo nyingĩ maheaga hinya Yũmagĩrĩria Ũhĩmbagĩria na wendo waku Tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane Njiguaga mũgambo ũkĩnjĩra atĩ nĩũnjũĩ niĩ mwana waku na ndũkandiga o rĩ kana rĩ na ndigatuĩka kĩriga harĩ we heaga hinya Yũmagĩrĩria Ũhĩmbagĩria na wendo waku Tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane Nĩwega Ngai nĩkũmenyithagia ora mũthenya wĩ hamwe na niĩ njerũhagĩria kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Mwathani nyumĩre werũ-inĩ heaga hinya Yũmagĩrĩria Ũhĩmbagĩria na wendo waku Tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane heaga hinya Yũmagĩrĩria Ũhĩmbagĩria na wendo waku Tondũ ti thĩna kana magerio iria ingĩtũma Ngai tũtigane Thank you so much Beth Maina rwĩmbo heaga hinya na nĩndakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa wothe ũrakĩnjĩra atĩ niĩ nama ndĩ mũrathime rũcinĩ na niĩ ona ndĩ thĩinĩ wa situation ĩno niĩ ndĩ mũndũ mũrathime despite my situation niĩ ndĩ mũrathime na nĩngũkwĩrĩte ahotani aitũ a bonus tũkĩrĩ nao na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩhotanĩra bonus kuma kũrĩa gwa cheza aikorwo nĩ mũico wa mweri ũyũ onako mweri werũhĩte ũkerũhacwa nĩ twĩna maũndũ tũgũkorwo magĩbatara mbeca na nĩ njũĩ mbeca cia cheza nĩ gũtũnyitĩrĩra o handũ. Good morning Consolata. Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru ũhana atĩa mam? Thengio nĩ kwamũkĩra thimũ yakwa karia na Wanjirũ mame ndĩgũkũ Inoro na ngwenda gũkũria Consolata cheza nĩ mũkoretwo mũkĩcemania nayo o handũ nĩ wacheza rũcinĩ asanti sana na rĩu bonus ya 1,000 aha na rĩu nĩ ũndũ tu wa gũkorwo ũkĩingĩra gwa cheza hello Consolata yes nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩingĩra gwa cheza ũgakĩheo bonus ya ciringi 1,000 nĩ ũnjũĩ nĩ ũkũmĩona ĩikirio o gatene nĩ ũkũmĩona thimũ-inĩ yaku asanti sana nĩ ndamenya wĩtagwo Consolata Wanja nĩguo njĩtagwo rĩu lost my name na wĩ mwena ũrĩkũ Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Kĩanjirũ Kĩanjirũ Gĩcũgũ asanti sana ndũgũkĩgeithania Gĩcũgũ mũno nĩguo ndokĩra ĩni mahinda mega
Tunawapenda. Ameni. May God bless you. Ameni. Be a good girl. Be a good girl. I'm waiting, so I'm shush. Oh, ni shush. Thank you, Muna shush. Yes, I'm shush. Asante sana Shushu. Thank you. We murathime. Agikorwo Shushu wa miaka 80 ni arigira gwa cheza na akahota gukorwa kihihinya *779# na wewe hau twina miaka vote twina miaka 30 niki twetereire Shushu wa miaka 80 agakorwa kinuka na ciringi 1000 kiroko kia umuthi etego Consolata wa Jamwangi. Congratulations wa kuma kore mwena wa Kiajiro kore gwitagwo Gicugu agakiuga we ni murathime. Thank you so much Shosho, tunakupenda pia. Tena murataga wetagwo Harrison Waweru nake Harrison tuko tukimuhurira thimo nigetha tumenye kana bonus yake ni ahotire gukorwa akimiona thimo-ini yake ya kuma guku mucii wa cheza kwa sababu yeye pia ameingia kugerera *779# reke ndirakuria murata wakwa nikiwetereire aikorwo uyu ni Consolata ena miaka 80 ni inuka na 1000 onawe 5,000 no winuke nacio bonus no winuke nayo no wihotane kure gwa cheza box Shushu twira ashagurire box 3 ona ithu tugagikwira atiriri onawe wina uhoti wa gukorwo gicagurira box yothe iragukenia kuma mucii mwega wa cheza tutaranite wega ta wega. Good morning Harrison. Kwero atia Harrison uhoro wa rucini? Harrison tutirakuigua wega ndie kana ni thimu yaku ikuraya nawe? Okay. Ndirakuhurira kuma guku kwa Inoro Harrison. Na njitagwo Wanjiru. Na ndiramenya kuria gwa cheza ni ukoretwo ukiingira. Asante sana. We mwena uriko? Uko Nyandarua County handu hetagwo atia? Engineer. Na riu hena ciringi 1000 ikirio thimu-ini yaku? Asante sana. Eyo ti bonus? Asante. Ngai akurathime Harrison Waweru. Na tugithie na mbere na gukigeria bahati tutahota kuiruka na 50 twicagurire box cito. Thank you so much. Ucio nake ni Harrison. Na Harrison ndiamwigua ekuraya no ni join wahota gukorwo kimuigua agikiuga ekora mwena wa engineer kora county ya Nyandarua. Ni tuma Kirinyaga county tacoka twathie Nyandarua county. Wow. 0722200720 ni na beria nayo rahurira thimo na tukahota gukorwo tukiarahura na Dereruka Inoro Muge mutare itakuriganirwo ona uhotani waku wa kuria kwa cheza ni ugwetereire *779# Shushu wa miaka 80 ni inuka na ngiri yake imwe ona emurata wakwa ri ndi nikiwetereire nigetha winuke na mbeca ciaku wahota gwicagurira ithanduku rina mbia wahota gwicagurira ritari mbeca tondu ndakwira atiriri kuria kwa cheza box mathanduku ni meri mena mbia meri matari no hatari na nganja wina bahati ingi ya kuhota kuinuka na bonus ya ginya ciringi 5,000. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Asante. Nidakona Philip kama wako razima man one can stage on our good morning. John Muthoga wakia matheri kore githumu tugithereruka wega. Hello, good morning. Kiro. Kwega bio rucini. Ni wa Kigogo-ini tatu Nyeri. Niguo wa Njohi. Nira okirio kama kawaida. Ranjeria ni mieri ya heho eno. No ni mieri ya heho na thaa ici turaria nawe ni kurathuthua wega ta wega. Niguo. No heho kiri na mbura ni wamenya ni njega ni kuri ngikoragwo iri nyumu. Ni kaga nginya kumeria mimera. Na ni ndaigua rio kuo ciro nie nguhoyagira o kirathimo. Ameni wa Njohi na ngakuhoya. Ni njuya handu agotha kendorokaga. Niguo. Na riu ndahura thimu ndatuma message ukamenya manduriro niri. Ngai akuhe hinya na atumare nginya family yaku irathimike biu reke ngorahurire HSC OGW Dr. Patrick Muriithi wa Kang'ara. Atutumagira kiugo na ni njuya rio haria Kirinyaga. Niguo. Mundu gwitwo Beni Githu ni njuya rio haria Moro. Muhaci Maina wa Maguru ari mwiki Kasarandi. Othe nginya Fastasi Gorgeous Michael Njogu ario haria Kibirigwi na Ruce watwa na ndimere atiriri.
moke ha nginya maiko mele ugikana general ario haria kie na ndaigua ne ciathie kuria mwena wa injinia na Kirinyaga no iguthiete na mararigwo ni atia ndirauga no haria ha cheza Tamere wa Njohi tuthi haria ha cheza twikire *7779 hash Dirwambaga gukuhe 1,000 nigetha appetizer nigetha agwikire hinya niguo na nĩ njũĩ arĩ na nyingĩ mũno Ciro mũhuko wake ndũrĩ hĩndĩ ũhũahũaga gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no ta nĩ njũĩ arĩ na 5 ĩni gũtirĩ handũ tũngĩtongera tigo haha Inooro rathimwo mũno Ciro nĩ tũkwendete nĩ wa Kigogo-inĩ. Asante sana na wapenda pia ona uikari wa Korea mwena wa Kigogo-inĩ na nĩtũkuona mũhotani ũngĩ wa ciringi 1,000 koguo thiĩ na mbere na kũgeria Otogwo wa Njohi akwĩra gũtikwaga mũhotani wa 5,000 na ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ ona ndĩna mũhotani gukorwo ngĩhũrĩra thimũ kahinda gatarĩ haraya wakorwo akĩingĩra kũrĩa gwa *779 hash na hota gũkorwo agĩcagũrĩra box yake na mũrata ũyũ wakwa hota gũkorwo akĩinũka na ciringi 3,747 agetwo Stanley nĩ gũkorwo ngĩhũrĩra Stanley thimũ kahinda gatarĩ haraya. Stanley rũcinĩ rwega nĩ inũka na ciringi 3,747 kuma kũrĩa gwa Cheza Box ecagũrĩra ithandũkũ rĩake na hota gũkorwo kwanja ecagũrĩra box 3 Stanley Karanja ainũka na 3,747 na nĩ ndĩna ciringi 5,000 na ndĩna ngiri ĩngĩ na ngiri ĩngĩ ya kũmũhotani wakwa wa bonus koguo nĩ kĩwetereire angĩkorwo nĩ mũtumia twakorwo tũkĩaria nake mũtumia mũkeni mũtumia ũyũ nginya gĩthũngũ wega biũ nĩ wa mũigua anjĩra be a smart girl be a smart lady akĩnjĩra atĩrĩrĩ wena mĩaka 80 na njĩra ndĩmwĩte Shosh koguo nĩ Shosh Consolata nĩ wa mĩaka 80 ainũka na ciringi ngiri yake ũmũthĩ tondũ nĩ akũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza na akorwo agĩcagũrĩra Cheza Box onawe ngagĩkũririkania ingĩra kũrĩa gwa Cheza Stanley ainũka na kũrĩa gwa Cheza box yake yamũhe 3,747 nawe die box yaku igũkũhe kĩ no ũndũ nĩ atĩ harĩ mathandũkũ maya mana merĩ mena mbeca no ũndũ ũngĩ ndiramenya nĩ atĩ ona waga kũinũka na kĩndũ kuma kũrĩa kwa box no wĩinũke na kĩndũ kuma kwa bonus ithe hau ti hega gũgakorwo na mĩeke ĩrĩ ya kũhota kwĩhotanĩra tũthiĩ na mbere na gũcheza *779 hash. Asante sana. Good morning Inooro. Hello Inooro. Hello to you too. Pole sana mũrata wakwa thimũ yaku nĩ yarengeka nĩ ndirona Paul Mũkũrino wa M-Pesa kuma kũrĩa Kĩarũtara agĩtwendithĩria mũthenya wa kĩrathimo na mweri mwega. Hello, good morning. Hello Ciro. Nĩ kwega biũ rũcinĩ. Ũkaria na Ngũgĩ kuma Kanyinyi mwena wa Ngũĩ-inĩ. Ũhoro waku Ngũgĩ nĩ ũkirĩte mũno. No ngũthikagĩrĩria Ciro. Asante sana Ngũgĩ. Rĩrĩa gũkũ Kanyinyi mwena wa Ngũĩ-inĩ. Rũkĩreke ngĩkĩmaikia kuo. Ambĩrĩre mũrata wakwa wa tata gwĩtwo Mũgati ekũrĩa mwena wa Kariciũngũ. Na mũrata wakwa gwĩtwo Kagĩmbĩ Broker. Na aikari othe a Kanyinyi mwena wa Ngũĩ-inĩ. Nimere matindie thayũ na mathiĩ na mbere na gũthaka ona no ndĩrathaka-ĩ. No ndikĩrĩ ndĩrakĩnyita kĩndũ Ciro. Nĩ ũkũnyita Ngũgĩ ndũkanoge Ngũgĩ. Gĩaku nĩ gĩaku. Ingĩraga mũthenya Ciro. Ngakũhoera ũhotani. Ngacagũra ngerwo ndĩrĩo 0 no Ngai nĩ mũnyaka wakwa no ũrĩũka Ciro. Ĩni. Ndirĩ hĩndĩ ingĩkua ngoro ona no ndĩona ndanyita 10 na heho ĩno-ĩ. Igua nani ndakena Ciro. Nĩ ũhoro wa ma ũthiĩ wĩgũrĩre ga shopping kega. Ni Ciro nĩ ũnyitĩte 10,000 na heho ĩno nĩ hega mũno Ciro. Mũno. Ũngĩgua rĩngĩ. Thengiũ mũno mũrata wakwa Ngũgĩ. Aya. Na ũgĩtinde wega. Na ũhotani kũrĩa gwa *779 hash ngakũhoera. Nĩguo Ciro. Amina. kuma mathĩra ma gĩthomo gũthaya gwa kahũa na macani Teto wa Mbũri Kĩeni gwa Gĩtũngũrũ na ũrĩithi nĩrĩ othe mathingira kenda mwigaga mũgĩ mũtare no guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inooro FM
ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nderũka Noro, Mũgĩ nĩ Mũtare. Kũrĩ karũgano kaĩ karwe Suleimani, atĩ akagwo na mahiga magũcokwo, maharũkanaga tondũ marĩ na magego. Ningĩ ihiga rĩarĩ ngũrani na rĩngĩ, na gũgĩtuĩka atĩ kũrĩ ihiga rĩarigaga, tondũ rĩtaingĩranaga na mahiga mangĩ. Akiahe karoma gĩkĩrĩagĩra bata, makĩrĩteanĩria na makĩriganĩrwo. Kĩonei kũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine. Kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Thutha wa mĩaka karũndũhe karĩkĩrĩka, no nĩgwatigarĩte mwanya ũtathingĩkĩte. Rekondi ciugaga maiga mothe nĩmacogetwo, rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka. Nĩũndũ ũcio hekarũ ĩgĩikarĩte kũhingũrwo, hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire. Kĩonei kũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine. Kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ, nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu, agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga, na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga. Ĩyo nĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie, rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya. O akĩoa arĩa marĩagire bata, no marĩtire ihiga inene rĩa koine. Kĩonei kũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo, nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine. Kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio, ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe. Kĩonei tũnua twaya othe anyũrũria, nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai, tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo, na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, na hekarũ ndĩrĩko nginya ambarare. Onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie,
tũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri kĩone ikũna ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kona ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũmwo twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Amen and amen and amen. Etawa Flozi John na Kristo aroria kana Kristo akakoria na akoria tiriri thĩinĩ wa Mathayo 4:23 muhari wa mirongo akoria thĩinĩ wa Mathayo 21 muhari wa 42. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Ũndũ ũcio woimire kwĩ Mwathani na nĩũtũgegagia tũkĩwona. Jesũ akĩmoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma maandĩko-inĩ? Ihiga nĩ andũ arĩa macagũrĩtwo nĩ Ngai. Aki magakorwo nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra wa Ngai. Na kũrĩ arĩa makũregwo, kũrĩ arĩa makũnyũrũrio, arĩa magũikio na kũu, arĩa makũhũthio, arĩa makũirwo magaikanio na kũu. No nake Ngai, tondũ ndacagũraga andũ na mothiũ, ndacagũraga andũ na wĩra ũrĩa marutaga, ndacagũraga andũ na ũrĩa mahana, ũrĩa maigana, kũrĩa maimĩte, ũrĩa ndamacagũraga ũguo aca. Ithuĩ tũrĩ ta andũ nĩtũgũcagũra andũ kũringana na kũrĩa moimĩte, nĩtũkũmacagũra kũringana na kĩrĩa kĩ bengi-inĩ, kũringana na balance yao ya bank account, nĩtũgũcagũra andũ kũringana na kĩrĩa tũrona, kũringana na ngari iria tũrona maratwara, kũringana na wĩra ũrĩa marutaga, kũringana na macheo mao mawĩra-inĩ. Ithuĩ tũrĩ ta andũ nĩtũgũcagũra na nĩkĩo tũkũgĩa na ũhoro wĩgiĩ atĩ kũrĩ arĩa makũnyararwo nĩ angĩ, kũrĩ arĩa makũnyarara arĩa angĩ, kũrĩ arĩa makũhũthia arĩa angĩ, na kũrĩ kĩndũ kĩhũthagio nĩ andũ no Ngai ndarakĩhũthia. Koguo we ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre ũmũthĩ no ũtuĩke ihiga rĩrĩ rĩa koine. Wĩ ihiga rĩa koine maitho-inĩ ma Ngai, wĩ ihiga rĩa koine mbere ya Ngai. We ũnyũrũrĩtio, Ngai ndakũnyũrũrĩtie, na kĩrĩa andũ mamenete Ngai ndakũmenete, na kiu amenete nĩ akĩoyaga agagĩtũmĩra kĩrĩ ta cabi ya ũhotani, agakĩhũthĩra ta cabi ya ũhotani. Ngai witũ arotũrathima, Ngai witũ arotwĩka wega, tũrotwĩka ihiga rĩa koine maitho-inĩ ma Ngai. Amen. Thinacara yatigaria 18 minutes. Thinacara yatigaria ndagĩka 18. Ngũkũhe ndagĩka 11, o ndagĩka 11 tu no cio ngũkũhe mũrata wakwa. Na ngũkũhe ndagĩka ici 11 nĩgetha kĩwanjĩrwo, nĩgetha mũthikĩrĩria wakwa ingĩre kũrĩa kwa cheza. Na ndagĩka ici 11 nĩ cia gũkũhotithia we gũkorwo ũkĩhihinya star 779 hash. Ũhote gũkorwo ũkĩhihinya star 779 hash. Na wahihinya namba ĩno wĩcagũrĩre cheza box. Ni asubuhi reke tũcagũre cheza box, ona niho rĩu tũngĩkiuga atĩ tokorwo hotani witũ nĩ wa rũcinĩ ta mũndũ gwĩtwo Stanley Ndugi, na kwĩhotanĩra nĩ ũndũ mũhũthũ makĩria gwa cheza. Koguo wahanyũka kũrĩa gwa star 779 hash o rĩu wĩna ndagĩka 10, ndagĩka ĩmwe nĩ yahĩtũka, wĩna ndagĩka 10 waingĩra kũrĩa wĩcagũrĩre ithandũkũ rĩaku, tondũ thĩinĩ wa mathandũkũ maya mana merĩ mena mbeca, nĩgetha nake Wanjirũ acoke oke, tondũ marĩtwa maya mothe marĩothe marĩkĩtie gũkorwo makĩingĩra gũkũ wa cheza box nĩ magũtũmwo mwena ũrĩa ũngĩ wa kwamũkĩra bonus yaku. Na ndĩna 5,000 iria ngwenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndakũnengereria. Tuko pamoja, ndikũinũka itaneanĩte kĩndũ gĩgwĩtwo 5,000 nĩngwenda gũkũnengereria mũhotani wakwa. Star 779 hash twĩhotanĩre rũcinĩ rwega. Ndagĩka no nini rĩu nĩ ciakinya, nĩ ndagĩka 9 rĩu. Felix Kiarie ũhoro wakwa nyuga kũiga kandara. Pole sana. Nĩ ndona Ndirango wa Famco onake mitambo-inĩ kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga.
handu hetagwo Sagana wa mathina wa Njororoko we kuria Shakareli Martin Heri wa Kirengero aikari othe a Kirengero kuria Subukia ona twana na arutani othe a Visions Academy Subukia no amageithia muno makiria. Hello to you too Githenya. Amina. Turimoro. Dakinya Turimoro. Turimoro. No kora MC mutarajiwa Ben Gethu Turimoro. Niguo Gethu Ben. Ni Gethu Ben. Iwaje wake wainene kama igwete hau. Na ndirago pamukire nyaga na kioru arobania mucoro wa kamano wa kirere nacio angiothe magena muthenya mwega ni mtarajiwa Ben Gethu Turimoro. Asante sana tugaikuhoera hotani murata witu Kimotho Lefty happy fresh Tuesday ona murata witu wasu wa kuria nidakona wero iro damu ruga kama kawa na gakigeithia familia ya kuria wa Komo mero iro damu Roja Wanyama Esther wagwa Kairo ona murata ugwito Richo Jenga no gakikiuga speedy recovery kuri yua dad John Jega Komo uriokomete thibitari kuria Kijafe Kijabe. Good morning Rachel. Good morning. Ni kwega vio horo waku ragwitagwo Iraki. Muno mona itoi. Ni tokondete muno ni tutwarithĩtie wega biũ. Asante sana Rachel. Urathimwo ni utuhete kiugo kiega kia Ngai. Urathimwo muno. Ameni. Ni andu eri hau. Ngeithie Njuguna wa Mundoro. Manuel wa Inaina. Shi wa Twana. Jasmine Kimotho Lefty ri. Nancy na Carol Blessed ri. Othe na Titus wa Outgoats magia na muthenya murathime. Asante sana. Ewe murathime mwana itu. Ameni. Ona urathimwo muno we mwena ucio wa Baghdad. No kigeithie wa Kenya wenzako. Thank you. Rachel daga gunyitandira na tabarira ite yathiriruka na Rachel ndariganagirwo gututumira ari othe me mitambo-ini na gakorwa tutumire register ya umuthi kuria guonete nuthu ya register no nitugukoretwo twathoma tutiguthomete nuthu iyo ingi koguo kuria ara mararigwo niki ithui Wanjiru tanathoma maritwa baitu tina uru murata no tugukorwo tugithoma kuria ndirona mundu gitwa Grace Katiko Jogo wa Trenchcoats Dagitari Catherine wa Jogona ni shabiki Mrs. wa Jakoya Joyce wa Double idhuko kuine wa Kamasharia na Lydia Charles na Panuel Wenaina Odomwe na Steve Touch na Adiragwa Famco ni register ite ya umuthi. Good morning Inoro. Zero. Kwega vio roshini. Pole sana ni aregeka Sun City wa Matara gashara wa Kireita na Jeni gashara ona John Muthaga wa Kiamatheri Njuguna wa Rachel wikora mwena wa Kadara kwa Mashani. Good morning Rosine. Good morning to you too. Kurigetwa ati kaimete da kainoro ni mbete da kwariria andu a Nyandarua. Oi asama. Nigukorwo tukoragwo tureithie gakorwo iririri. Thimu igakorwo iri fully booked. Na niguo wega niguciaririrwo. Niguo witagwo atia murata wakwa. Kwega muno getwo Jose Garidi guku Mithuri gwitagwo Mithuri boyo na ithiine wa gwa Kungu thiine wa Rishau mwena-ini wa Ndaragwa Nyandarua ngakena muno ni gukuigwa na ngaigwa wa Njohi wa Kigogo-ini ona kwa wa Njohi ari ukari wa ngeithi ciakwa no ndigukimuria ngwenda kurahura mundu gwitwo neiba yakwa hakuhi muno etagwo wa Matunguru ndukimwoyo ucio yes na chifu gwitwo Kiruba wa uko boyo location mundu gwitwo wa Blessing wa Kiawara na mundu gwitwo Ngati wa Maguru niguo na hakiri mundu ungi nona ni ainge muno no rigwenda kwendithĩria andu a Boyo Mithuri Njagwa Kungu ndibendithĩrie ihinda riega mera maikare mitambo ina Inoro no kuo muciĩ wa Ũtugi no tano no ko njĩnjĩra akanahĩrwo rĩ ya taru ingenyitukia taru ingekena muno ndina tondu ndirenda gwikekanga ni ndakio tithia wega ni we guko Nyandarua ui hori uka uri kiria gaguko ni ndicera ui Nyandarua ni engineer
Engineer ko ne ko ihu ne ho ine go ko uto mwena wa ko Rwanda go. Thank you. Thank you Tidia wega. Asante sana. Asante na andũ moja boyo. All right. Nĩ magaithĩke mũno makiria. Yatigario ndagĩka 11 koguo ndĩna ndagĩka nĩ tuge ndagĩka 4 cia gũkorwo ngĩeterera we ũingĩre kũrĩa kwa star 779 hash ngoro ngĩkũnengereria 5000 kĩroko kĩa ũmũthĩ ngoro ngĩkũnengereria ciringi 5,000 itanaumagara 5000 kuma kũrĩa kwa Inoro FM mwena ũrĩa wa cheza star 779 hash wajiro chokera rĩngĩ star 779 hash ni ũgũcokera rĩngĩ wajiro edi kunoga star 779 hash wahota gũkorwo ũrĩ mũhotani wakwa wa ciringi 5,000 mbere ya hingĩte tabarĩra ya Thereruka Tuesday. Reke tũingĩre na ikinya rĩrĩ rĩa gĩkatoreki kuma Catholic Diocese of Nyahururu. Asante sana Helen Magnesius wakiwa mitambo-inĩ. Good morning Stanley. Morning to you. Uhoro waku? Nĩ kwega mũno. Wi mwega, niĩ ndĩ mwega onani. Onani ndĩ mwega. Asante sana nĩ ũndũ wa kwamũkĩra thimũ yakwa ndĩ gũkũ kwa Inoro. Na ngakĩona Stanley nĩ mũndũ ũkũhoete rũcinĩ. Akĩrĩ guo. Gwathiĩ atĩa Stanley? Nĩndona nĩndehotani na ngiri na magana mũgwanja ma 47. Nĩ namba ithatũ wendete. Ameni nĩ Ngai, nĩ namba ithatũ wendete kana roho? Asante sana. Wĩkũ Stanley? Ndĩ Gatanga. Wĩ Gatanga? Ndũnyũ ya Chege. Asante sana. Ndũgũkĩmera kũrĩa box ici ciĩna mbeca nĩ ma ciĩna mbia tondũ nĩ wona na maitho. Nĩ ndetĩkia rĩu. Nĩigua wĩ mũthuri mũkeni. Congratulations. Thank you. Wĩ mũhotani witũ wa kuma gwa cheza. Ni koguo mũthikĩrĩria onake wa kũrĩa mwena wa Ndũnyũ onake kĩatia? Onake ahũthĩre ũguo na mbeo. Asante sana. 779. Ni star 779. Kũrathime. Amen. No gĩtinde wega. Thank you. Mũthĩ mbeca cirathiĩ cigũtirĩ kũndũ itarathiĩ na gũtirĩ kũndũ citarakinya tuma Kĩrĩnyaga tuthiĩte rĩu tuma mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ wa Gatanga na nĩtũgũthiĩte kũrĩa mwena wa Engineer mbeca cithiĩte gũthiĩ cia cheza na ndiũĩ onawe wetereire ũhotani waku wĩ mwena ũrĩkũ nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ star 779 hash kahota gũkorwo gĩtuĩka mũhotani witũ mũthenya ũyũ mwega na ngagĩkũririkania mũndũ wothe no atuĩke mũhotani wa ũkinyĩte mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ no ũtuĩke mũhotani witũ kĩrĩa tũrabatara no we gũkorwo ũgĩkĩra kĩo mwena-inĩ wa cheza cagua box yako wĩcagũrĩre box yaku ũmũthĩ na warĩkia gũkorwo ũgĩcagũrĩra box yaku mũthikĩrĩria
no tuike muhotani witu. Ni wecagurira box yaku no uhote gukorwo ugituika muhotani witu wa muthenya wa umuthi. Ni gukurite ni gukorwo na muhotani wa 7,000 ina gagikorwo nake kiroko kia umuthi gakorwo na muhotani ugwitwo Margaret Wanjiro. Ni msiki yako uyu Margaret Wanjiro Mushiri. Atukorwo tukihurira Margaret Wanjiro Mushiri thimu nigetha atukimenye kana we ni akurikitie gukorwo kigira kuria kwa cheza cheza. Asante sana gwanirira ndina gikeno na riu ndina murata wakwa kiroko kiego gwitwo Wanjiro. Wanjiro, good morning. Margaret. Ti Margaret. Ti Margaret, namba ni ya wino. Yo ni Stanley. Ni Stanley. Oh, pole sana. Kwa ndakorwo ngihurira Stanley handu ha Margaret. Okay, reke tukigeria Margaret muhotani wito wa 5,000. Stanley auma muhotani wito wa 3,000 na magana mugwanja ma 47 kuma korea gwa cheza cheza. Nigetha tukihinga na kiugo kiria patron dagitari mureithi wa Kang'ara atutumeire rushini rwa umuthi. Ngirora thaa yakwe ramenyithia wega. Wanjiro ni mathaa ma hagaria tuko karibu sana ukorwo tukiambiriria na mundu gwitwo Jeff Kuria. Reke tukioneka murata witũ Margaret ako on. Ito no tukienda gukiaraniria nake tutana akihinga atabarira. Na thengi muno patron dagitari mureithi wa Kang'ara ni undu wa gukorwo gitutumira kiugo kia muthenya wa umuthi ugagitwira atugikiingira thiini wa ibuku ria Koherethu tugithoma Koherethu 3 muhari wa mbere. Jeff diagikugeithia. Good morning. Good morning to you too. Niko salama. Ndire na urude mwega. Wewe mwega? Ndi mwega muno. Yes. Yes. Gwitu kwina kaheho kana kurathithua. Ndacoka gukinya guku ndakora nikuo gwikaire wega uguo. No nakuhorerete? Guku gutiurite ikarite oro uguo. Ndakiona wikwega na ndarahoka wega. Ndarahoro ni mwathani na he muthenya ungi mweru. Niguo Jeff. Ndiramuhoya maundu meri. Ugima mwega wa mwiri. Amen. Na thayo wa ngoro. Amen. Macio makirite maya makirite bia makirite maundu maya mangi mothe niguo thayo ndubiriri cia kuma kuri macambiki ni marari kuona Peter Githina no aretindika mwarimu Njago ni asante sana. Thank you so much. No tuguthi na mbere na kuhoera Peter na aria angi othe maragio ni Miri. Aya Koherethu 3 muhari wa mbere. Atiriri kindu o giothe kiri na ihinda riakio na ni undu o wothe uria uri guku thi uri na ihinda ariaguo. Thank you so much Koherethu 3 muhari wa mbere. Njitagwo Wanjiro wa Fausto, tutapigia muhotani witu rucio wa 5,000. Karibu Jeff. Thank you very much Wanjiro na nie didadidike ginya mathaa mau mangi mathaa 4 mothe tugukorwo twina mubunge wa kuria kwanyu Mukuru-ini. Wewe watetui ni wa Mukuru-ini. O Mukuru-ini handu hetagwo atia? Kundu gwitagwo riri Samara. Oi kuria gwitagwo kwa Nyatha. We muicama we Gikodi. Kodi ni kuma yanti ahikite. No niguo. Okay. Kuni kundu kwega ndikoi. Uguo andu aku. Mam aumite ku. Very good. Very nice. Karibu sana githie wega. Na ugitinde wega tutindikana riu haha na mundu gwitwo Muhe wa Maina na mwanda ke gwitwo Kabogua getagwo